Ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma mũciĩ wa Karen. Gũkũ nĩkuo tũkĩte nĩgetha tũkorwo na mĩario na Deputy President wa kerĩ wa bũrũri wa Kenya, His Excellency Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua. Twĩ nake haha nĩgetha tũkorwo tũkĩaria maũndũ marĩa me bũrũri-inĩ, no tũkwaria maũndũ marĩa mahutĩtie andũ aitũ. Nĩ tũkoragwo twĩna wendi mũno waku gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa twĩna ndereti ta ĩno. Koguo no ũthiĩ na mbere na gũtwĩkĩria ndũmĩrĩri, no wagwete kaũndũ, no ũtũrie kĩũria namba-inĩ citũ iria ũhetwo either TV-inĩ kana radio-inĩ, tondũ tũragũkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe kũhĩtũkĩra Kameme FM, Kameme TV, ona kũhĩtũkĩra nenda citũ cia ũkinyanĩria. Your Excellency Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua, wĩ mwega rũcinĩ rũrũ? Ndĩ mwega mũno, Gatonye. Thank you nĩ gũtũnyita ũgeni kũndũ gũkũ, kũndũ kwega, kũndũ gũthaka. Thank you so much. Karibu sana. Asante sana. Ũyũ nĩ mũciĩ wanyu, Gatonye. Thank you. Hĩndĩ ciothe gũkũ mwĩ karibu, tondũ Kameme kayũ ka mũingĩ nĩ redio ya bata mũno na yendetwo mũno nĩ nyũmba itũ, na nĩkĩo ndĩramwĩtire. Thank you. Na ndinamũtukania na andũ angĩ, tondũ athikĩrĩria aitũ nĩ maranjĩra kũrĩa guothe ndathiĩ twarĩrie kũhĩtũkĩra Kameme. Asante. Tondũ Kameme nĩ gatũheaga ndeto ciama cararũkũ na gagatũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Koguo niĩ nĩ ngwenda kũmwĩra, kũmũ encourage mũthiĩ na mbere. Thank you. Andũ aitũ mena Kameme kayũ ka mũingĩ igana kwa igana kũndũ guothe. Ira ndĩrarĩ Kĩrĩnyaga, tũgwetereire Kameme, ndĩrarĩ Kĩambu, tũgwetereire Kameme. Nĩ mũraruta wĩra mwega mũno, Gatonye, na mũthiĩ na mbere na kũhe andũ aitũ ndeto ciama na kũmetĩkĩria mahũre thimũ mauge ũrĩa makwenda kuga, kũmetĩkĩria matũme message mauge ũrĩa makwenda kuga. Hĩndĩ ciothe mũikare mũrĩ objective na mũkarekaga andũ maheo ndeto ũrĩa ihiana. Koguo Thank you. kĩo ndĩrauririe mũke, na thank you nĩ gũka. Asante Na nĩ sana. njokagia ngatho tondũ nĩ mũheaga kanya kwaranĩria na andũ a nyũmba itũ. Thank you. Ĩĩ. Nĩ andũ aingĩ mũno matwetereire na nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩamũkĩra ndũmĩrĩri kuma kũndũ na kũndũ, no reke twambĩrĩrie na ndeto ĩrĩa ĩrarĩrĩrio mũno bũrũri-inĩ wa Kenya mũthenya wa ũmũthĩ. Andũ nĩ makoretwo makiuga maũndũ ma njũragano nĩ maũndũ maroneka, nĩ maũndũ macokete, nĩ gũkoretwo na maũndũ megiĩ ũnyitani wa mĩgwate. Maũndũ macio nĩ makoretwo mekuo. Ica ikuhĩ tũraria ũhoro wa mwanake wa mĩaka 31 ũyũ ũranyitirwo, gwĩtuĩka nĩanyitwo nĩ borithi, agĩcoka kuoneka erogĩtwo, wĩtagwo Ojwang wa kuma kũrĩa Homa Bay. Your Excellency, nĩ wĩrĩga kuga atĩ gwĩ gĩkundi gĩthondeketwo kĩa njũragano. Ndĩrenda hihi ũtwĩre maũndũ megiĩ gĩkundi gĩkĩ, angĩkorwo gĩkuũ gĩathondekirwo rĩ. Thank you mũno, Gatonye. Wa mbere nyambe njoe mweke ũyũ gũtũma ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya kũrĩ ithe wa mwanake ũcio gwĩta Albert Ojwang. Nĩ mwana wa mũmwe ũrĩa ũroragirwo ta nyamũ ya gĩthaka nĩ thigari cia borithi itũmĩtwo nĩ Deputy Inspector General gwĩtwo Lagat. Na mwanake ũcio towe wiki, ũcio nĩ ũndũ ũrĩa ũramenyekire. Nĩ anake aingĩ mũno, ciana citũ makĩria ya 100 ciũragĩtwo ihinda rĩa mwaka ũmwe nĩ ũndũ wa kwĩyaria, nĩ ũndũ wa kwaria ndeto ciama, nĩ ũndũ wa kwaria ng'enda-inĩ cia mohoro. Na ona aciari arĩa ciana ciao cianyitirwo mĩgwate na ikĩũragwo, nĩ ngwenda kuoya ndũmĩrĩri ĩno kũmera pole, kũmagiria maithori na kũmera nĩ njũĩ ruo rwao ta mũciari. Na ira kũrarĩ Fathers Day, na no ndĩronire nginya arĩa mekĩte mĩtugo ĩyo magĩtũma ndũmĩrĩri atĩ "Happy Fathers Day". Rĩu mũthuri ũcio, ithe wa Ojwang, ararĩ mwana wa mũmwe, ndarĩ mwana ũngĩ, atĩ ũramwĩra "Happy Fathers Day" na mwana wake ndarĩ ho, nĩ oragĩtwo. Gatonyi, ũkorwo nĩ ũkũririkana, mweri 26 mweri wa gatandatũ mwaka ũcio wahĩtũkire, ndĩ obici ndĩ Deputy President, nĩ ndetire press conference Mabatha na ngĩra bũrũri wa Kenya ũrĩa kũrathiĩ ũhoro wa njũragano ya ciana citũ, na ngĩkania William Ruto ndĩ mũnini wake ndĩ obici, ngĩmwĩra mĩtugo ĩyo niĩ ndingĩtĩkania nayo, tondũ hau kabere rũhonge rwa National Intelligence Service nĩ rwetirie andũ 101, 101 maofisa kuma kwa AP, magĩtrainwo kũgwata andũ mĩgwate, torture, kũraga na cover up. Na niĩ ngĩkorwo ngĩra Ruto, tũgĩthurwo nĩ twerĩte andũ mĩtugo ĩyo ya kũraga andũ ya extrajudicial killing ndĩkahanĩka thirikari-inĩ itũ. Ngĩkĩmũria, rĩu we mũgathe rĩ, maũndũ maya na nĩ twerĩire andũ matikahotekeka rĩ, nĩkĩ wetĩkĩria andũ aya aku manjĩrĩria? Agetua ndaramenya, agetua gũtirĩ ũndũ ta ũcio ũrathiĩ na mbere. Waiguire agĩkana akiuga gũtirĩ njũragano irathiĩ na mbere, we mwene agakana maita makuhĩ matano. No tondũ ndakĩrĩ o thirikari-inĩ, ngĩmenya gĩkundi kĩu kĩarĩ ho na kĩrĩ oho. Na gĩkundi kĩu nĩkĩo gĩkĩte mĩtugo ĩno ya kũraga ciana. Na ĩno ya Ojwang ĩno ĩrĩa yumĩririe nĩ andũ aingĩ mũno moragĩtwo gũtarĩ mũndũ ũramenya. Ona ĩno tige nĩ andũ gũkorwo marĩ maitho biũ rĩ, cover up ĩrĩa ĩrekĩtwo nĩ nene mũno. Tondũ nĩ ũrona mũndũ ũgwĩtwo Amin, director wa DCI, araherenagia atĩ Ojwang arutirwo Cero Central atakũigua wega, agĩtwarwo thibitarĩ, agĩkuĩra moko-inĩ ma mandagĩtarĩ. No rĩu kamera iria ici kũrĩa thibitarĩ nĩ ironanirie atĩrĩrĩ, arĩ mũkuũ, ngari yakinya aigirwo hau ndagĩka 24, magĩciria ũrĩa makũmũingĩria tondũ tayarĩ nĩ mũkuũ. Rĩu mũndũ ta ũcio agĩrĩirwo nĩ gũkorwo atigithĩtio wĩra. Na njuge Gatonye nĩ tũramaka mũno atĩ tũcokete harĩa twarĩ hĩndĩ ya wathani wa Moi, atĩ mũndũ agamba ng'we, atĩ mũndũ auga thirikari ndĩrathiĩ wega, auga SHA ndĩraruta wĩra, auga kwĩna ũici, akanyitwo mĩgwate akoragwo. Na nĩguo tũrauga atĩrĩrĩ, no nginya andũ a Kenya rĩu matue itua atĩ thirikari ĩno no nginya ĩthenge, tondũ ona ithuĩ tũrĩ akristiano kĩrĩkanĩro nĩ gĩtwĩrĩte harĩ mawathani marĩa mwathani arutire kũrĩ andũ ake, ndũkanorage mũndũ. Na thirikari ĩno ĩtuĩkĩte nĩ ya njũragano, na andũ arĩa othe me thirikari-inĩ honge cia ũgitĩri othe nĩ pati ya ũhoro ũcio matongoretio nĩ William Ruto. Koguo njuge atĩrĩrĩ, Gĩkundi kĩu gĩathondekirwo rĩ kĩu ũraiga gĩathondekirwo mwaka wa 2024. Hĩndĩ ya maandamano ma Gen Z matanakinya. Na nĩkĩo kĩahũthĩrirwo kũraga ciana citũ. Koguo rĩ, na Ruto nĩwe mwene ũhoro ũcio na andũ ake. Na maũndũ maya ma Ojwang no marĩa mareyumĩririe nĩ maingĩ mũno mekĩtwo, nĩ ciana nyingĩ mũno ciũragĩtwo. Na nĩ ũraiguire Ruto akĩhenania mũthenya cararũku akiuga atĩ andũ arĩa othe manyitĩtwo mĩgwate nĩ mainũkire. Rĩu tũikaikarĩte rĩ, mwanake ũcio nĩ oragwo. Na ndeto ici irageria gwĩkwo cover up tondũ mũndũ ũrĩa ũraruta wĩra ũcio wĩtagwo Lagat rĩ, nĩ mũndũ wa Ruto wa moko, mena mũndũ wĩtagwo Murkomen, na nĩo mararuta wĩra ũcio. Mũndũ ũcio nĩ wona ũrĩa aragitĩrwo. Na rĩu rĩ, thigari ici nini nĩ, na ndĩrendire thigari ciĩmenyerere mũno. Werwo nĩ mũnene waku ũhũre mũndũ kana ũrage mũndũ, ndũgetĩkĩre tondũ ndeto icio rĩ, ingĩthiĩ ihĩtane rĩ, nĩ igũkũgarũrũka. Rĩu rĩ, andũ aya anini nĩo maranyitirwo. Mwene kũruta wĩra ũyũ rĩ, ũrĩa ũraugĩte mwanake ũcio akanyitwo, ũrĩa ũraugire ahũrwo, ũrĩa ũrarũgamĩrĩire oragwo, mũndũ ũcio no kũgitĩrwo aragitĩrwo nĩ William Ruto. Na andũ aya anini rĩ, othe marĩ mbaũ-inĩ. Noguo nĩguo gũthiaga, tondũ hĩndĩ ciothe, na nĩngwenda kwĩra thigari, mũmenyerere mũno. Ũrĩthiĩ wĩrwo ũikĩrie Rigathi wa Gachagua tear gas, ũthiĩ ũikie. Kwa mũtino mũru rĩ, mũndũ ũmwe ngurubu-inĩ ĩyo either Rigathi wa Gachagua kana ũrĩa ũngĩ rĩ, akue. We nĩ wagĩrwo. No ũrĩa ũkwĩ, watwarwo igoti-inĩ, watiga mũtumia waku, watiga ciana ciaku. Ũrĩa ũkwĩrire ũthiĩ ũkarute wĩra ũcio rĩ, arĩ o gwake mũciĩ. Njĩre thigari citũ atĩrĩrĩ, katiba ya 2010 nĩ yetĩkĩririe andũ gwĩka mĩcemanio. Tigai kũhũthĩrwo gũthiĩ kũhũra andũ na tear gas. Tigai kũhũthĩrwo gũthiĩ gũthararia mĩcemanio. Tondũ kangĩthiĩ haitane kaũndũ, we nĩwe ũgũkuithio mũrigo ũrĩkũ? Nĩwe ũgũkuithio mũrigo ũcio. Koguo njuge atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩ andũ a Kenya mangĩka rĩu. Tondũ nĩ magĩkinyĩte mũico, matinyita mũndũ ũcio wĩtagwo Lagat, matinyita William Ruto, matihota gũkĩgiria ciana ciũragwo. Rĩu rĩ, matigĩtwo tu na matharaita mao. Andũ a Kenya me helpless, no mena Me helpless. No mena handũ hamwe tu mangĩteithia. Kura yao. Na gũtirĩ ũndũ ũngĩ andũ a Kenya rĩu mangĩka. Rĩu no kwĩyũmia na kwĩharĩria. Nĩ ndĩraiguĩte kwĩna rĩtana DIG atĩ nĩ abatiĩ gũkorwo agĩtiga wĩra. Minister wa Interior aroiga ũthuthuria ũcio no ũrathiĩ na mbere, koguo no tene Ndangĩtiga wĩra tondũ mũndũ ũgwĩtwo Lagat na mũndũ ũgwĩtwo Murkomen rĩ, nĩo mahetwo wĩra nĩ William Ruto wa kũnyamaria andũ arĩa othe marabingana na William Ruto, kũmagagia na kũhakikisha atĩ gũtirĩ mũndũ ũrera William Ruto nĩ arahĩtia kana thirikari yake ndĩrathiĩ wega. Lagat ũcio gũtirĩ hĩndĩ angĩehera. Ona mũngĩtinda mũkĩanĩrĩra, agũikara o hau na gũtirĩ igoti-inĩ arĩtwarwo. Koguo rĩ, andũ a Kenya mangĩgĩka atĩa? Wĩra wao no kwĩharĩria na kura ciao moke meherie mũndũ wĩtagwo William Ruto. President aroigire ũthuthuria nĩ ũrathiĩ na mbere. Nĩ ũrehoka he ũthuthuria wĩkie? Gũtirĩ ũthuthuria ũrathiĩ na mbere tondũ rĩrĩ, mũndũ ũrĩa watũmanire mwanake ũyũ agĩrwo nĩ oĩkaine. Mũndũ ũrĩa waugire ekwo mĩtugo yarekirwo nĩ oĩkaine. Rĩu nĩ ona nĩkĩ ũratuĩria? Hatirĩ ũthuthuria wĩho. Maũndũ macio mothe nĩ moĩkaine. Ĩyo nĩ ĩrĩa ĩtagwo cover up. Nyamũ ĩyo ĩtagwo IPOA rĩ, andũ acio othe marekĩrirwo hau nĩ William Ruto. No gũtũthiũrũrũkia maratũthiũrũrũkia. Gũtirĩ ũndũ ũriuma na ũhoro ũcio. Kĩrĩa gũgwĩka nĩ gũkũnyitwo thigari ici cia thĩ cigana ũna. Ituĩke mbũri ya igongona. Okay. Itwarwo igoti-inĩ, no andũ a Kenya othe nĩ moĩ acio tio mekĩte mĩtugo ĩyo. Mwene mĩtugo ĩyo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Lagat. No rĩu andũ a Kenya no kwĩharĩria na kura ciao nĩgetha thirikari ĩno ĩingatwo, kũrehwo thirikari ĩrahe muoyo gĩtĩo, ĩtarĩ na ũhoro wa ũragani, tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ andũ a Kenya mangĩka rĩu harĩa tũkinyĩte. Okay. Nĩ tũronire kwĩna maandamano nĩ ũndũ wa kĩũndũ gĩkĩ Nairobi, na tũrona maũndũ nginya ngari gũcinwo. Kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩkoragwo gĩkĩrwo ona kana nĩ maandamano, hihi tugaga borithi nĩ mahũthagĩra hinya. Your Excellency, borithi mangĩka atĩa hĩndĩ ĩrĩa nĩma andũ mena kĩhoto gĩa kwĩyaria na kũrũrũngana, no hĩndĩ ĩrĩa ningĩ moimĩra barabara-inĩ nĩ ngari iracinwo? Gũtirĩ ngari iracinwo ũrĩa kũreka Nairobi rĩ. Mũndũ ũgwĩtwo gavana wa gũkũ wa Nairobi nĩ athondekire kĩmũbango. Hĩndĩ ciothe kwaumĩra maandamano ma thayũ ta marĩa marĩ kuo ma Gen Z, akabanga mĩkora yũke ĩbore andũ, ĩcine indo, nĩgetha borithi cione ha gũtonyera, nĩgetha gũtigekwo maandamano ma thayũ. Ngari icio iracinirwo rĩ, iracekirwo kwa NTSA, ona itirĩ kuo. Ngari icio nĩ ngari cia thirikari, igacinwo nĩgetha kuoneke andũ aya mokire barabara rĩ atĩ nĩ andũ oru, nĩ andũ marananga indo cia mũingĩ. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Andũ acio othe marokire kũhũra Gen Z rĩ, marabangĩtwo nĩ gavana wa Nairobi, na nĩwe ũbangaga, na noguo gwathire hĩndĩ ya Gen Z. Mũrũrũngano wa Gen Z warĩ peaceful, ũgĩtũmĩrwo mĩkora ya Nairobi. Okay. Na noguo kũrekirwo nginya hĩndĩ ĩno, na noguo nginya rĩu marabanga atĩ mweri 25 mũthenya ũyũ andũ marenda kũgĩa na kĩririkano gĩa ikuũ cia Gen Z. Gavana ũcio wa Nairobi athondeke mĩkora yũke yanjie kũhũrana na andũ nĩgetha borithi cione ha kũingĩrĩra. Maũndũ maya marekĩka mothe rĩ, nĩ mĩtugo ĩrĩa ĩna thirikari ĩno, na maũndũ macio gũtirĩ ũndũ Ruto atoĩ, tondũ Ruto na gavana ũcio marutaga wĩra me kĩndũ kĩmwe. Okay. Ona rĩrĩa ndarĩ mwĩki PCA mweri 6 wa kana, gavana ũcio wa Nairobi nĩ atũmĩte mĩkora yũke tũtharĩkĩre thĩinĩ wa kanitha. Na William Ruto nĩwe wahũthĩrire Lagat kweheria thigari nĩgetha tũtharĩkĩrwo, no tũkĩmenya mbere. Koguo magĩũka rĩ, magĩkora metereirwo nĩ anake aitũ na makĩhũrwo mũno. Koguo njuge maũndũ macio nĩ marathiĩ na mbere Nairobi, na nĩwonire nginya rĩrĩa William Ruto aceraga Nairobi, aceraga na mĩkora, nĩ ahũrire andũ mũno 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 mũno. Nĩ president wa Kenya aracera Nairobi ategũthiĩ kũrora maendeleo, no andũ arĩa mamumĩte thutha kĩhĩri kĩa anake rĩ, nĩ mĩkora ĩrathiĩ ĩgĩtunyaga andũ thaa, ĩgĩtunyaga andũ thimũ, ĩkĩhutagia atumia nyondo, ĩkĩhutagia atumia ciero, magĩka mĩtugo mĩũru mũno gũkũ Nairobi. Rĩu harĩa siasa ĩno ya Kenya ĩkinyĩte na ya Nairobi harĩa ĩkinyĩte rĩ, William Ruto ndangĩhota gũthiĩ Nairobi mena gavana matarĩ na mĩkora, tondũ nĩ morirwo nĩ andũ. Rĩu nĩgetha mahote kũingĩra Nairobi rĩ, nĩ gũcokanĩrĩria mĩkora. Koguo njuge atĩrĩrĩ, maũndũ macio mothe andũ nĩ moĩ. Gatonye gũtirĩ ngari iracinirwo ya mũndũ, na ndũiguĩte mũndũ auga ngari yake nĩ ĩcinĩtwo, tondũ okorwo mũthĩ ũkwĩ ngari ya okorwo nĩ ngari yaku ĩracinirwo Gatonye rĩ, nĩ ũngiumĩrĩte ũkahũra riboti gwa borithi kauga ngari yakwa nĩ ĩracinirwo. Gũtirĩ mũndũ ũiguĩte akiumĩra. Ngari icio nĩ iracekirwo nĩ anake a Gen Z ng'enda-inĩ cia NTSA, gũtirĩ ngari ona ĩmwe registered hau ya mũndũ. Koguo rĩ, no kaũndũ ga kũgeria kũrehe thigari nĩgetha ihũre anake, ihũre ciana iria irarĩ barabara, gũtuĩke atĩ ciana icio rĩ nĩ iracina ngari ciene. Okay. Tukĩrĩkia ndeto ĩno mheshimiwa, nĩ mwaka ũrathiĩ gũthira kuma hĩndĩ ĩrĩa Gen Z moimĩrĩte barabara nĩ ũndũ wa maũndũ ma finance bill, kũrĩa andũ maroiga mũthenya ũyũ ũkũngũĩrwo, ndaiguire nginya gũkĩario ndeto ĩyo Senate. Ndiũĩ kana nĩ ũranyita mbaru kĩũndũ ta kĩu o hĩndĩ ĩrĩa abithaa a gĩthirikari moigĩte ona ti maandamano rĩarĩ igeria rĩa ũgarũri wa gĩthirikari. Ndiũĩ ũrĩa tũgwĩka, niĩ ndirĩ ona guoya atĩ hihi ciana citũ ingiumĩra, thirikari nĩ ĩkahũthĩra mĩkora gũciũraga. Okay. Na gavana wa Nairobi mĩkora ĩrutwo na gũkũ Umoja, Kayole na kũrĩa kũngĩ, yũke yũrage ciana icio, tondũ ndarora andũ aya harĩa makinyĩte, the level of desperation ĩrĩa ĩna William Ruto na andũ ake ĩ igũrũ mũno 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 mũno. Koguo rĩ, nĩ kaũndũ ga kwenda gwĩcirio, tondũ ciana icio no ciana citũ, na niĩ nĩ nyinamaga ngoro mũno ngĩona thakame ĩgĩitĩka. Okay. Mũno mũno ya ciana. Koguo rĩ, niĩ ndingĩona, niĩ ndingĩũrio rĩrĩ Rigathi wa Gachagua, niĩ no nyende ciana icio itikaumĩre barabara, tondũ twaciĩ ciana icio ciaumĩra barabara nĩ igũcetwo. Okay. Ciũragwo. Na ndĩrakwĩra Sakaja tayari nĩ abangĩte mĩkora ya kũhũra ciana icio, na koguo niĩ ngĩona, no nyende kũria aciari, commemoration iyo tũmĩkĩre tu o mũciĩ. Okay. Tondũ ciana ici ciaumĩra, andũ aya, nyota ĩrĩa menayo ya thakame nĩ nene mũno. Nĩ marenda gũita thakame mũno mũno. Ndiũĩ nĩkĩ thakame ya ciana ĩramakenia, ndiũĩ nĩkĩ, ndiũĩ, ndingĩhota kũ explain nĩkĩ, tondũ ndirahota kũ understand nĩ kĩrĩa kĩratũma William Ruto ende thakame mũno ya ciana. Koguo rĩ, tũtigatware ciana citũ gĩthĩnjĩro tũkĩonaga, tũkĩmenyaga biũ ũrĩa kũbangĩtwo nĩgetha ciana ici citũ ituĩke cia kũragwo. Niĩ hakwa, atongoria angĩ hihi no korwo magũkorwo na mawoni tofauti, no niĩ tondũ nĩ njũĩ Ruto mũno mũno na andũ ake rĩ, ciana icio citũ nĩ ikoragwo na tũtikwenda ciana ikue, tondũ tayarĩ twĩna kĩrĩro kĩnene mũno, kwĩna maithori maingĩ mũno. Tũtikwenda mwana wa mũndũ ume mũciĩ acoke atuĩke ningĩ nĩ wa gũthikwo. Niĩ ũguo nĩguo ndingĩona ndĩ Rigathi wa Gachagua. Okay. Reke tũke ndeto ya kĩama kĩa DCP, kĩama kĩrĩa mwĩrĩga gũtuonia abithaa akĩo twerĩgĩrĩire nĩ gũkorwo na kĩrugũrio. Actually tũreciagia mũthenya wa ũmũthĩ tũngĩũka gũcemania tũngĩkorwo tũrugũrĩtie. Ngĩigua nĩ mwarĩha kĩharo kana nĩ mwabuku kĩharo gĩa Kasarani, ngĩcoka ngĩigua ũhoro ũcio nĩ wakanjwo, ngacoka ningĩ ngaigua ndeto ikĩario ikerwo ona kĩharo gĩkĩ mũtiambukĩte, nĩ kaũndũ mũreka ga sympathy. Ta tũtarĩrie kũrĩa maũndũ makinyĩte. Thengiũ mũno, Gatonya. Nĩ ũkũririkana ngĩkwĩra nĩ ngwĩka kĩndũ gĩtagwo consultation na andũ a Kenya na andũ a nyũmba itũ, tondũ mahĩtia marĩa twekire manene tũgĩthiĩ ũhiki na William Ruto, twathire ũhiki na ngari ene na andũ aitũ nĩ manjĩrire mahĩtia macio tũtikanacokere rĩngĩ, tũtikanacokie kara harĩa karũmĩirwo, na makĩnjĩra thondeke ngari itũ ĩrĩa tũgathiĩ nayo gĩthurano na ĩrĩa ĩrũgamagĩrĩra maũndũ maitũ. Na nĩrĩo ndekire mĩbango ĩrĩa yothe yagĩrĩire, ngĩthondeka kĩama kĩa DCP kĩrĩa twatangathire mweri 15 wa gatano, obici itũ kũrĩa Lavington. Na nũĩ thirikari nĩ yatũtũmĩire mĩkora ya gũtũhũra ĩkĩgeria gũthararia igongona rĩu. Na twarĩkia kũruguria kĩama kĩu, tũkiuga nĩkĩo gĩkĩ, gĩtagwo DCP, Sikiza wa Kenya, marangi makĩo nĩ maya, na tũkĩrehe ũthiũ wa Kenya. No nĩ twarehire chairman wĩtagwo Parasina, nĩ Mũmathai, tũkĩrehe deputy party leader Malala, nĩ Mũmbaruhia, tũkĩrehe mũirĩtu ũgwĩtwo Owino, nĩ deputy secretary general, tũkĩrehe mũndũ wĩtagwo Martin Ole Kamwaro, nĩ deputy secretary general. Tũgĩtukania ũthiũ wa Kenya, tondũ Ruto nĩ akoretwo akiuga ithuĩ tũrĩ a kabira na kĩama gitũ nĩ kĩa ũkabira. Kĩama gitũ nĩ gĩa Kenya ĩrĩ yothe. Nĩ twabangire igongona inene mũno kũrĩa Kasarani na tũkĩbuka kĩwanja kĩu. Twendaga mweri 4 wa gatandatũ. Twathiĩ kuo, andũ aitũ makĩrwo mweri 4 gũtingĩhotekeka, no mweri 3 kĩwanja gĩkuo. Tũgĩcenjia marũa, tũkĩũria mweri 3, tũkĩandĩkĩrwo marũa na tũkĩrwo tũthiĩ tũrĩhe 3,700,000. Andũ aitũ magĩthiĩ kũrĩha na ũrĩa marũa mokire, gũgĩtuĩka kĩwanja gĩtingĩoneka na gĩtikuoneka ica ikuhĩ, koguo tũcarie kũndũ kũngĩ. Twagĩtuĩria biũ rĩ, William Ruto nĩwe wagiririe na akiuga kĩama kĩu gĩtigetĩkĩrio kũrugũrio. No na angĩgiria kĩama kĩrugũrio rĩ, kĩama gĩkĩ tayarĩ gatonye kĩ ngoro-inĩ cia andũ, gũtirĩ mũndũ ũtoĩ ũhoro wakĩo. Na kana nĩ kĩrugũrio kana nĩ kĩage kũrugũrio rĩ, kĩama nĩ kĩendekete kũrĩ andũ na andũ makamenya ũhoro wakĩo. Kĩamũkĩrĩtwo atĩa especially? Kĩamũkĩrĩtwo wega mũno kũrĩa guothe. Rĩrĩa ndĩrarĩ Kĩrĩnyaga no DCP, mũthenya ũcio ũngĩ ndĩrarĩ Nyandarua, ndarĩ Laikipia nĩ DCP, ndũraga Kiambu nĩ DCP, ndũraga Murang'a, ndĩrarĩ Mombatha, ndĩrarĩ kũrĩa gwĩtagwo Kilifi. Ino kĩama nĩ kĩega. Nĩ tũracaria kĩwanja kĩa mũndũ kĩũmbe, private, na to nginya gĩkorwo nginya kĩrĩ Nairobi, onokorwo tũgũgĩtwara macinani twĩ tayarĩ na he iwanja ta ithatũ tuonete njega na nĩ tũkuoya kĩmwe. Na twarĩkia kuoya kĩmwe nĩ tũgũtangatha mũthenya no tũkũrugũria. Nĩ njũĩ William Ruto no agatũtanga. Mũracaria kĩharo private, iria ingĩ tũngiuga public nĩ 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 kuona mũrona? Tũtingĩtĩkĩrio tondũ ona gĩkĩu gĩa Kasarani nĩ gĩa public. Tũngĩarĩhire 3,700,000, mbeca icio ituĩke nĩ cia gũteithia mũingĩ, tũkĩgirio. Na nĩ tũkĩrĩ na riboti atĩ thirikari ndĩrenda kĩama gitũ. Nĩkĩo kĩama kĩrĩa Ruto aretigĩra mũno thĩinĩ wa Kenya. No njuge kĩama nĩ tũkũrugũria. Nĩ tũĩ Ruto no agatũtanga na nĩ agatũthigitha, nĩ agatũtũmĩra mĩkora na maũndũ marĩa mangĩ, no nĩ tũkeharĩria tondũ rĩu harĩa tũkinyĩte rĩ, na mĩcemanio yakwa matũraga matharũragia, no anake aitũ nĩ maragitĩra mĩcemanio yakwa, nĩ ĩrathiĩ na mbere. Niĩ ndikoragwo na thigari, na ndirĩ atĩa kana atĩa, no andũ aitũ nĩ matuire itua makiuga mĩcemanio yakwa ndĩgatharũrio rĩngĩ. Na rĩu nĩkĩo ũrona mĩcemanio yakwa ndĩrathiĩ ĩrarangĩrwo nĩ anake. Ndĩrarĩ haha Rwaka, anake maratũmĩtwo hau nĩ mũmbunge wa kũu matharũrie mũcemanio wakwa, maratwarithia indo rĩa kamũtĩ nĩ anake. Nĩ anake a kwĩrutĩra kana? Nĩ kwĩrutĩra. Anake aitũ rĩu harĩa makinyĩte rĩ, marauga Rigathi wa Gachagua na kĩama kĩa DCP rĩ, matikũnyamario rĩngĩ nĩ William Ruto. Nĩ merutĩire gũtũgitĩra, koguo rĩ, ona mũthenya ũcio wa kũrugũria Nĩ tũgakorwo na andũ a kũigana mũtoĩ nĩ ũrĩkũ tũkũmenya nĩ ũrĩkũ na tũgũtangatha na mũcemanio ũcio nĩ ũkarangĩrwo na nĩ ũgathiĩ na mbere nginya ũrĩke. You know, tondũ harĩa tũkinyĩte Kenya ĩno ti ya mũndũ na gũtirĩ hĩndĩ kũngĩtuĩka atĩ tũkũhahithio, twenderio, twĩkĩrwo hahũ, twenderio guoya atĩ gũtuĩke gũtirĩ handũ tũgathiĩ. Koguo njuge twĩna nja ithatũ tuonete, nja ya Nairobi, na kiwanja kinene to tũrenda gũkorwo na andũ 40,000, 50,000 na mũthenya nĩ tũgũtangatha na no tũgũthiĩ na mbere na kũrugũria kĩama gitũ. No na tũtarĩ tũraruguria Gatonye. Kĩama gĩthiĩte wega mũno na kĩama gĩkĩ njuge atĩrĩrĩ tondũ no he kanya. Kĩama gĩkĩ gitũ nĩkĩo kĩama kĩrĩa gĩgũteithia nyũmba itũ tondũ one, niĩ Rigathi wa Gachagua gũtirĩ mũndũ ũngĩngũra. Namba igĩrĩ, kĩama kĩu gĩtingĩgũrĩka na gĩtingĩhota gũtonyererwo. No nĩ ngwenda kũhakikicĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe preferred. Na gũtirĩ niĩ candidate ndĩ nake ona ũmwe. Kĩama gĩkĩ gitũ nĩ gĩgakorwo free and fair nomination na nĩ tũranjirie kũregister members tondũ nĩo mageka nomination. Koguo nĩ ngwenda kwĩra mũndũ wothe ũrenda gũkahũranĩra gĩturwa o gĩothe na kĩama kĩa DCP agĩe na thayũ. Atĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũkanengerwo tigiti direct. Na nĩ tũraugire nĩ tũrathondekire ma coordinator manjie gũthondeka kĩndũ gĩtagwo County Aspirants Forum. Aspirants manjie kwaranĩria nĩgetha manjie kũmenyana, mahingũre obici, maiguithanie nĩgetha mũthenya ũrĩa ũgakinya wa nomination magathiĩ kũrĩ mũingĩ nĩgetha mũndũ ũrĩa ũkaheo tigiti wa kĩama kĩa DCP nĩwe tũkanengera. Koguo njuge nĩ kĩama kĩega na nĩ kĩama kĩa bata. Na njuge koguo ona andũ arĩa mũroneka rĩngĩ magũcereire kũrĩa wa Munyoro mũkageithania, koguo onao ti atĩ nĩ matuĩka endorsed. Gũtirĩ ona ndĩ na andũ aingĩ mũno. Ũcio nĩguo guoya ũrĩa matikagĩa na guoya. Andũ arĩa manjeragĩra wa Munyoro mokaga kũhoya kĩrĩra, gũkĩnjĩra ũrĩa kũrathiĩ. Gũtirĩ mũndũ atĩ tondũ nĩ woka twageithania atĩ wĩna tigiti direct. Hapana. Ona andũ arĩa njeraga nao, arĩa manguhĩrĩirie mũno tũtũraga nao, ũrĩa ũkabingwo, korwo nĩ senator ũgwĩtwo Methu kũrĩa Nyandarua, angĩkorwo kwĩ mũndũ ũkwenda gĩtĩ gĩa senator makahũrana nake nomination. Ũrĩa ũkahotana nĩwe tũkanengera tigiti. Koguo ndikwenda mũndũ ona ũmwe agĩe na wasiwasi atĩ kwĩ mũndũ preferred kana mũndũ njorotete kana ndingĩorota ndingĩtĩkĩra tondũ kũu nĩ gũthũkia kĩama. Mheshimiwa, nĩ kũrĩ andũ marauga kĩrĩa hasa ũreka, tondũ ndaigua gweta kĩama gĩkĩ nĩ gĩgũteithia andũ aitũ. Andũ aingĩ nĩ maroiga ũrenda gũcokia kĩrĩa maroiga one party dictatorship, especially gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Nĩ ndĩraigua andũ makiuga ũguo ĩ, arĩa marahũra kĩama gitũ. Na matingĩaga gũkĩhũra tondũ kĩna hinya mũno na nĩkĩo kĩama kĩrĩa gĩkũingata William Ruto. Koguo William Ruto na njaguti ciake no nginya macambie kĩama gitũ na nĩguo kwagĩrĩire. Tondũ ona mũtĩ ũtarĩ matunda ndwĩkagĩrio mahiga na ihĩĩ. Ndĩrauga atĩrĩ Gatonye na nĩguo twarĩtie na andũ. Irima rĩrĩ tũrĩ tondũ twathire gĩthurano tarĩ kĩama gitũ. Na nĩkĩo Ruto atũhobanĩirie na nĩkĩo atũnyarirĩte na nĩkĩo atũhũrĩte na nĩkĩo arathiĩ na mbere na gũtũhũra na gũtũnyarira tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩaria. Tondũ andũ arĩa mathurirwo na UDA rĩ nĩwe mathĩkagĩra. Korwo twarĩ na kĩama gitũ tũtingĩrĩ irima rĩrĩ tũrĩ. Koguo rĩ no nginya tũkorwo na kĩama kĩmwe kĩnene kĩna hinya na kĩna andũ aingĩ tondũ kũrĩa bunge rĩ kĩrĩa kĩmataga nĩ numbers. Na twaga gwĩka ũguo Gatonye rĩ, mũndũ ũyũ nĩ agũcoka. Na njuge atĩrĩrĩ, William Ruto niĩ tũkĩhĩtania nake biũ rĩ, kĩndũ kĩa mbere gĩatũmire tũhĩtanie nake rĩ, ũhoro wa njũraga nĩ warĩ ho tondũ nĩ ndaregire ndeto cia kũũraga ciana citũ, nĩ kwenda kũgayania andũ a kĩrĩma tondũ hinya wa kĩrĩma nĩ ũrũmwe witũ. Kĩrĩma gĩkĩ ũngĩenda gũgĩikarĩra no gĩathe no ũgĩke ũrĩa ũkwenda no ũkĩgayanie mũndũ akĩgayanagia, no kĩrĩ hamwe rĩ kĩna hinya mũingĩ mũno. Raila wa Odinga rĩ, Gatonye rĩ, ndarĩ athurwo president wa Kenya, no gũtirĩ thirikari atatonyaga tondũ akoragwo na kĩama kĩmwe kĩnene kĩna hinya kĩna andũ aingĩ na andũ ega. Ithuĩ no nginya tũkorwo na kĩama kĩmwe kĩnene kĩna hinya na kĩna andũ aingĩ. Tareke njũrie hau, Your Excellency, gwĩ ciama ingĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya, kwĩ kĩama kĩa Martha Karua for example, na ngwatanĩro-inĩ yanyu he kĩama kĩa Uhuru wa Kenyatta, kĩama kĩa Jubilee. Ũkiuga ũhoro wa kĩama kĩa Mount Kenya, ici ingĩ ũracitara kana ũracitiga? Niĩ Gatonye rĩ, ndingĩendia kĩama kĩene, mũndũ endagia kĩama gĩake. Niĩ ndĩrendia kĩama kĩa DCP, nĩkĩo kĩrendwo nĩ andũ. Acio angĩ nĩ mendie ciama ciao, Gũtirĩ mũndũ arerwo ndakendie kĩama gĩake. Na niĩ gũtirĩ kĩama ndĩrauga atĩ ndirenda. Okay. Ndĩrauga mũndũ nĩendie kĩama gĩake, andũ marore kĩama kĩu kĩna cera irĩkũ, kĩratongorio nũ, kĩratwara andũ kũ, nĩ kĩrĩkũ kĩna kĩoneki, nĩ kĩrĩkũ kĩna mũtongoria ũngĩhokwo, ndangĩendia rũrĩrĩ, ndangĩenderio guoya, na no atware andũ ao kũrĩa marenda gwĩka atĩa, So marenda gũthiĩ. ngwatanĩro na ciama ici ingĩ Niĩ ndĩrauga ndĩrenda thigithigi. atĩrĩrĩ, niĩ ndĩna kĩama gitũ Okay. kĩa DCP nĩkĩo tũrenda gwaka. Ciama iria ndĩrauga tũtingĩtĩkĩra rĩ, na nĩ ngũthiĩ na mbere na kwĩra andũ aitũ rĩ, nĩ ciama cia Ruto iria athondekete kĩrĩma-inĩ. Okay. Ehithĩte tondũ nĩ oĩ atĩrĩrĩ, andũ arĩa marumaga Ruto thutha rĩ, nĩ moĩ UDA ndĩngĩona gĩtĩ ona kĩmwe. Na ti UDA ĩramenwo nĩ andũ a kĩrĩma, nĩ William Ruto aramenwo nĩ andũ a kĩrĩma. Rĩu na kĩama kĩu tondũ nĩarenda gũgĩcenjia rĩtwa na agĩcenjia rangi rĩ, ona acenjia rĩ, angĩkorwo nowe mũnene wakĩo gĩtingĩendwo nĩ andũ. Tondũ ona bunda ũngĩmĩhaka rangi wa mbũi mĩcore, thaa cia kwania ciakinya ĩrĩa ũkĩbunda. Rĩu rĩ, William Ruto ena ciama nyingĩ mũno athondekete thĩinĩ wa kĩrĩma. Tondũ nĩ mũndũ mũũgĩ mũno nĩ njũhĩga. Nĩgetha atũhenie ũrĩa atũhenirie. Tondũ nĩ aramenya andũ matingĩenda UDA rĩ, amenye kũrĩa akũmageria. Kĩama gĩa Kabogo gĩtagwo Tujibembe rĩ, kĩu nĩ kĩa Ruto. Kĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩtonya na ndingĩenda mũndũ ona ũmwe agĩtonye. Tondũ kũu gũtonya nĩ gũtonya kĩama kĩa Ruto. Kĩama kĩa Moses Kuria kĩu nĩ kĩa Ruto. Kĩama gĩa Kĩũnjũrĩ kĩu nĩ kĩama kĩa Ruto. He ciama ingĩ arathondeka, he kĩama arenda gũthondeka Mũrang'a. Na acarie mũndũ angĩrũgamia president nĩgetha agayanie kura cia Mũrang'a. Okay. Kĩama kĩu ona gĩathondekwo rĩ, no tũgũkĩarĩrĩra tondũ tũkĩũĩ. Na Ikuru he kĩama kĩrathondeketwo. Na ngĩmenya. Na mũthuri ũcio wathondekaga kĩama kĩu okaga haha kũhenia, no ahũthagĩrwo nĩ Ruto gũka gũthikĩrĩria ũrĩa ndĩreciria. Ngĩmenya, ngĩmũikia nja. Mwene kĩama kĩu ndĩramuonire State House gũkũ rĩrĩa andũ a Naikuru mararĩ kuo. Kĩu nĩ kĩama kĩa Ruto. Okay? Na nĩ ciama nyingĩ mũno agũthondeka. Na arũgamie andũ ma president. Tondũ Gatonye ndiũĩ warĩ na mĩaka igana hĩndĩ ĩyo wakĩrĩ o mwana mũnini. 1992 rĩ. Ndarĩ o gũkũ ngĩthimwo tha. Warĩ o kuo? Ngĩhũra mahiga gũkũ. 1992 rĩ, ũrĩa Ruto arabanga nĩguo Moi abangire. Na agĩtũiya mai ona agĩtwatha na agĩtũikarĩra mũno. Gwathire gũgĩthondekwo kĩama gĩetagwo Ford. Agĩkĩgayania gatagatĩ. Ford Kenya na Ford Asili. Ahũthĩrire mũndũ wĩtagwo Shukuku, akĩmwĩta akarĩa ngima State House. Akĩmũhũthĩra agĩthigitha Ford yarĩ na hinya mũno na ningĩ aingatire Moi, akĩmĩgayania kerĩ. Ford Kenya ĩgĩtigwo na Jaramogi, Ford Asili ĩgĩthiĩ na mũndũ wĩtagwo Kenneth Matiba. Yes. Yes. Haya, gũkũ nakuo gĩtaro gĩa gatagatĩ rĩ, ndeto ici marenda kũbanga tondũ Ruto nĩ ehĩtĩte. Nĩ aramenyire kĩrĩma nĩ gĩathire na gĩtingĩcoka. Ũguo nĩ oĩ. Tondũ arokire arahũthĩra ciringi bilioni 1 gũthiũrũrũka, mbeca icio ciothe irorĩra thĩ. Aranengera mũndũ wa Soprano bilioni ĩngĩ ĩmwe, arathiaga gũkũ akĩheanaga indo, agĩthiũrũrũkaga kũrarema. Rĩu ũrĩa Ruto arabangire nĩ ũũ. Gũtirĩ, nĩ oĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩthurwo Kenya. Akĩhũrwo nĩ kĩrĩma tondũ nĩ ũndũ wa 50+1 tondũ kura citũ nĩ nyingĩ mũno. Koguo ũtarĩ na kĩrĩma ndũngĩona gĩtĩ. Arauga atĩrĩrĩ, kura ici cia kĩrĩma no nginya ndĩcigayanie. Na njĩra ya gũcigayania rĩ, nĩ kũgayania Mount Kenya East and West. Andũ a Meru na andũ a Embu na Tharaka Nithi mathiĩ kando matige aya angĩ. Namba igĩrĩ rĩ, nĩ gũthondeka ciama nyingĩ mũno. Okay. Nĩgetha andũ aya akwa tondũ nĩ maramenwo nĩ andũ rĩ, matikorĩre rĩ, makehitha ciama-inĩ irĩkũ. No rĩu ũrĩa ararigwo nĩ atĩrĩrĩ, andũ aya aitũ Gatonye nĩ ũgĩ mũno, me nginya mbere itũ. Ta rĩu rĩ, andũ aya a Ruto rĩ, tondũ nĩ makĩũĩkaine gũtirĩ mũndũ toĩkaine rĩ. Watonja kĩama-inĩ rĩ, automatically andũ acio nĩ mamenya kĩama kĩu nĩ kĩa Ruto. Tondũ nĩ moĩkaine merũri ta kagogo. Koguo gũtirĩ handũ Ruto angĩgerera. Ona angĩka atĩa nĩ taimu arate. Okay. Tondũ ona athondeka ciama icio, andũ marĩroraga mũndũ ũcio ithe ti mũndũ wa Ruto, ti arĩa mamũinagĩra, arĩa mamũgocaga, arĩa praise and worship. Kĩama kĩu atonya kĩu nĩ kĩa Ruto. Kĩu atonya kĩu nĩ kĩa Ruto. Nĩcio waiguire ngiuga atĩrĩ, kwĩna tũhurumbarũ twa blue na twa green. Okay. Na twa orange. Tũingĩ mũno Ruto agũthondeka. Na nĩ tũĩ, nĩ tũĩ nĩ athondeka kĩama Mũrang'a. Nĩ aracaria presidential candidate wa Mũrang'a. Okay. Na njuge atĩrĩ, we ũrĩrũgamio nĩ Ruto Mũrang'a rĩ, ũgathiĩ ũrutĩre ya Peter Kenneth. Ndũgakinyia kura ngiri mĩrongo ĩtatũ. Nĩ arathondeka kĩama kĩu gĩthondeketwo na Ikuru. Gũtirĩ kũndũ kĩrĩthiĩ. Nĩ arathondeka kĩama kĩngĩ. Kwĩ kĩngĩ arageragia gũthondeka haha Kĩambu kĩrarema. Ĩna andũ magacario kerwo we nyita mbeca ici ĩ, ũthondeke kĩama ĩ, kura icio cia Kĩambu rĩ, wehutie gwĩ Gachagua. Okay. Andũ aitũ Gatonye nĩ ogĩ mũno, na nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ ũngĩnjĩtĩkĩria njĩre andũ aitũ, hinya witũ nĩ ũrũmwe witũ. Ma twetĩkĩra Ruto agayanie kĩrĩma nĩ twathira. Tondũ Kura ici cia kĩrĩma nĩcio ikamũingata. Na ciagayũkanio ũrĩa arabanga na nĩguo abangĩte. Na araugire gũtirĩ mbeca atakũhũthĩra tondũ nĩoĩ andũ aitũ nĩmendete mbeca. Mũno nĩoĩ andũ aya nyũmba itũ nĩ andũ mangĩheo mbeca. Na wamerire cioka moe. Ĩĩ ndamerire moe. Yes. Moe aya kawaida. No ti atongoria. Arauga gũtirĩ mbeca atakũhũthĩra kũgania kura cia kĩrĩma. Na nĩkĩo ũraigua andũ makiuga atĩrĩrĩ, ĩĩ Gachagua ena dictatorship, arenda kũrehe kĩama kĩmwe gĩikarĩre andũ arĩa angĩ. Nĩ tondũ nĩ ndĩrona ũrĩa Ruto areka. Na nĩ ndĩrera andũ aitũ ũrĩa Ruto areka tondũ no nginya ndĩmere. Rĩu rĩ Ruto ena thĩna mũno naniĩ mũno tondũ niĩ njĩraga andũ aitũ ũrĩa kũhiana. Na niĩ ndiramwĩtigĩra na nĩndĩrahota kũng'ethanĩra nake one to one. Ta reke njũrie, relationship hasa yaku hihi na Jubilee nĩ njega tondũ twathikĩrĩria mĩario ya Secretary General Mheshimiwa Kioni nĩ tũraigua kahena igeca handũ. Niĩ ndiũĩ, niĩ ndirĩ thĩna. Jubilee nĩ ya Uhuru wa Kenyatta na ndirĩ problem na Uhuru wa Kenyatta. Okay. None whatsoever. Ũrĩa niĩ njũĩ rĩ, Ruto nĩ ahũthĩrĩte mbeca nyingĩ mũno kũnyita andũ mĩgwate kũgayania kĩrĩma. Kahinda gaka rĩ, andũ a kĩrĩma othe na andũ a Kenya nĩ moĩ mũtongoria ũrĩa biũ wĩra-inĩ ya mbere kũingata William Ruto nĩ Rigathi wa Gachagua. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩra andũ ũrenda Ruto ainũke na nĩ ũrahũra Rigathi wa Gachagua na nĩwe wĩ mbere gũtongoria mbatũni ya kũingata William Ruto. Uge atĩrĩ tũtirenda Ruto ĩ, no Rigathi wa Gachagua ti mwega. Andũ aitũ nĩ ogĩ mũno nĩ maramenya nũ ũgũtũmĩte. Okay. Ona andũ matikũnindi kwĩrwo gũtirĩ mũndũ ũtoĩ. Tondũ gũtirĩ hĩndĩ mũngiuga atĩrĩrĩ tũrenda Ruto ainũke. Gũtirĩ mũndũ ũtoĩ Kenya atĩ Rigathi wa Gachagua nĩwe ũtongoretie mbatũni ya kũingata William Ruto. Okay. We ũrauga Ruto ainũke no Rigathi wa Gachagua ti mwega. Na thũ itũ rĩ nĩ Ruto. Andũ nĩ maramenya nĩ gũtũmwo ũtũmĩtwo. Ruto nĩ mũndũ mũkari mũno na kũhũthĩra mbeca. Ena tũkũnia tũingĩ mũno twĩ gũkũ gwitũ tũretwa tũtiramwenda no nĩ njaguti ciake nĩ wĩra wake ireka atĩa iraruta. Na andũ acio andũ nĩ mamoĩ na gũtirĩ kũndũ marĩthiĩ. Tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũrĩũka uge atĩrĩrĩ tũtirenda Ruto. No tũtikwenda Rigathi wa Gachagua. Na Rigathi wa Gachagua nĩwe wĩ steering-inĩ ya kũingata Ruto. Andũ makĩrĩ andũ ogĩ gatonye. Okay. Yeah? Okay. Niĩ ndirĩ na thĩna na Jubilee, ndirĩ na thĩna na anybody. Niĩ kĩrĩa njĩkĩte rĩ, no kwĩra andũ aitũ mũikare mwĩ maitho, mũikare mwĩ gũtũ, mũthikĩrĩrie, mũmenye biũ biũ mũndũ ũrenda Ruto ainũke nũ. Na ũhoro wa ma nĩ atĩ mũndũ wothe ũrageria kũrenga Rigathi wa Gachagua magũrũ, ũcio nĩ mũndũ wa Ruto. Tondũ rĩrĩ, angĩkorwo Rigathi wa Gachagua nĩ ũrenda Ruto ainũke na nĩwe ũtongoretie rĩ, we nĩ magũrũ ũramũrenga na moko rĩ, ithe ti Ruto ũgũtũmĩte. Na Ruto nĩ arauga atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mbei thĩinĩ wa Kenya. Mũndũ ũrĩa ũĩ biũ ndarĩ mbei no Rigathi wa Gachagua tondũ anakĩnengera mbeca ngarega. Niĩ nĩ ũĩ ndirĩ mbei. Koguo niĩ nĩ ndĩrahĩtwo nĩ andũ ona ũngĩrora gatonye mĩcemanio yothe ya andũ a Ruto Kenya ng'ima no niĩ ĩkoragwo ĩkĩhũra. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ mahũraga. Mĩcemanio yakwa rĩ no ĩtharũragio. Mĩcemanio yakwa no ĩtũmagĩrwo mĩkora tondũ Ruto nĩoĩ na andũ ake nĩ moĩ mũndũ wa kũmũinũkia ũrĩa ũtongoretie kũmũinũkia nĩ Rigathi wa Gachagua. Okay. Koguo nĩ arakĩnyita andũ aitũ na tondũ nĩ mendete mbeca mũno. Mũno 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 mũno. Mũno andũ aitũ nĩ mendete mbeca. Okay. Na andũ aitũ nĩ tũgũconoka mũno tondũ nĩ makũhũthĩrwo mũno nĩ Ruto makĩheagwo mbeca. Koguo mũndũ wothe ũraigua akiugĩrĩria Rigathi wa Gachagua, ngwenda kuga ũmũthĩ itagũconoka, ĩyo nĩ njaguti ya Ruto. Tondũ angĩkorwo biũ nĩ ũrenda Ruto ainũke rĩ, ona ũkorwo ndũnyendete rĩ, angĩkorwo ndwendete Rigathi wa Gachagua rĩ, na nĩ ũrenda Ruto ainũke rĩ, na biũ Rigathi wa Gachagua nĩwe ũramũtindĩka rĩ, wagĩrĩirwo no korwo ndũkũmwenda no korwo ndũkũmũsupport, ũtigane nake ainũkie Ruto. Okay. No ndũngĩkorwo we nĩwe ũramũrenga moko, we nĩwe ũramũrenga magũrũ, ũgĩtua atĩ ena dictatorship. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ twaga kũnyitithia kĩrĩma gĩkĩ. Ĩyo mareta dictatorship gatonye rĩ, Okay. nĩ kuga atĩrĩrĩ, kĩrĩma kĩnyita, kĩnyitane kĩarie na mwario ũyũ. Nĩyo nĩyo ndawa ya kũinũkia Ruto. Okay. Koguo mũndũ wothe ũrahũra ũnyitanĩri wa kĩrĩma, mũndũ wothe ũrahũra kĩrĩma kĩarie na ruga ĩmwe, ĩyo nĩ njaguti ya William Ruto. Na nĩ agũtũtũmĩra andũ aingĩ mũno. Ta rĩu kĩama gĩkĩ gĩakwa rĩ, he mũndũ wakwa warĩ hakuhĩ nani. Okay. Ngĩmenya ngĩkunyĩrwo nĩ kanyoni nĩ aheo mbeca nĩ andũ a Ruto. Nĩgetha acambaratishe kĩama gĩkĩ gĩakwa. Nĩkĩo wonaga ngĩikara ngĩtĩragia. Rĩu rĩrĩa ndamenyire nani ndiamũingatire. Ngĩmũtema kinya. Ngĩmwĩra kĩama gĩkĩ kĩerũ gĩtingĩhotekeka, reke tũgũre kĩama gĩkũrũ. Ngĩmũtũma akagũre kĩama gĩkũrũ, ngamũtũma athiĩ ũcarie kĩama ũgũre gĩkũrũ, thiĩ ũcarie kĩama, ngĩmatema kinya. Makĩrora ciama iria ngũrũ ndĩragũra rĩ, ngĩregister kĩama kĩerũ. Ndarĩkia kũregister ngĩmũingata. Okay. Nĩ Ruto wandũmĩire mũndũ ũcio na nĩ ũndũ mũritũ tondũ nĩ atũmĩire andũ aingĩ mũno. Rĩu tũikaraga Gatonye twĩ ritho twĩhũgĩte tondũ mũndũ wena mbeca nyingĩ mũno na nĩoĩ kũgũra andũ. Rĩu niĩ nginya niĩ andũ arĩa mathiũrũrũkĩirie ndĩmenyagĩrĩra mũno tondũ ndanakĩgũrĩrwo nginya PA wakwa akagũrwo akanyendia, advisor akagũrwo akanyendia, mũthigari akagũrwo akanyendia. Nĩ mbeca maneagwo? Nginya matereba. Okay. Ona he ndereba ndĩratũmĩirwo mũthenya ũngĩ agetua agĩte kũhoya wĩra kĩ agacaria andũ o rĩ twamũtonyia wĩra rĩ thutha wa thikũ 4 rĩ tũkĩnyita riboti nĩ mũndũ wa gwĩka atĩa wa gũtũmwo tũkĩmwehutia. Rĩu ũcio nĩguo tũrutaga o mũthenya nginya ũmũthĩ ũyũ ndingiuga andũ arĩa ndĩ nao nĩ ega. Njikaraga ngĩchekaga tondũ Ruto nĩ anjigĩire andũ aingĩ mũno akĩenda kũmenya ndĩreciria atĩa, ndĩrabanga atĩa, kana nĩ ngarũgama president kana ndikarũgama kana nga support tau. Niĩ nĩ niĩ mũndũ ũrĩa ehĩtĩire na ndarakoma na nĩ ekĩrĩte resources nyingĩ mũno around me. Koguo andũ aya othe ũraigua makiuga atĩ nĩ maremirwo nĩ kũruta wĩra na niĩ rĩ nĩ kũmaingata maingatire tondũ nĩ gũtũmwo makĩra atĩa matũmĩtwo na ngũthiĩ na mbere ngĩmarutaga. Ndakũrora ndona ndiragwĩtĩkia ngakwehutia tondũ thabarĩ ĩno ya kũhonokia Kenya na ya kũgitĩra rũrĩrĩ rũrũ rwitũ nĩ thabarĩ ndaihu mũno Gatonye na nĩ wĩra mũritũ mũno na tondũ nĩ mũrĩkĩtwo mũno nĩ Ruto na thirikari no nginya ndĩmenyerere mũno na ndĩhũge. Warĩ hakuhĩ nawe mũno rĩu nyonaga of course mũtikĩrĩ hamwe no oigaga actually na thĩna waku ti President William Ruto, oigaga kĩũndũ kĩrĩa wendaga kuona ta Raila Odinga wa Mount Kenya nĩgetha hihi ũkahota kũ negotiate. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, andũ a Ruto rĩ wa maingata rĩ arĩa mahetwo wĩra nĩ Ruto gũthigana rĩ no nginya macarie itũmi cia gwĩka atĩa cia gũtarĩria. Ndakwĩra thĩna ũrĩa tũkoretwo naguo mũno nĩ andũ Ruto andũmĩire andũ. Okay. Ndĩ obici na nyumĩte nja ya obici, ndĩ obici nĩ anjigĩire andũ aingĩ mũno agũtuĩria ũrĩa ndĩreciria na ndiamenyete na kũhĩngĩca na kũndanga na kũnduĩria you know. Ndarĩkia ningĩ kuma obici rĩ arĩa ndarĩ nao ndaumire nao rĩ akamahe mbeca matuĩrie ũrĩa ndĩreka na ũrĩa ndĩrabanga. Rĩu andũ aya ndĩrathiĩ ngĩmathengagia Gatonye ngĩmathengagia koguo rĩ marĩtũraga makĩhũra wa bĩbĩ makiuga ĩ mũndũ nĩ dictator ĩ mũndũ ũyũ anga arenda andũ acio nĩ akunyanĩria rũrĩrĩ nĩ njaguti cia Ruto na ndingĩcihe nafasi. Okay. You know, na Ngai andeithie mũno tondũ magatonye njigĩirwo andũ aingĩ nĩ Ngai niĩ ũndũirie niĩ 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 nĩ ũrĩa ũiguaga ũkĩrwo mwaki wa Ngai ũraragio na igoto. Niĩ hau nĩ Ngai ũmenyereire tondũ ona ndingĩmenya ũyũ nũ kana ũyũ nũ rĩngĩ ndwaraga ngari ciakwa ithiĩ service igĩcoka gũka rĩ nĩ ciĩkĩrĩtwo nyamũ cia kũrekondi tũgoka tũgaceka tũgaciĩruta microphone harĩa hothe ndathiĩ rĩ no nginya ndĩna indo cia gũceka kana nĩ haigĩtwo microphone. Koguo rĩ andũ acio tigana nao acio nĩ wabebe marahũra. Okay. Acio nĩ akunyanĩri a rũrĩrĩ nĩ athigani nĩ andũ a Ruto nĩ Ruto matũmĩte tondũ raigua no Rigathi wa Gachagua maraugĩrĩria tondũ nĩ mũcara mareka atĩa maraheo. President anageria gũgũkinyĩra since impeachment. Kwĩ mũthenya ahũrahũrire thimũ no ndingĩoya ndina time ya mũndũ ũcio niĩ ndingĩoya thimũ ciake tondũ ti mũndũ ũratwendera wega na nyũmba ĩno itũ nĩ amĩbangĩire maũndũ matarĩ mega na koguo niĩ ndingĩaria nake na ndirĩ na time yake. So na in future tondũ siasa ciĩragwo itirĩ the permanent even in future niĩ ona ti niĩ ndirĩ no thũ na William Ruto. William Ruto nĩ thũ ya rũrĩrĩ rwitũ nĩ amenete andũ aitũ mũno na nĩ amabangĩire maũndũ moru. Niĩ ndĩ mũtongoria no nginya nyambe ngitĩre nyũmba ĩno itũ na njĩra ĩmwe ya kũmĩgitĩra nĩ kũmũingata no nginya tũhakikishe nĩ ainũka. So your excellency no to assume maũndũ macio ũroiga wamenyire mwĩkĩte ithurano tondũ niĩ ndiamenyete watwĩrĩte niĩ Gatonye ndiamenyete niĩ ndarĩ na nĩ njiguaga nyinamĩte ngoro mũno tondũ mũndũ ũcio ndiamuonete ũguo. Ndoyokire na kĩrĩkanĩro na rĩu niĩ ũmenye ndĩ mũthuri wa mũtungatĩri rĩu nyũmba ĩno yakwa nĩ ũkristiano mũingĩ mũno. Mũndũ angĩũka haha na kĩrĩkanĩro auge Jesu nĩ mwathani na nĩ mũhonokia rĩ ithuĩ no kũmwamũkĩra. Rĩu mũndũ ũyũ okire harĩ ngarĩ ĩhumbĩte rũa rwa mbũri na tũtionete tũracokire kũmenya baadaye yaruta ndwara na no wega tondũ nĩ tũramũmenyire tene tondũ okorwo nĩ ahithire ndwara icio rĩ tũmũcokie rita rĩa kerĩ rĩ maũndũ marĩa Gatonye tũngĩona ta nyũmba itũ tũngĩona maũndũ maritũ mũno no Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ wa magegania atĩ mũndũ ũyũ nĩ aremirwo nĩ gũkirĩrĩria akĩruta ndwara tene tũkĩmũmenya. Okay. Rĩu wĩra ũrĩa twĩ naguo mũnene mũno rĩ, na nĩguo ndĩrenda kwĩra nyũmba itũ, nĩ kũnyitana na kwendana, twambe tũthengie mũndũ ũyũ, tondũ twaga kũmũthengia nĩ tũkuona ũru. Ta rĩu ũngĩthiĩ ũrore kũrĩa KRA, andũ a nyũmba itũ othe nĩ abutire. Borithi ma OCS mothe ma nyũmba itũ, gũtirĩ station ũngĩthiĩ ũkore mũndũ wa nyũmba itũ. Ta rĩu gũkũ Nairobi rĩ, nyũmba yake rĩ, harĩ ma OCS 14 rĩ, ekĩrĩte 9 gũkũ Nairobi. Ma OCPD maitũ mothe rĩ, nĩ aingatire. Kũndũ guothe andũ a nyũmba itũ nĩ monire thĩna. Biacara citũ rĩ, nĩ ciathũkire. Pending bill cia andũ a nyũmba itũ rĩ, akiuga andũ matikarĩhwo. Andũ aitũ rĩ, nĩ mamomoreirwo gũkũ Nairobi. Gũkũ gavana wa Nairobi rĩ, andũ aitũ maraingatwo ta thia gũkũ taũni. You know? Rĩu rĩ, nyũmba ĩno itũ ĩngĩaga kwĩmenyerera no tuone thĩna. Na njĩra tu ya kwĩmenyerera no ĩmwe tu Gatonye. Ĩmwe tu, kũiguithania na kwaga gwĩtĩkĩra kũgayũkanio. Na kwĩmenyerera mũno akunyanĩria rũrĩrĩ arĩa Ruto arahũthĩra kũnyarira nyũmba ĩno itũ, tondũ acio nĩo thĩna witũ. Na nĩkĩo ũraigua niĩ makĩmena, tondũ rĩrĩ nĩ ngũmaugĩrĩria tondũ nĩ ndĩmoĩ. Na nĩkĩo itangĩtĩkĩra ciama icio cia Ruto icio tũtigwĩtĩkĩria. Habana, nĩ ngũcianĩrĩra mũno na njĩre andũ aitũ, kĩu nĩ kĩa Ruto, kĩu nĩ kĩa Ruto, kĩu nĩ kĩa Ruto, kĩu nĩ kĩa Ruto. Ona arĩa maretua me mwena witũ na nĩ andũ a Ruto no tũkũmanĩrĩra. Tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũngiuga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩrenda Ruto ainũke nĩ mũndũ mũru, nĩ athũkĩtie bũrũri. Yet mũndũ ũrĩa ũtongoretie Ruto ainũke wĩtagwo Rigathi wa Gachagua rĩ ti mwega. Ũyũ ũrakĩmenyeka nĩ gũtũmwo tũmĩtwo. Actually tũkĩrĩkia na ndeto ya DCP, Your Excellency, kwĩna gĩthurano kĩnini kĩbatiĩ gũkorwo gĩgĩkĩka. IEBC yakĩrĩka gũthondekwo wega kĩa Mbeere North. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere, no twĩre kana hihi gĩkĩ nĩ gĩthurano mũracũthia kana nĩ mũngĩrũgamia mũndũ, na akorwo nĩ mũkũrũgamia mũndũ mũgwĩka atĩa nĩgetha gũtikagĩe ngurutano na hihi na kĩama kĩa DP kĩrĩa gĩtongoragio nĩ mũndũ wa kuma gĩcigo kĩu. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ, nĩ he hĩndĩ wagwetete ũkiuga atĩ DCP yarĩkia kwandĩkithio biũ na IEBC yathondekwo, nĩ mũkera andũ amwe ma resign nĩgetha methe itĩ na tigiti wa DCP. Wa mbere gĩtĩ kĩa Mbeere North nĩ tũrarĩria na Lene Kĩbuti na Justin Mũturi, tondũ no nginya tũkorwo twĩ mũtwe ũmwe, nĩgetha tũtikagĩe na andũ marahũrana. Ruto nĩ handũ ha kũhĩtũkĩra, tondũ tũtingĩtĩkĩra gĩtĩ kĩu gĩcoke kũrĩ UDA. Na kwoguo nĩ tũrarĩria na Mũturi na Kĩbuti, tũgĩte mĩcemanio ĩrĩ ĩtatũ, na nĩ tũkũiguithania na tũkũrũgamia mũndũ ũmwe wa kũng'ethanĩra na mũndũ wa Ruto. Nĩ ũhoro wa ma nĩ twaugire DCP yarehwo kwagĩa na by election no tũkorwo na andũ erĩ hihi atatũ magũcoka gĩthurano. Nĩ tũkũrora, tondũ nĩ ndĩrenda andũ aigana ũna matuĩke officials ya kĩama meitĩ-inĩ, na gũtingĩhotekeka mataresign-ĩte. Koguo no tũkũrora kahinda gakinya, reke IEBC ĩthondekwo nĩ So tũkũmenya mũbango kahinda ũcio, gakinya. it's Wĩho, still wĩho. Tũkũrora wona IEBC yathondekwo, nĩ tũkũrora kana nĩ mũndũ ũmwe kana nĩ andũ erĩ agũtiga wĩra tũcoke gĩthurano-inĩ athurwo na DCP nĩgetha oke atongorie kĩama. Koguo no tondũ IEBC ndĩrĩ ĩrathondekwo tũtingĩhota kwaria ndeto icio. No twĩna kũrĩa kũngĩ, kwĩna by election gũkũ Narok town ya MCA, nĩ tũkũrũgamia mũndũ na DCP. Kwĩ ĩngĩ ĩrĩ haha Kajiado Central, nĩ tũkũrũgamia mũndũ na DCP. Kũrĩ ĩngĩ ĩrĩ kũrĩa Mandera Banisa, nĩ tũkũrũgamia mũndũ na DCP. Twĩna ĩngĩ kũrĩa Magarini, twĩna candidate kũrĩa wĩtagwo Kilifi. Na itĩ iria ciothe ikũhũranĩrwo gũtirĩ handũ tũtagũkorwo na mũndũ. Nĩ tũgũkorwo na mũndũ wa kĩama gitũ kĩa DCP. Ona no tũkwenda gũkĩgeria kĩama gitũ tũkĩoneka kĩna mĩri. Koguo by election nĩ mweke mwega wa kwendia kĩama na gũtest kĩama gĩkinyĩte. Mũng'ethanĩro ndĩrona mũnyitanĩte rĩu, nĩ ngoretwo ngĩona mũgĩthiĩ mĩcemanio. No twathikĩrĩria o mũndũ nĩ araiga no ende kana ena ambitions cia kũhũranĩra gĩtĩ kĩa president. Nĩ ũreciria mũkaiguanĩra? Mũng'ethanĩro tũrĩ andũ aingĩ. Harĩ Martha Wangari wa Karũa, na nĩ arenda gĩtĩ gĩa president na nĩ wega na nĩ kĩhoto. He mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i nĩ arenda gĩtĩ gĩa president na nĩ wega na nĩ kĩhoto. He mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo nĩ arenda gĩtĩ, nĩ wega na nĩ kĩhoto. He mũndũ ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua nĩ arenda gĩtĩ. He mũndũ ũgwĩtwo Eugene Wamalwa nĩ arenda gĩtĩ. Tũraugire atĩrĩrĩ, o mũndũ acarie gĩtĩ gĩa president. Na nĩ wega. Na no kahinda gakinya harĩa mũico-inĩ rĩ, tũgaikara thĩ. Twaranĩrie, tũrute mũndũ ũmwe wa kũng'ethanĩra na William Ruto. No ũrĩa tũkaiguithanĩria acio angĩ othe nĩ twĩtĩkĩrĩte kũmũsapota. Nĩkĩo ũrona mũndũ wa Soprano aratinda akĩgeria gũthaitha Kalonzo atĩ athiĩ mwena wao. Na Kalonzo nĩ aramũcokeria arakĩmwĩra nĩ inyuĩ mwĩna thakame ya ciana cia Gen Z, niĩ ndingĩũka mwena wanyu, mũrĩ aici, niĩ ndirĩ mũici, ndingĩũka mwena wanyu. Marageria atĩ kũgucia Kalonzo mamwehutie kũrĩ ithuĩ. Ithuĩ harĩa twaranĩirie na atongoria acio othe nĩ tũiguithanĩirie ũrĩa tũkaiguithania ũmwe rĩ, gũtirĩ gũtirĩ mũndũ takamũsapota. Ndaiguire mũtongoria ũcio ũmwe wa Jubilee akiuga atĩrĩrĩ, ĩ ithuĩ Agĩkũyũ rĩ tutikũrũgamia president kana deputy president. Erĩtwo nũ nĩ hetete mũcemanio wa Gĩkũyũ kuga matirenda gĩtĩ gĩa president kana kĩa deputy president. Andũ acio nĩo marahũthĩrwo nĩ Ruto gũtũtanga. Nĩwona? Atĩ Rigathĩ wa Gachagua arũgama nĩ agũthũkia ĩ, atĩ nĩguo Ruto agũcoka. Angĩkorwo nĩ ũrona Rigathĩ wa Gachagua arũgama nĩ agũthũkia, ndũke ũmũcarie mũciĩ ũnyue cai ũmwĩre ũguo handũ ha gũthiĩ kwanĩrĩra kũrĩa kĩng'ang'a-inĩ. You know? Na ningĩ ndeto icio cia kwĩra Gĩkũyũ atĩ gĩtiagĩrĩirwo nĩ kũrũgama rĩ, icio nĩ ndeto cia kwagĩra rũrĩrĩ gĩtĩo. Ithuĩ ona ithuĩ twĩna right ya kũrũgamia mũndũ. Twanarũgamia mũndũ na tũgacinda. Kenyatta arĩ kuo arĩ Mũgĩkũyũ, Kibaki arĩ kuo arĩ Mũgĩkũyũ, Uhuru arĩ kuo na agĩthurwo. Ũrauga Mũgĩkũyũ ndangĩthurwo nĩkĩ? Kaĩ ithuĩ twarumire ũ atĩ Mũgĩkũyũ arũgama atĩ nĩ ũkabira? Mũgĩkũyũ akwaga kũrũgama gĩtĩ nĩkĩ? Tũkĩrĩ na namba cia kũmũingĩria. Tũngĩthiĩ tuone Gatonye ndarũgama nĩ nguona andũ a gũsapota nduĩke president wa Kenya rĩ, he mahĩtia marĩkũ? Koguo werĩ ũrathiĩ kuga atĩ Rigathĩ wa Gachagua ndagĩrĩirwo nĩ kũrũgama rĩ, atĩ Mũgĩkũyũ atĩ nĩ kũiguithanĩrio, kũiguithanĩrio nĩ Agĩkũyũ macemanĩtie atĩ makĩiguithanĩria matikũrũgamia mũndũ. Icio nĩ ndeto itarĩ na kũrĩa irĩ na nĩ ndeto cia gũthũkia. Koguo ĩ open ĩ open, niĩ ndĩ presidential candidate na nĩ no nĩ ndĩrutĩire kũhũranĩra gĩturwa gĩa president wa Republic wa Kenya. No tũngĩgaikara thĩ tuone atĩrĩrĩ, hihi Rigathĩ wa Gachagua angĩrũgama Ruto no acoke rĩ, nĩ ngauga hapana. Tondũ Ruto no nginya kĩate ehere. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa most important. Kũngĩgatuĩka atĩ Kalonzo nĩwe wagĩrĩire atĩ twamũrũgamia atĩ nĩrĩo Ruto akũinũka na tũgĩe na ũtongoria mwega rĩ, nĩ ngamũsapota. Kũngĩgatuĩka Matiang'i arũgama kura ciake ciongererwo iria ingĩ na andũ a Kenya nĩ makũmwenda, Ruto ainũke Matiang'i atuĩke nĩ ngamũsapota. Kũngĩgatuĩka nĩ Eugene Wamalwa nĩ ngamũsapota. Vile vile nao nĩ maugĩte atĩrĩrĩ, kũngĩgatuĩka Rigathĩ wa Gachagua kura ciake cionganĩrio iria ingĩ no atuĩke president na Ruto ainũke rĩ, nĩ magasupport. Koguo we tiga gũtinda ũkĩra andũ atĩ ng'ania ndagĩrĩirwo nĩ kũrũgama. We ũrauga ndagĩrĩirwo nĩ kũrũgama wĩ we nũ warĩtie nake thĩinĩ wa Kenya? We ithuĩ ndũraria wĩ gwaku mũciĩ, ũraruta mawoni maku, no ndũgatuĩre community ng'ima atĩ community itũ ndĩkũrũgamia president. Ĩkwaga kũrũgamia nĩkĩ? Kaĩ ithuĩ tũtarĩ a Kenya? Kaĩ katiba ya Kenya ĩgirĩtie Mũgĩkũyũ kũrũgama? Gũtirĩ mũndũ ũtangĩrũgama. No ũrĩa niĩ ndĩrutĩire kuga niĩ hakwa ta Rigathĩ wa Gachagua ona Martha nĩ twarĩtie nake, tũkauga atĩrĩrĩ, ithuĩ twĩ presidential candidates, tũngĩkona candidates aitũ nĩ kũrĩa na tũrĩkie na Ruto ainũke rĩ, nĩ tũgathiĩ na mbere. Tũngĩkona ndĩkũrĩa rĩ, he bata hihi tũgĩsapota mũndũ ũngĩ wa kũingata Ruto rĩ, nĩ tũkamũsupport. No ngwenda kwĩra andũ aitũ na ndĩmahe uhakikisho, tũkarũgamia mũndũ ũyũ harĩa tũngĩgwĩra na Ruto acoke, no kĩ atũnyarire na atũherithie na atuonie thĩna, tondũ wĩkũmemia mũndũ ndũkanathake nake, mũndũ nĩ tũmũmemetie. Harĩa tũngĩgwĩra no twĩtĩkĩrire kũgayũkana, tũngĩgayũkana nĩ twathira. Namba igĩrĩ, kana nĩ Rigathĩ wa Gachagua ũgatuĩka president, akorwo atarĩ na mbunge akũigana kĩama kĩrĩa enakĩo, gũtirĩ kũndũ agathiĩ. Namba igĩrĩ, angĩkorwo ti ithuĩ tũkarũgama president tũgasapota mũndũ ũngĩ, twaga gũka na mbunge ya kĩama kĩnene marĩa aingĩ akũrora interest citũ thĩinĩ wa thirikari ĩyo, nĩ tũkona thĩna ũyũ tũronire na thirikari ya Ruto. Koguo maũndũ nĩ merĩ, one, tũkorwo tũrĩ kĩndũ kĩmwe tũtakũgayũkana, ithuothe tũkaumĩra kũhũra Ruto, kũhũra kura ya kũinũkia Ruto. Namba igĩrĩ, tũkorwo na kĩama kĩnene na mbunge ega aingĩ, nĩgetha thirikari ĩrĩa ĩgathondekwo tũhote kũgitĩra interest citũ na tũhote kũhakikisha tũtigekora irima rĩrĩa tũrĩ. Macio nĩmo maũndũ marĩa merĩ ngwenda kwĩra rũrĩrĩ. Tondũ andũ amwe a mũng'ethanĩro mũngano-inĩ ũyũ wanyu nĩ mambĩrĩirie kũgucio rĩ, nĩ mwĩkĩte mathabu kũngĩthiĩ atĩa mangĩtua, ona gũtuĩka amwe nĩ makĩregete makoiga matingĩthiĩ? Kalonzo ndangĩgucio, tũraririe nake mũno, tondũ andũ nĩ mararĩ na wasiwasi, tondũ mũndũ wa Soprano nĩ aramũgwetaga mũno, ndĩrakĩmwĩra nĩkĩ mũndũ aratinda agĩkũgweta, arauga bana njetereire mweke na amũcokeria. Na ndĩramwĩra mũndũ ũcio na ndwagĩrĩirwo nĩ kũmũkania tondũ ũcio nĩ mũruti wa wĩra. Ũmwĩre ndagacoke kwaria ndeto ciaku tondũ ti mũndũ mũthure. Kalonzo nĩ mũndũ wanathurwo. Ũyũ yesa rĩ ndarĩ athurwo nĩ mũndũ. Nĩ mũruti wĩra wa Ruto ona nĩ araugire ira nĩ yesa. No ta ũrĩa ũngĩkorwo wandĩkĩte watchman harĩa atĩ ũtinde ũgĩcokanĩria nake. Rĩu rĩ Kalonzo ndamũrora nĩ atuĩte itua. Okay. Agĩcoka. Matiang'i nĩ tũregete kwaria nake nĩ atũmanĩirwo nĩ Ruto. Okay. Na akĩmwĩra ndeto ciake ndakwenda. Wamarwa nĩ atũmanĩirwo na akĩmwĩra ndeto cia kwenda. Niĩ Ruto nĩ atindaga akĩndũmanĩra. Ngera andũ ngamakania mũno ũrĩa atũmaga. Ngamera ndikwenda ndeto cia mũndũ ũcio. Mũndũ ũcio nĩ athũkĩtie bũrũri, nĩ athũkĩtie gĩthomo, nĩ athũkĩtie mathibitarĩ, nĩ athũkĩtie biacara, nĩ bũrũri ũyũ nĩ awanangĩte wothe tondũ no ũici na kũborwo. Niĩ ndingĩnyitanĩra nake. Niĩ ndarora andũ arĩa twĩ nao rĩ, tige nĩ akunyanĩria rũrĩrĩ arĩona. Aitũ akũheo ciringi ngiri milioni 1 ngiri magana matano acio no morutwo arĩoya. Na andũ acio othe a gũkũ gwitũ reke ngwĩre Gatonye, niĩ ndirĩ mũrathi, no reke ngwĩre ona nĩ ngwenda ũkanjũria kĩũria gĩkĩ. Okay. Mũndũ wothe wĩkuruhanĩtie na William Ruto gĩtaro gĩa gatagatĩ gũtirĩ ũkona gĩtĩ. Ũyũ ngwenda gũkwĩra, you can take that to the bank. Andũ acio othe nĩ akũinũka. Amwe nĩ marahũrĩra thimũ makanjĩra ĩhĩ reke tũrĩe rĩe nĩ tũrĩũka. Rĩu angĩkorwo nĩ ũrarĩa gwake rĩ atĩ ũgoka rĩ tũtingĩgwĩtĩkĩra tondũ ona twahĩtũka rĩ ũngĩgetwo nĩ ũngĩ ũrĩe rĩ nĩ ũgatũtiga. Nĩ wanyita Gatonye? Mũndũ wothe ũrarĩa kwa Ruto akauga atĩrĩrĩ ĩhĩ nĩ biacara ciakwa Nĩ ndĩramba, ihinda, DP please tũbiacara twakwa tondũ ndingĩenda tũthũke rĩ reke njikaikare nĩ ngoka harĩa ndagĩka ya mũico. Ũcio nĩ mũndũ wa nda yake tondũ areciria ũhoro wa nda yake kahinda gaka. Ona angĩgoka kĩama gitũ tũmwĩtĩkĩre rĩ athurwo rĩ gũthiĩ kũhĩngĩcane rĩ tondũ kũrahĩngĩcanire rĩ etwo mwena ũrĩa ũngĩ no akamũtiga. Kwoguo rĩ mũndũ wothe gĩtungati, mũndũ wothe ũngĩhokerwo rũrĩrĩ, mũndũ wothe ũngĩhokwo nĩ Wanjikũ kahinda ga gũtua itua nĩ gaka. Atĩ we nĩ ũregete mbeca cia Ruto, nĩ ũregete biacara ciake, ũkerutĩra kũgitĩra nyũmba yanyu, rĩu ũcio nĩwe mũtongoria. Rĩu arĩa magũka kahinda gaka rĩ acio nĩo ngwenda kũria raia na gĩtĩo ĩrore wega. Okay. Atĩ mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ niĩ ndikwenda mbeca cia Ruto kahinda gaka, niĩ biacara ciakwa cienda gũthũka reke ithũke nũgame na rũrĩrĩ, acio nĩo atongoria arĩa andũ magĩrĩirwo nĩ kwĩhoka. No arĩa maikarĩte kũrĩa rĩ atĩ magoka 11th hour, he karwĩmbo kainĩtwo nĩ Betty Bayo getagwo 11th hour, ĩtondũ nĩguo marauga ĩhĩ ithuĩ reke tũikare ũguo no kũrĩa tũrarĩa ũguo ndagĩka ya mũico wĩra Gachagua tũtirĩ na ũndũ tũgeka atĩa nĩ tũgoka. Ona kũrĩ manjarĩirie Okay. Kamera o nĩ mũgoka. Oh, ehe, okay. Na no wega nĩ mũgagĩtũkora mwagĩkĩrĩei ĩ, mũkĩhũne ĩ, nĩ mũrĩgĩũka nĩ mũgatũkora. Andũ aitũ nĩ kũninwo maraninwo nĩ Ruto. We nĩ kũrĩa ũrarĩa, ũrauga atĩ we ũrekwo ũrĩe rĩe. Andũ aya nĩ kũninwo maraninwo, ciana ciao ciĩ mũciĩ, thibitarĩ gũtirĩ ndawa, biacara ciao nĩ ithũkire, nĩ kũmomorerwo maramomorerwo. We ũrauga we nĩ kũrĩa ũrarĩa kũu, ũgacoka ũke kũrĩ andũ aya atĩ 11th hour moke magũthure. Andũ to makorwo makĩrĩa kĩgu mũno. Kwenda kwĩra andũ aitũ mũhĩge mũno, mũrore nũ wĩna inyuĩ rĩu. Kahinda karĩa ga kũmenya biũ mũtongoria ũrĩa ũngĩhokerwo andũ, mũtongoria ũrĩa ũngĩhokerwo andũ na ũngĩhokerwo kũrũgama na kĩhoto kĩao nĩ gaka. No ũcio ũrarĩa kwa Ruto kahinda gaka nĩ kũrĩa ararĩa, atĩ agoka harĩa mũico ũmenye ona kũngĩgoka ũndũ ũngĩ no agakwendia. Ũcio nĩ mũndũ arĩa metagwo wa ndahuhu, mũndũ wa nda. Na nda cia andũ aya Gatonyo no karigwo kaigana atĩa itaiganagĩra mbeca tondũ mbeca cia mũndũ nĩ nyingĩ. Marathiĩ makagĩra Jumatatũ, makagĩra Wagatano, makagĩra kiumia kĩu kĩngĩ. Ona matikĩhũna icio makĩambe makiumĩrie. Yes. Tondũ nĩ makĩrĩire mũno. No kũrĩa marakĩrĩa, no kũrĩa mararĩa, magacoka gũka gũthebera andũ, magoka kũherekia andũ gũtarĩ kĩndũ marĩte. Andũ no mĩaũ, no mĩaũ, mĩaũ mararĩa, nawe no kũrĩa ũrarĩa. Ũcoke ũke kũmera atĩrĩ, nĩ maũndũ twakwa ndĩraroraga ĩ, rĩu nĩ ndoka. Moka nĩ mũgatũkora. President he mĩario aragwetire aroiga ndakaneana matamu ma wathani kũrĩ andũ arĩa aroigire matarĩ na kĩoneki na matarĩ na mũbango. Mĩbango mĩega ya bũrũri. President nĩ araugire wega. Yes. Wa mbere nĩ ambĩrĩria etĩkĩra nĩ akũinũka. Hau twamwĩra hau nĩ heko. Kasongo hau twĩ hamwe atĩ biũ nĩ ũramenyire nĩ wainũka. Harĩa tũtangĩiguithania nake nĩ atĩ ndakaneana na rũhiũ. Katiba ya Kenya gũtirĩ handũ yugĩte rũhiũ rũneanwo. Gũtirĩ provision thĩinĩ wa constitution ya handing over. Gũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo assumption of office. Okay. President ũrainũka ona angĩaga gũka Kasarani rĩ, ũthamaki no ũkoyo. Gũtirĩ handũ Ruto arabatarĩka. Na ona andũ a Uhuru nĩ maugĩte matikanengera mũici. Na mũici nĩ athurirwo na akĩnengerwo nĩwe president wa Kenya. Rĩu rĩ, araugire atĩrĩrĩ, andũ aya matirĩ na mũbango. Mũbango wĩho, president. Nĩwe ũtaramenya, mũbango nĩ wa gũkũinũkia. Tondũ rĩrĩ, andũ a Kenya marauga atĩrĩrĩ, mĩbango ya gũcokia gĩthomo rĩ, thondekai. Mĩbango ya gũcokia thibitarĩ rĩ, thondekai. Mĩbango ya gũcokia biacara rĩ, thondekai. No mĩbango yothe ndĩngĩhotekeka Ruto atainũkĩte. Koguo rĩ, mũbango ũrĩa wĩ bata mũno wa mbere nĩ ũrĩa Ruto agwĩka atĩa? Akũinũka. Rĩu ngwĩre atĩrĩ we Ruto, andũ acio ũrauga matirĩ na mũbango rĩ, mũbango ũrĩa andũ a Kenya marenda nĩ ũrĩa ũkũinũka. Na mũbango ũcio nĩ ithuĩ twĩ naguo na nĩ ndongoretie. Na nĩ ithuĩ tũrerwo nĩ andũ a Kenya, tondũ andũ a Kenya marauga tũinũkĩriei mũndũ ũyũ nĩgetha mĩbango ĩno ĩngĩ yothe ĩhoteke. Rĩu Ruto akiuga tũtirĩ na mũbango rĩ, nĩ kũmenya ataramenya mũbango ũrĩa wĩ bata mũno ũrĩa andũ a Kenya marenda rĩ, nĩ wa kũmũinũkia. No we ndangĩona ũrĩ mũbango tondũ wa kũmũinũkia. Ũcio nĩguo andũ a Kenya marenda. Na andũ a Kenya mena trust na mũndũ wothe wĩna mũbango ũrĩa William Ruto akũinũka. Tondũ ainũka rĩ, mĩbango ĩngĩ yothe nĩ ĩkũruta wĩra. Mũbango wa kũrũgamia andũ kũnyitwo mĩgwate, wa kũrũgamia njũragano, mĩbango ĩyo ĩho. Mũbango wa gũcokia gĩthomo wĩho. Mũbango wa gũcokia thibitarĩ wĩho. Mũbango wa kũriũkia biacara wĩho. No mĩbango ĩyo yothe Gatonje rĩ, gũtirĩ kũndũ ĩngĩthiĩ mũndũ ũyũ atainũke. Koguo rĩu mũbango ũrĩa twĩ naguo wa mbere nĩ wa kũmũinũkia. Koguo ngwĩre William Ruto ndũgatinde ũkĩgĩa na wasiwasi, mũbango wa gũkũinũkia wĩ tayari. No mũbango ũcio ngwenda kwĩra andũ a nyũmba itũ a kĩrĩma. Kĩrĩma gĩkĩ gĩtarĩ ho, gĩkĩ nĩkĩo gĩkainũkia William Ruto tondũ kura citũ nĩ nyingĩ mũno. Kura icio ikainũkia Ruto ciĩ gĩkabu kĩmwe. Koguo niĩ nĩ kũmũthaitha biũ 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 andũ a nyũmba itũ. Angĩkorwo nĩ mũraigua ruo rũrĩa ndĩraigua, ũrĩa mũndũ ũyũ atũnyarirĩte, ũrĩa anangĩte maica maitũ, ũrĩa atũthũkĩirie biacara, ũrĩa ciana citũ ciũragĩtwo, ndamũthaitha, ndamũtandũkĩra nguo. Mwetĩkĩra matũgayanio nĩ andũ a Ruto na mbeca ciake, nĩ twathira. Na ĩno nyũmba ndĩkarũgama rĩngĩ. Kahinda ka nyũmba ĩno kũrũgama nĩ gaka. Na matũngĩka mahĩtia haha, twĩtĩkĩre kũgayũkanio nĩ andũ a Ruto na mbeca ciake. Tũgayũkane, mũndũ ũyũ ahĩtũkĩre gatagatĩ. Ĩno nyũmba ya itũ mũkoragia kana yarĩo kana nĩyo. Tondũ gũtirĩ hĩndĩ ĩkarũgama rĩngĩ. No niĩ ndĩna mwĩhoko atĩrĩrĩ, andũ aitũ nĩ ogĩ mũno mũno. Reke ngwĩre Gatonye, ndĩrarira Kĩrĩnyaga, andũ gũtirĩ ũndũ matoĩ. Ndĩragwetagĩrwo andũ a Ruto nĩ andũ, rĩu ndahe andũ kwaria ndĩ hau ngari-inĩ, ngoria mũtumia kũraria na makanjĩra ng'ania nĩ wa Ruto, ng'ania nĩ wa Ruto, ng'ania nĩ kwĩhitha hithĩte Ruto, ng'ania mũmenyerere mũno. Atumia a gĩcagi, ng'ania mũmenyerere mũno, ũcio ti mwega. Ng'ania ũcio ũraigua akĩaria ũguo, ũcio nĩ wa Ruto. Andũ aya aitũ gũtirĩ ũndũ matoĩ. Na mũndũ ũrĩa ũkũmaira, na Ruto nĩ aramairĩte. Na nĩ nderĩte Ruto ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, anjia gũtũthigitha. Mwĩra we mũnene, tiga gũthigitha nyũmba ĩno itũ. Ĩhĩ, niĩ ngoretwo ciaca-inĩ mĩaka 35, gũtirĩ ũndũ itoĩ. Ngĩmwĩra nĩ ũĩ maũndũ maingĩ no nyũmba ĩno ndũmĩũĩ tondũ ndũrĩ ũmwe witũ. Andũ aya ndũmoĩ. Andũ aya nĩ andũ ogĩ na nĩ andũ matendaga ũkunyanĩri na matiĩkagwo macũrũ. Niĩ Gatonye ndĩna mwĩhoko ũmũthĩ. Nyũmba ĩno itũ ndĩkũgayũkana. Andũ a Meru nĩ mararegire. Ta rĩu nĩ ngathiĩ Meru thikũ ithatũ kuma wa gatano, Juma na Kiumia. Nĩ ndĩrakĩigua mũndũ wa Soprano akiuga atĩ borithi itũhingĩrĩrie. No no tũgathiĩ nĩ twahingĩrĩrio. Nĩ makũbanga mĩkora ĩtũhũre, no tũgathiĩ nĩ tũkapambana nayo. Nĩ ngathiĩ Meru thikũ ithatũ andũ a Meru manjĩtĩte. Andũ a Embu nĩ manjĩtĩte. Meru marauga atĩrĩrĩ, matũraga na Gĩkũyũ na matigatigana. Embu marauga matigatigana na Gĩkũyũ. Nakĩo Gĩkũyũ kĩrauga gĩtingĩtigana na Meru. Ningĩ nĩ ndĩraumire haha Gatonye, ndĩrathiĩ gũcaria makazi. Actually, he hĩndĩ weragwo atĩ ndumaga Mount Kenya na nĩ twagĩkuonire kũrĩa Atĩrĩrĩ. kũrĩa Ukambani. Koguo ĩno nĩ Atĩrĩrĩ Gatonye. Andũ acio maugaga ndiumaga kĩrĩma rĩ, mendaga nyume nĩgetha matonye. Niĩ ndirĩ mũndũ mũkĩgu. Gũtirĩ hĩndĩ Gatonye ũngĩthiĩ kwa neighbor kũmwĩra ũrĩa agũcokanĩrĩria mũciĩ wake ũtacokanĩrĩirie waku. Wamba ũcokanĩrĩrie mũtumia na twana, wacokanĩrĩria rĩ, wĩre neighbor nawe rĩ, mũciĩ waku ndũrathiĩ wega, cokanĩrĩria. No angĩkorwo waku wĩna ngũĩ ndũngĩthiĩ gũcokanĩrĩria wene. Niĩ ndekire ũrĩa mwana mũũgĩ ekaga. Wega umaga na mũciĩ, ndambire gũcokanĩrĩria mũciĩ. Korwo ndiacokanĩrĩirie mũciĩ rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩraria nani. Kũu ndĩrathiĩ ngamũkĩrwo nĩ andũ wega rĩ, nĩ tondũ nĩ moĩ mũciĩ nĩ mwega na ndĩna hinya mũciĩ, na nĩ njokanĩrĩrie nyũmba itũ. Rĩu rĩ maugaga ndigĩthiaga, rĩu ndĩrarĩ Ikamba, ndĩramũkĩrwo ta mũthamaki, ndĩrarĩ gĩcũa-inĩ kũu andũ maranjĩra nĩ makazin. Rĩu niĩ ndĩrathiĩ gũcaria arata aitũ, nĩ ngũthiĩ Gĩthii, nĩ ngũthiĩ Kakamega, no ndĩthiaga ngacoka mũciĩ tondũ rĩrĩ Gatonye ũcũrũ ũkĩhĩa rĩ wendaga gũikara ũkiurugagwo, ũngĩaga kuruga nĩ ũkũgĩa makindi. Ndathiĩ ngacoka mũciĩ, ndathiĩ ngacoka mũciĩ tondũ kĩrĩma gĩkĩ rĩ ndingĩka mahĩtia marĩa Uhuru wa Kenyatta ekire mũnene witũ. Okay. Arekereirie Ruto gũkũ kĩrĩma akĩmũtigĩra, agĩũka agĩtũhenia agĩtũkoroga. Kĩrĩma gĩkĩ gũtirĩ mũndũ ndingĩtigĩra, no nginya ndĩkĩhinge biũ, no nginya ndĩkĩhinge. Ruto ndingĩmwĩtĩkĩria kĩrĩma gĩkĩ tondũ nĩ agũhenia andũ aitũ na mbeca, nĩ akũhenia andũ ta maheni. Rĩu ndĩrarĩ ndathiĩ ngacoka, rĩu ndoka ndĩratonya haha Gĩthũngũri, ndĩratonya hau Banana, ndĩratonya hau Rwaka, ndĩrarĩ haha Dagoretti, ndĩratonya harĩa Thigio, ndĩratonya harĩa Kĩmende, ũguo ũguo. Mwanake ũyũ wĩ haha wa Gĩkũyũ rĩ erĩte Ruto atĩ ndigatonya Kiambu, atĩ ndakanjĩtĩkĩria nĩ agũcaria mũngĩki mangĩrĩie gũtonya Kiambu. Rĩu ndĩrarĩ Kiambu ĩyo, Kiambu nĩ gwakwa na ndĩ mũkenya, na no nyende agirie korwo nĩ mũndũrũme, gũtirĩ handũ itagũtonya. Acio nĩ andũ akwa, nĩ andũ a nyũmba yakwa, nĩ andũ manyendete. Gũtirĩ handũ itagũtonya kĩrĩma gĩkĩ. Kĩrĩma gĩkĩ Gatonye no nginya ndĩkĩhinge nĩgetha gĩikare kĩrĩ kĩndũ kĩmwe, na mũndũ wothe ũkwenda kwaria na kĩrĩma gĩkĩ oke twarie nake nĩgetha tũiguithanie. No gũtirĩ hĩndĩ tũgetĩkĩria mũndũ eke ũrĩa Ruto ekire, atĩ athiage mũciĩ wa mũndũ mũthuri mwene atarĩ kuo, aragie na mũtumia wake na ciana, ndũrĩmũkorwo bedroom gwaku. Okay. Macio mahĩtia nĩmo ndĩrenda kũrũnga. Ndĩna gĩtĩo kĩnene mũno kwĩ Uhuru wa Kenyatta, kĩnene mũno, tondũ akĩrĩ president arĩ na wĩra mũingĩ. No rĩu niĩ nani ndĩna jukumu ya kũhakikisha atĩ kĩrĩma gĩkĩ gitũ gĩtikũrangarangwo, gĩtigũtuĩka gĩtumĩro kĩa maheni, gĩtigũtuĩka gĩtumĩro gĩa gũka kũgayania andũ. Kĩrĩma gĩkĩ hinya wakĩo nĩ ũrũme wakĩo, na no nginya ngitĩre ũrũmwe ũcio. Rĩu rĩ andũ acio maugaga ndiumaga kĩrĩma tondũ nĩ mamenyaga ũrĩa ndĩreka. Ruto ti mũndũ mũkĩgu, nĩ amenyaga ũrĩa ndĩreka, nĩ amenyaga ndĩramba gũcokanĩrĩria kĩrĩma gĩkĩ gĩothe kĩarie kĩndũ kĩmwe, tondũ nĩoĩ kĩrĩma gĩkĩ kĩndũ kĩmwe kĩna hinya mũingĩ mũno. Rĩu kĩrĩma nĩ njokanĩrĩirie gĩothe, rĩu nĩ ndĩraumagara. No na ndaumagara rĩ no nginya ngacoka ngĩkata, ngagĩũka kũrora mũtumia tondũ nĩ ndĩrathire rĩ ena irio, ciana rĩ nĩ ithiĩte cukuru, ĩ mũciĩ wakwa nĩ ndĩracokirwo na thutha itarĩ kuo. Kana tiguo Gatonye? Nĩguo mũndũ ekaga ona ũgĩthiaga ona twarutaga wĩra rĩ gwĩ Kakamega rĩ waikaikara to nginya weekend ũgagĩũka mũciĩ ũkĩrora mũtumia na twana mahiana atĩa, ndwahota gũka mũciĩ waku ũkore nĩ kwagĩire mũthuri ũngĩ ũrĩ ona kũu ũgĩciria nĩ wĩra ũraruta. Koguo ndĩmere atĩrĩrĩ, acio maugaga atĩ ndindaga ngĩcoka kĩrĩma rĩ, mũkũigua ũguo kĩrĩma ndikauma tondũ niĩ rĩ ndĩ wa kĩrĩma nĩkuo njiarĩirwo. Nĩ ngũcaria arata, ndacaria arata ngacoka mũciĩ, ngathiũrũrũka ngacoka mũciĩ, ngathiĩ kũrĩa ndatinda ngacoka mũciĩ, tondũ Gatonye onawe rĩ nĩ kwanyu ti Gĩkũyũ, woka wĩra Kameme rĩ hwainĩ ũinũka kũ? Ngakĩinũka. Rĩu rĩ no ĩrwo nĩ mũndũ ndũgacoka ũinũka. Andũ aya nĩkĩ manjũragia, manjũragia kĩndainũka, mendaga ngĩinũke kwene. Kaũndũ gaka ga kazini rĩ no karehete thĩna hanini, tondũ nĩ ndĩraigua gũkĩrwo rĩu nĩ kũgayania ũragayania, rĩu nĩ ũkabira rĩu watwara gĩkĩro kĩngĩ. Ũkabira ũrĩkũ Gatonye? Ruto rĩ acio tũrarehe kĩrĩa kĩretwo Bantu Alliance. Reke ngũrie Gatonye, ngiuga andũ macokanĩrĩre rĩ, ũcio nĩ ũkabira maraugaga njikaraga kĩrĩma. Ĩ mũndũ nĩ mũkabira aikaraga o kĩrĩma ndathiaga kũndũ kũngĩ. Haya ndathiĩ ndauga kacini ũkai tũcire rĩ, ningĩ ndahĩtia. Rĩu rĩ andũ acio ndĩra mwĩ kacini marauga ĩ twĩ kacini, ndĩrathiĩ kwĩ minji kenda mwĩ kacini. Rĩu rĩ maugaga ndĩ mũkabira, ndera Ikamba ũkai tũnyitane, ndera minji kenda ũkai tũnyitane, ndera Gĩthii ũkai tũnyitane, Baruya ũkai tũnyitane. Nĩ ũkabira ũrĩkũ ũcio Gatonye? Si Ruto nĩ kũmaka aramaka, ndarakoma. Ndaiguire nginya akĩaria ũhoro wa makazini, tondũ we harĩ we rĩ ũnyitanĩri wa bũrũri nĩ andũ makĩmũhũrĩra irebe, makĩmũgocaga, makĩmũturagĩria maru. Ĩyo nĩ yetaga unity ya bũrũri. Mũndũ ũngĩ wothe anyitana na ũngĩ rĩ akauga nĩ ũkabira. Rĩrĩa twarĩ wa Mũnyoro na Matiang'i na Kalonzo na Wamarwa na Mũturi na Linturi, augire ũcio nĩ ũkabira. Twarĩ hau ndũrĩrĩ ithathatũ. We anyitana na Raila ndũrĩrĩ igĩrĩ, Kalenjin na Jaluo rĩ akauga nĩ Kenya ĩreka ĩranyitana. Ithuĩ twanyitana ndũrĩrĩ ithathatũ rĩ akauga nĩ ũkabira. Mũndũ ũyũ nĩ gũtũkua tũkuĩte wana. Harĩ vocabulary ya William Ruto rĩ, Ũnyitanĩri wa bũrũri rĩ nĩ andũ kũmuma thutha na kũmũgoca na kũmũinĩra na kũmũhaka magũrũ maguta. Ũcio nĩguo ũnyitanĩri wa bũrũri. Wamũkararia rĩ wĩ mũkabira, nĩ andũ ũragaya. Rĩu rĩ kuga makacini mamenyane rĩ na mendane rĩ nĩ ũkabira ũrĩkũ Gatonye? Tũngĩnyitana na Gĩthii rĩ, tũnyitane na Mbaruhia rĩ, tũnyitane na Ikamba rĩ, tũnyitane na Mijikenda, tũnyitane na Maathai rĩ, na andũ a kĩrĩma rĩ, ndũrĩrĩ 7 9 rĩ, nake Ruto anyitanire Kalenjini na Njaruo rĩ, kabira 2 rĩ, nĩ arĩkũ mena ũkabira? Nĩ guoya menaguo tondũ metĩkĩtie atĩrĩrĩ, Rigathi wa Gachagua gũtirĩ handũ hangĩ angĩiguo tiga kĩrĩma. Rĩrĩa maronire ũrĩa ndamũkĩrwo nĩ Ikamba, rĩrĩa maronire ũrĩa ndamũkĩrwo nĩ Mijikenda maramaka. Na Gĩthii njetereirwo ũguo, kwa Mbaruhia njetereirwo ũguo. Ta rĩu kwa Mbaruhia ndaugĩte nĩ ngũthiĩ, gwaitĩtwo thigari makĩria ya 300 cihũre. Tondũ Ruto ndangĩenda nyumagare nja ya kĩrĩma, angĩenda njikare thiũrũrũkage o haha. No nani no ngũthiĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũgakua kerĩ na gũtirĩ mũndũ ũgakua kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ, mũndũ akuaga o rĩmwe Gatonye. Na niĩ ngĩciarwo ndakorire guoya ũthirĩte kwendio, ndiakorire ona ũmwe ũtigarĩte. Onokorwo ndendaga kũgũra gũtiarĩ guoya wa kũgũra. Koguo njuge atĩrĩrĩ, So nĩ campaign mwambĩkĩte tondũ ĩĩ nĩ twambĩkĩte campaign. He watho ũrarutirwo wa kuga arĩ campaign citibatiĩ. Rĩu rĩ Ruto e ngari igũrũ na ithuĩ twĩ ngari igũrũ. Kwa angĩkorwo e ngari igũrũ tũkorwo tũtarĩ ngari igũrũ, nake akĩrĩ campaign areka. Ndeto ici ciothe marathiũrũrũka gũkũ cia empowerment nĩ campaign. Ithuĩ gũtirĩ wĩra ũngĩ twĩ naguo nĩ wa kũingata Ruto. Ithuĩ tũtirĩ thirikari, na tige kuga atĩ twambe tũrute development ĩrĩkũ. Ithuĩ tũtirĩ thirikari-inĩ, we thirikari-inĩ. We nĩ ake barabara, nĩ arehe maĩ, nĩ ake macukuru, ũcio nĩ wĩra wake. Wĩra witũ nĩ wa kũmũingata. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na wĩra wake. Na ndagatũbangĩre wĩra witũ atĩ ũrĩa tũkũruta. Ũngĩkĩbangĩra mũndũ wĩra wake atĩa? Kwanza angĩkorwo ndũkũingata ũrenda gũkũingata, kaĩ ũngĩtwĩra tũgũkũingata? Atĩ atwĩre nĩ agũtũhe bomu ũrĩa tũkũmũingata? Hapana. Na nĩ tũkũmũtindĩka bado. Bado tondũ rĩu Gatonye na ithuĩ andũ a Kenya harĩa makinyĩte rĩ, ciana citũ ikĩũragagwo mũthenya rĩ, tũngĩaga gũkorwo campaign-inĩ ya kũmũingata tũkorwo tũgĩka atĩa? Cukuru itakũruta wĩra ciana ciĩ mũciĩ rĩ, tũngĩkorwo tũtarĩ campaign-inĩ ya kũmũingata tũkorwo tũgĩka atĩa? Thibitarĩ itakũruta wĩra Gatonye rĩ, tũngĩaga gũkorwo campaign-inĩ ya kũmũingata tũkorwo tũgĩka atĩa? Bũrũri-inĩ gũthira ũrathira, ũboretwo wothe ũgathira, mbeca nĩ kũiyũira iyo. No nginya tũkorwo twĩ wĩra-inĩ wa kũingata mũndũ ũyũ, tondũ wĩra ũcio nĩguo wĩra ũrĩa very urgent thĩinĩ wa Kenya. Gũtirĩ wĩra ũngĩ urgent thĩinĩ wa Kenya. Most urgent task harĩ atongoria a Kenya nĩ ũrĩa William Ruto akũinũka. Tondũ waga kũinũka bũrũri nĩ ũgũthira. Hĩndĩ ĩyo ũkoretwo ũkiumagara nĩ gũkoretwo na mĩcemanio wa gweta ya empowerment, nĩ ĩkoretwo ĩgĩũkwo Mount Kenya. Na gũgakĩrehwo nyamĩkwa ĩkĩrĩ na tũindo. Ndũkuona na andũ aitũ ndona makiumĩra mĩcemanio ĩno, ndũkuona ũgĩthiĩ. Nĩ ndamerire maumĩre. Yes. No nĩ ndamerire maumĩre tondũ rĩrĩa ndakĩiguire kwĩna mbeca rĩ, ngĩkiuga ndikwenda kũnoa andũ aitũ, magĩthiĩ makĩoya. To mbeca ona irio. Rĩu rĩ, rĩu nĩho rĩu ũhoro wĩ Gatonye. Nĩ tũraconoka mũno nĩ atongoria aitũ aya a kĩrĩma. Tondũ Ruto nĩ amakuĩire hakiri ciao. Hakiri ciao ciothe manengerire Ruto nĩo makuagĩra. Ndĩraugire ũguo marauga nĩ ndamaruma. Ngũria atĩrĩ Gatonye, nĩ ũronire kũrĩa Kapsaret, Uasin Gishu. Andũ a Ruto rĩ, empowerment yao rĩ, matatũ ya Nissan ĩmwe ĩkaheo anake 10 manyitane mathiĩ wĩra. Nduthi ĩmwe ĩkaheo anake 3 mathiĩ wĩra. Posho mill ĩkanengerwo atumia erĩ mathiĩ wĩra. Power saw mwanake akanengerwo athiĩ wĩra. Na andũ a kĩrĩma magetwo nĩ Ruto makerwo ĩkai ũguo ĩ, oyai mboco ĩ, mũtwarĩre andũ anyu. Mboco noe mũtwarĩre andũ anyu. Nĩ gũtũnyarara na gũtwagĩra gĩtĩo. Na nĩ ngũcokeria wa Kĩrũmba ngatho mũno tondũ nĩ ũhoro ũcio nĩ aũtenderirie na njĩra njega mũno. Wa Kĩrũmba akiuga kũrĩa Nissan ĩkĩruruma rĩ, nduthi ĩkĩruruma rĩ, power saw ĩkĩruruma rĩ, posho mill ĩkĩruruma rĩ, na andũ aitũ a nyũmba itũ no ndairaruruma nĩ kũrĩa mboco itarĩ hĩu. Wa Kĩrũmba ngũcokeria ngatho mwana witũ. Na nĩndĩraiguire nĩ maranjirie gũgũtica magĩgũtwaraga kũrĩa kwa Media Council atĩ ũbutwo wĩra nĩgetha mwana ũcio witũ akĩinũke age kĩndũ gĩa kũrĩa. Ndĩmere matigane na Wakĩrũmba. Wakĩrũmba nĩ ngatha itũ ya rũrĩrĩ na nĩtũmwendete, na Wakĩrũmba ũthiĩ na mbere harĩa ũrĩ kũrutĩra andũ aitũ wĩra na kũmahe ndeto cia ma. Ngũria atĩrĩ Gatonye, ndarĩ rari Ruto ciana ciao rĩ, cia kabira yake rĩ, aratwara jeshi. Agatwara thigari cia njera, agatwara KWS, agatwara NYS, iria ingĩ iratwarwo Australia na Germany. Mheshimiwa Warari rĩ, erwo nĩ ndĩroka, akanengerwo 500,000 nĩ Ruto, akerwo caria anake maige mahiga Rigiji ndakahĩtũke, makaheo mũndũ ciringi 500, marĩkia wĩra magathiĩ kũnyua njohi. Ngiuga heshimiwa aitũ mena ũrimũ, ngĩrwo nĩ ndarumana tondũ rĩrĩ Gatonye, mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Ruto rĩ, andũ a kabira yake aramatwara jeshi, akamathondekera mũtũrĩre wao, maica mao, aramatwara KWS, aramatwara KRA. We Mũgĩkũyũ rĩ, ũkanengerwo mbeca ũhe ciana cianyu igaikie mahiga, icoka ikanyua njohi. Ũcio nĩ ũrimũ. Na atongoria aya nĩ matũconorete mũno na magatũma Ruto atwagĩre gĩtĩo na atũhũthie mũno, tondũ nĩ aramahũthĩra na njĩra njũru mũno mũno mũno. Mũthenya ũcio ndĩrarĩ Kamwangi rĩ, mũjumbe wa kũu wa Gatũndũ North rĩ, nĩ ahete anake mbeca matũikĩrie mahiga. Rĩrĩa ndĩrarĩ Thĩka rĩ, mũjumbe wa kũu rĩ, nĩ ahete anake matũikĩrie mahiga. Rĩu rĩ, ajumbe aitũ rĩ, magĩraga mbeca kwa Ruto, manengere anake aitũ maikĩrie atongoria ao mahiga. Nake Ruto anake ake rĩ, akamatwara jeshi, akamatwara borithi, akamatwara KWS. Mũndũ ũyũ nĩ atũhũthĩtie mũno mũno na agatwagĩra gĩtĩo na agatũnyarara, na nĩ atongoria aya matũmĩte Ruto atũnyarare, aya aitũ aya mathurĩtwo. Na nĩkĩo ndĩrera andũ a nyũmba itũ, nyoka tũkoraga hamwe na matumbĩ. Tondũ nyoka ona ũngĩũraga ũtige matumbĩ, no gũkũgĩa tũcoka tũngĩ tũke tũkũre tũkũrĩe. Andũ aya othe maconorithĩtie nyũmba itũ kwa Ruto, aya mathiĩte makendia rũrĩrĩ makahang'ĩra nda ciao, atĩ maragĩra mbeca kwa Ruto makarĩa, magoka gũtũtahĩkĩra na gũtũherekia. Andũ acio no nginya andũ aitũ mamenye ũrĩa magwĩka nao, nĩgetha mũthenya ũngĩ nyũmba ĩno itũ ĩkaheo gĩtĩo. Ndĩrakwĩra tũthekagĩrĩrwo Ruto na andũ ake makĩnyua nyamũ ĩrĩa ĩtagwo mũciki, he iria manyuaga rĩtagwo mũciki. Nĩ ithuĩ tũkoragwo tũkĩarĩrĩrio ta tũrĩ akĩgu, makerwo thiĩ mũingate mũndũ wanyu deputy president, makaingata. Oyai noe mũtwarĩre andũ anyu, magatwara. Oyai mbeca mũheana kenyu maikie mahiga, magathiĩ magekate. Ruto atũnyararĩte, atwagĩire gĩtĩo, na heshimiwa aya maceraga nake nĩo matũmĩte Ruto atwagĩre gĩtĩo. Na niĩ nĩkĩo niĩ anyingatire, tondũ nĩ ndamũkanagia, ngĩmũkania mũno kwagĩra nyũmba itũ gĩtĩo na kũherithia andũ aitũ na kũmanyarara na kũmabuta wĩra. Na niĩ nĩkĩo twaremanĩrwo nake, agĩta njaguti ici ciake akĩmera mũndũ ũyũ eke mũmũingatei, ndeherai mũndũ wa Esa. Akĩreherwo mũndũ wa Esa. Kuma ndauma njohi Gatonye, ĩrĩa ndaninĩte, na ndaninĩte njohi tondũ nĩyo yaninaga ciana citũ, nĩ yacokire gũtirĩ mũndũ ũngĩaria. Mbeca ndekĩrĩte cia kahũa ciringi 7 bilioni nĩ ciagire, rĩu marekĩrire 2 bilioni. Gũtirĩ mũndũ wa kwarĩria andũ aitũ. Ũngĩthiĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga, iria rĩtagwo Kĩrĩma Slopes rĩrendagio kũrĩa New KCC, Ruto nĩ ararũgamirie rĩraitwo rĩkanyuo nĩ ngui. Gũtirĩ mũndũ wa kwarĩria andũ aitũ. Nyũmba ĩno itũ ĩrĩ ũtheri, ĩ njaga. Ruto no gũtũnina aratũnina, no gũtũnyarira aratũnyarira. Andũ arĩa aitũ twaheire wĩra no rũhĩ maramũhũrĩra, makĩmũgocaga, makĩmwĩtaga mũgathe, makĩmwĩtaga igwe, rĩrĩa aranina nyũmba yao. Rĩu nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ, So ũngĩra andũ aitũ ũhoro atĩ ũhoro wa mboco ici ciarehwo? Rĩu rĩ, rĩu we okorwo nĩ ũkwenda mbeca nĩ we okorwo nĩ ũkwenda moe. Mbeca ndamerete moe marĩre mburoti. Ĩtwo boco. Mboco nĩ matigane nacio, tondũ ndĩraigua nginya athuri nĩ irarehe gathĩna, nĩ irarenga mwaki. Ndikĩũĩ, nĩguo ndĩraiguire atumia makiuga na kũu ndĩrarĩ Laikipia, kiuga athuri aya kuma marĩa mboco rĩ, mwaki nĩ ũreka atĩa? Irarenga instantly. Mwaki nĩ ũrarenga, transformer itiraiyũria mwaki. Rĩu rĩ, mere atĩrĩrĩ, no ici mũtikarĩe mboco ici, mũtikarĩe, tondũ ndũngĩmenya maruto aratũbangĩra atĩa. Tokorwo hihi nĩ rũrĩrĩ rũrenda kũninwo na mboco ici, tokorwo hihi athuri aya marĩa mboco ici ma matikage ciana. Niĩ niĩ Ruto nĩ mwĩtigĩrĩte mũno rĩu na ũru wĩnaguo na nyũmba itũ. Niĩ ndĩna guoya, ndĩna hahũ atĩ nyũmba ĩno itũ matwahota kũninwo. Niĩ ndĩrenda kwĩra andũ aitũ matikarĩa irio rĩngĩ cia kũrehwo nĩ Ruto, tondũ ndũĩ angĩkorwo ciana ici arendaga gũciĩnina na njohi rĩ, ona itirathira rĩ, tokorwo hihi ma mboco ici nĩ nyamũ cia kũgiria tũgĩe ciana. Rĩu waigua mwaki nĩ wanjirie kũrenga, you never know. Nĩ twĩmenyerere mũno. Andũ acio nĩ merwo matigatũrehere mboco rĩngĩ. Mũndũ okorwo nĩ akwenda empowerment, arehere Rally Kapseret, arehe Nissan 20 aciĩrũgamie hau, arehe nduthi 300 arũgamie hau, arehe power saw arũgamie hau, arehe matangi ma maĩ arũgamie hau. Ici ingĩ cia noe cioka, mũtikoe noe na mũtikoe mboco. Mũke anake mathiĩ maihũre kĩwanja, okorwo nĩ 10,000, mũtharane mbeca icio cio ciothe mũinũke. Okay. Mbeca oyai mũinũke nacio na mũtikatware mbeca icio mĩciĩ mũrĩre buroti. Okay, ke tũtithia hanini nĩ tũgũtithia o rĩngĩ. Ĩno nĩ tabarĩra ya mwanya ĩrĩa ĩragũkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma mũciĩ wa Karen. Twĩna mĩario na Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua. Tũgũcoka thutha wa o ndagĩka itarĩ haraya. Kameme TV. Matuko maninagwo nĩ gũkĩa na nĩkĩo Farmhold Ventures Limited, kambuni ĩrĩa ĩkũrekaine harĩ wendia na wĩigithia wa ng'ũndũ, ĩtigagĩrĩra nĩ yamũrehera project ciĩ ngũrani na mwĩhoko mwerũ, nĩ gũkorwo kwĩhokwo nĩ ndwano ĩtahĩtagia kĩũngũyũ. Barabara-inĩ nene ya Thika Garissa Road o ndagĩka 10 tu kuma taũni nene ya Matu, tũkamũrehera Ikatini Gardens na thogora wa 230,000. Na kuo mwena wa Gĩthioko o ndagĩka 5 tu kuma rami-inĩ, tũkamũrehera Evergreen Gardens Phase 2 buroti cia 50 by 100 na thogora wa 130,000. Na warĩkia kwĩgwatĩra ĩ title deed ĩ guoko. No tũcerere wabici-inĩ itũ Riruton Doctors Plaza second floor kana wabici itũ ya Thika Maisha Heights third floor. Namba itũ ya thimũ nĩyo 0704 000 333. Woza woza mokalize we kamu we kuja. Woza Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mabojeng Bojeng ni kama sawa kururumia. Na niye Wanjiku James aka Miss Kanyoni aka The Lioness kuma thaa 9 cia hwainĩ nginya thaa 11 cia hwainĩ. Reremboka o'clock Monday to Friday iko nini? On ones and twos, Mr. Moto kama pasi, DJ Jan 254, wamwambĩrĩrio Monday, tũgakũrehere hashtag Afro Monday edition. Naguo wa kerĩ tũkaingĩra thĩinĩ wa kanitha wa Reremboka. Naguo wa gatatũ nĩ Wagwan Wednesday. Naguo mũthenya wa Thursday tũga pulo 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 pulo. Tũgacoka makinya merĩ na thutha hashtag TBT. Hashtag cia ũgabere nĩyo Throwback Thursday. Ken Ken. Naguo wa gatano tũkamalo. Tũkainĩkĩrĩria wiki in style thĩinĩ wa Cocktail Friday. We got the juice. Ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa gũkũra gwa bũrũri wa Kenya, ũkĩnyita itemi rĩnene harĩ ũtonga waguo. Na korwo ũrĩmi wakinyanĩrio na kĩo hatarĩ kũrora riũa, haha nĩho ciringi ĩkomete. Mũrori wa Kameme TV, ĩno nĩ tabarĩra ya Kayũ ka Mũrĩmi harĩa tũgũthomithagia maingĩ megiĩ ũrĩmi na ũrĩithi na maũndũ matiganĩte. Ti mũgũnda waku na mahiũ maku nĩ magũkũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na matigie kĩndũ mũhuko. Kayũ ka Mũrĩmi nĩ tabarĩra ĩrĩ kũgunaga we mwĩroreri harĩ gũkũrehera njĩra itiganĩte cia ũrĩmi, ũrĩmi wa kĩmerera na ũrĩmi wa kĩrĩu, harĩ ũrĩa ũngĩthondeka ũtonga kuma tĩri-inĩ o gĩcunjĩ gĩothe kĩa mũgũnda kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo. Na twakinya gũkũ kabuti nĩ check, kobokobo nĩ check, hatirĩ ũtanganja kana gĩtũmi kĩngĩgiria gũtarĩrie maingĩ megiĩ ũrĩmi wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twarana nani. Nyitanagĩra na Mbataru wa Mwangĩro mũthenya wa gatatũ thaa 1:30 nginyagia thaa 2 cia hwainĩ, akĩrika gũgũtarĩria maingĩ megiĩ ũrĩmi na umithio wa ciringi yaguo. Na haha to kũrĩma tu, nĩ kũrĩma gũkumia. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ya mwanya tũgĩkũmemerekeria ĩmwe kwa ĩmwe kuma mũciĩ wa Karen. Gũkũ nĩkuo tũkĩte gũkorwo na mĩario na second deputy president wa bũrũri wa Kenya, Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua. Na tũtanathiĩ na mbere, ngenda kwamba gũkũrana message nyingĩ, tũtingĩhota gũthoma ciothe, no nĩ tũramũkĩra message kĩhĩri, tũgacokia ngatho mũno. Gĩthua Koine wa Kamacharia, thengiũ, roiga njũrie mheshimiwa marebanga atĩa nĩ ũndũ wa gwetha gĩturwa kĩa gavana Nairobi. Ngwĩciria kĩũria kĩu no arĩtwĩra. He mũndũ wĩtagwo Gĩthĩnji wa Kidagi Santa, mũndũ wĩ kũrĩa mwena wa Thĩka Kĩandutu, aroiga ĩra mheshimiwa nĩ tũramũnyita mbaru na arĩũka gũtũcerera Kĩandutu. Thank you so much. John Meano, onawe nĩ tũrakuona mũno. Hena mũndũ wĩtagwo Irũngũ wa Kogĩ Kariũki ka nyũmba kuma kũrĩa mwena wa Kikuyu. Njoroge wa Trocadero aratũthikĩrĩria arĩ o kũrĩa mwena wa Eldoret. Spear wa taxi kuma kũrĩa mwena wa Kikuyu. Nĩ andũ aingĩ mũno maratwĩkĩria ndũmĩrĩri na tũgacokia ngatho. CPA Mũcue James Mũrage, asante sana. Karanja Jose na andũ angĩ kuma kũrĩa Nyĩrĩ, Radio wa Maathai, acio no amwe aingĩ arĩa marathiĩ na mbere na gũtwĩkĩria ndũmĩrĩri. Tũgĩcoka mĩario-inĩ, Your Excellency, ndĩrenda tũrĩkie ndeto ĩno ya mboco na maũndũ maya ma empowerment. Ĩno tiyo mwetaga bottom up? Bottom up Ruto atwĩrĩte tondũ nĩguo tũrerwo actually ĩretwo bottom up empowerment. Maheni Gatonye. Bottom up Ruto atwĩrĩte na tũkamwĩtĩkia tondũ karĩ kaũndũ kega. Ndũĩ mũndũ nĩendete kaũndũ kega, atĩ akũruta mũndũ thĩ amũrehe igũrũ, atĩ mũndũ auma nduthi-inĩ athiĩ center-inĩ, auma center-inĩ athiĩ box-inĩ, auma box athiĩ bathi-inĩ, aume hoka athiĩ kioski, aume kioski athiĩ nduka, aume nduka athiĩ mini supermarket, athiĩ supermarket. Na ndeto icio iguaga ci njega mũno. Ndeto icio ciothe ciarĩ cia maheni, tondũ rĩrĩa arehire Hustler Fund rĩ, yacokire ĩkorwo nĩ ciringi 500. Gũtirĩ biacara ũngĩanjĩrĩria na ciringi 500, Gatonye. Koguo rĩ, ndeto icio nĩ cia maheni, nĩ cia kũgeria kũhenia andũ, tondũ mama mboga nĩ ariganĩire, mũndũ wa nduthi nĩ ariganĩire. Rĩu rĩrĩa Ruto aramenyire andũ nĩ matiganire nake, nĩ mamũrega rĩ, arerwo nĩ Ichung'wa na mũndũ ũcio wĩtagwo Soprano, tũnengere mbeca tũkahenie andũ aya, tũkahenie mama mboga, tũkahenie mũndũ wa nduthi. Nĩ maheni matheri marehetwo, no andũ aitũ nĩ moĩ nĩ maheni, by the way. Kĩrĩa kĩrarakaria andũ nĩ mboco, tondũ rĩrĩ, angĩkorwo biũ biũ mũndũ nĩ arenda gũtũteithia rĩ, ndaheane bataraitha andũ mahande mboco, ũhande rosecoco, ũhande mboco ĩrĩa ũkwenda. Nĩ atũhe bataraitha, okorwo biũ biũ nĩ marenda gũteithia rĩ, ũreherwo mbegũ na ũreherwo batara handũ wa kũheo mboco cia mũthenya ũmwe. Ndeto icio ciothe nĩ cia maheni, na nĩ Ruto maikarĩte thĩ na mwanake ũyũ wa Gĩkũyũ na Soprano makĩbanga, makĩmwĩtia budget ya ciringi mirioni 10 every constituency thĩinĩ wa kĩrĩma. Makĩmwĩra, mũnene, nĩ tũĩ kĩrĩma nĩ gĩthũkĩte, tũhe chance tũcoke kĩrĩma, ũtũnengere mbeca tũcoke kuo. Marĩ na mũcemanio, Ruto akĩmera kĩrĩma gĩkĩ nĩ gĩthũkĩte, mwanjĩrire Gachagua aingatwo rĩ, no ciumia 3 ariganĩre. Rĩu rĩ, mũndũ ũyũ atuĩkire kĩrĩma nĩ athũkirie kũndũ kũrĩa, gũtirĩ mũndũ ũrenda kũnyona, ndĩrarĩ kuona ciringi birioni 1, gũtirĩ kĩndũ kĩracenjia. Rĩu niĩ kĩrĩma gĩkĩ nĩ kĩnogirie, mũrenda njĩke atĩa? Makĩmwĩra, ĩhĩ mũnene, ĩ tũhe mĩeri 2, tũhe mĩeri 200 no tũnengere mbeca o ciringi mirioni 10 every constituency, tũthiĩ tũkaria na andũ aya, tũkahenia andũ aya. Ndeto icio ciothe nĩ cia maheni, tondũ Ruto no okĩte agatũhenia ũhoro wa mama mboga na ũhoro wa boda boda. Gũtirĩ mũndũ twaĩ ndeto icio nĩ cia maheni. So ũrĩa ũrauga, Your Excellency, nĩ ta manifesto ĩrĩa mwalonchire ya kĩama kĩa UDA, onayo ũroiga yarĩ Nĩ yarĩ ya maheni. Ndĩrakwĩra atĩ, Gatonye, mũndũ ũyũ rĩ, twarie ũhoro wa marĩ he maheni. Hey. Ndiũĩ. Haya. Mũndũ ũcio agũkũhenia akũrorete ũguo na nĩ ũkũmwĩtĩkia ma, tondũ nĩ ndeto njega, ĩ rũrĩmĩ rwega mũno. No rĩu with time nĩ twamenyire ndeto icio nĩ cia maheni, ndeto icio ciothe. So ona manifesto yothe hatiarĩ na yothe nĩ maheni. Hatiarĩ na itanya nginya rĩa kwenda gũtirĩ gũkinyanĩria ũndũ NFP. ona ũmwe abangĩire bũrũri ũyũ. Mũndũ wendaga tũmũnengere rũhiũ oke anyarire nyũmba itũ naruo, ũcio nĩguo warĩ muoroto wake wa mbere, tondũ nĩ atũthũire mũno na tũtiamenyete ũguo, na nĩ tũngĩeyũririe ũrĩa twĩkĩte hau mbere, no tũtieciririe nĩ ũndũ wa rũrĩmĩ rwega. Wĩra wake wa mbere nĩ kũnina nyũmba ĩno itũ, his first agenda. Namba 2 nĩ gwĩtongia na kũbora bũrũri, na nĩguo areka, na nĩkĩo no nginya tũmũhingĩrĩrie, tondũ angĩcoka rĩ, nĩ tuona ũru. Okay. Tareke tuthiĩ kaũndũ kagwetetwo tũrĩ o ndeto-inĩ ĩno. Nĩ waria ũhoro wa MPs na nĩ wagweta MPs maroigaga nĩ ũramarĩria ũru atĩ matikinyanĩire quality ya leaders a gĩcigo kĩa Mount Kenya. Na nĩ tũgũka ndeto ya aini. President erega kũgweta akiuga kiugo kĩrĩa oigire no oigire atĩ wĩ petty, atĩ nĩ warũaga na andũ matarĩ a gĩkĩro gĩaku. MPs aya a gĩcigo kĩa Mount Kenya aya ũroiga matakinyanĩire, we mwenyewe mheshimiwa nĩwe wamekĩire campaign. So no tuge wĩ sincere andũ arĩa wekĩire campaign rĩu ũka kuga rĩu ningĩ rĩu rĩ tũtikamatindĩrĩre. Kwĩragwo atĩrĩrĩ wa maitho tu wa rũthiomi. Okay. Na wainaga nderoragĩra. Niĩ ndarĩ na ngoro njega ngĩkĩra andũ aya campaign. Na ndamekĩire marĩ othe, no harĩa andũ othe harĩ andũ ta 10 andũ a bata, ti othe oru. Niĩ ndioĩ atĩ andũ aya nda ciao nĩcio maigĩte mbere, tondũ ũkĩrore atĩrĩrĩ maraheo mbeca nĩ Ruto kwendia nyũmba yao kũhatĩrĩria andũ ao, no ti othe. Tondũ rĩu ũngĩrora rĩ, seneta wa Nyandarua ũgwĩtwo Methũri nĩ mũndũ wa bata, Karũngo wa Thang'wa rĩ nĩ mũndũ wa bata, mũndũ ũgwĩtwo Mũrango rĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga nĩ mũndũ wa bata, mũndũ ũgwĩtwo Nyũtũ rĩ nĩ mũndũ wa bata, mwanake ũgwĩtwo Mũkũnji wa Embu nĩ mũndũ wa bata, kairĩtu gagwĩtwo Gaceri rĩ nĩ kairĩtu ka bata, Wanjikũ wa Mũhĩa rĩ nĩ mũndũ wa bata, mũndũ ũgwĩtwo Koimbũri nĩ mũndũ wa bata, nĩwanyita, mũndũ ũgwĩtwo Kagucia nĩ mũndũ wa bata, kairĩtu mũndũ ũrĩ haha ũgwĩtwo Mũnyoro, you know, haha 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 Kĩgumo, ũgakora nĩ mũndũ wa bata, mwanake ũgwĩtwo Mũrĩu nĩ mũndũ wa bata. Ti othe ndekĩire campaign mendirie nyũmba yao. Okay. No arĩa aingĩ rĩ, majority rĩ, 80% nĩ andũ a kũhang'ĩra nda ciao. Makĩrwo nĩ andũ mũtikahĩtũkie finance bill nĩ ĩgũtũhatĩrĩria, makĩrwo nĩ Ruto imũhĩtũkie makiuga yesa, makĩrwo nĩ Ruto ti njega makiuga yesa, makĩrwo Adani ti njega makiuga nĩ njega, Ruto uga ti njega makauga ti njega. Hakiri ciao matigire makinengera Ruto amakuĩre. Na niĩ ndiraruma mũndũ, ndĩraria ũrĩa kũhiana Gatonye, tondũ rĩrĩ andũ arĩa magũthurĩte mangĩkwĩra ndũkahĩtũkie finance bill rĩ, ũthiĩ ũhĩtũkie rĩ, mũndũ ũrĩa wakwĩra ũhĩtũkie nĩwe ũgũkuĩre hakiri. Makĩrwo Gachagua rĩ, nĩ ithuĩ twamũthurire mũtikamũingate, makĩrwo nĩ Ruto thiĩi mũmũingate. Mũtumia ũmwe wa Naikuru senator oririo nĩ oririo okĩte Inooro akĩũria atĩrĩ, Gachagua wamũingatire nĩkĩ? Nĩkĩ ekĩte? Niĩ ona ndiũĩ nĩ Ruto wanjĩrire. Can you imagine? Mũndũ mũthure ũthurĩtwo nĩ andũ. Rĩu rĩ ngiuga nĩ matigire hakiri ciao makĩnengera Ruto, niĩ ndirumanĩte, njarĩtie ũrĩa kũhiana na nĩguo andũ othe mareka atĩa, nĩguo andũ othe marauga. Rĩu ndĩrauga atĩrĩrĩ, tũtigũthura tũgege rĩngĩ. Okay. Na rĩu niĩ ndĩ mũtongoria rĩ, ndĩna responsibility ya kwĩra andũ, no nĩo magatua. Ngera andũ aitũ atĩrĩrĩ, tũtikanathure mũndũ tondũ nĩ agũrĩra atumia hema kana thuburia. Wagũrĩra atumia thuburia rĩ, matikũhoere Ngai akũrathime, ũhoro ũcio ũthirĩre hau. Nĩ tũcarie atongoria mena ikĩro cia ũtongoria, professionals, andũ mangĩtongoria. Gũthura mũndũ tondũ nĩ wa single mother rĩ, tũtirĩ na ũru na single mothers, tũmendete mũno nĩ andũ aitũ, no ĩyo ti qualification ya ũtongoria. No korwo wa single mother na wĩna qualification, but that's not the only qualification. Okay. Ĩĩ ka Wanjikũ, ĩĩ ka Wangũi, ĩĩ wa Makeki, ĩĩ wa Matinga, ĩĩ wa Mathuburia, ĩĩ wa Ndũĩ. Handũ hau nĩho hatũreheire thĩna ta nyũmba, atĩ mũndũ etanagio na kĩndũ. Rĩu no nginya tũthuthurie andũ aya wega. Okay. Tũtikanathure tũgege rĩngĩ. Andũ mathiaga bunge ndarĩ auga ũndũ kuma rĩrĩa athurirwo, no kuga I vote yes, na nĩ ũrerwo nĩ Ruto ona ndoĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. No aiguire finance bill makiuga matiathomete, merirwo nĩ Ruto mahĩtũkie, makĩka atĩa? Makĩhĩtũkia. Rĩu niĩ ndĩrauga atĩ niĩ ndĩna mahĩtia maingĩ mũno ta njohi ya mũtu, na thiĩte ngĩcungaga mũhera Gatonye, na no ngwenda kuoya mweke ũyũ rĩngĩ he nyũmba itũ njuge sorry, njuge niĩ nĩ njungĩte mũhera na ngaigua njonokete na ngoro yakwa ĩkainama. Niĩ ona ndirathiĩ nginya Karatina kuma ndauma wĩra nĩ gũconoka, ndona tondũ ndiũĩ ndingĩra andũ atĩa, tondũ nĩ ndarehire Ruto kũu ngĩmera ũrĩa mũndũ mwega, no ngiuga njamba nĩ ĩno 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 yendagia ngũkũ, ĩno ĩhinyĩrĩirio. Niĩ ndarutire wĩra mũingĩ mũno kũiguithia andũ aitũ mathure Ruto. Niĩ ndĩmagwo nginya nĩ gũthiĩ mũciĩ kũrora atumia ũguo maitho ngaconoka tondũ ndiũĩ ngũmera atĩa. Tũgege tũingĩ twathurirwo nĩ ndatwendirie niĩ mwene. Rĩu niĩ rĩ njĩrĩte andũ aitũ atĩrĩrĩ, manjohere mandekere, nĩ ndekire mahĩtia. Gwĩka mahĩtia ti ũru, ũru nĩ gũcokera. Mahĩtia makwa niĩ nĩ ndĩmoĩ, Ngai andeithia na andũ manjĩtĩkĩrie nĩ ngũrũnga harĩa Ngai akũhotithia twĩ hamwe na mũingĩ. Kũrĩ amwe maroiga ndũngĩũra hĩndĩ ya magetha tondũ rĩu kĩrĩa methagĩra thirikari nĩkĩo gĩtũmĩte maikare kũu methe mboco marehe magetha nĩ mboco gatonya cia kũrumia andũ nda macio nĩo magetha rĩu kwarutwo tige mboco nĩ kĩngĩ gĩkuo bara ciothe nĩ ciarũgamire maĩ matiĩkĩragwo thitima gũtirĩ no ũici mũtheri kwarutwo gũtigarĩte ũici na mboco na noe rĩu rĩ magetha maya marerwo nĩ ma mboco niĩ angĩkorwo macio nĩmo ndatigire rĩ nĩ sawa. Ningĩ rĩ gatonye rĩ niĩ ona ti gũtiga ndagĩtigire ndaingatirwo nĩ kwaria ndeto cia ma ngiuga andũ aitũ matikamomorerwo nyũmba gũkũ Nairobi ngiuga andũ aitũ matikaingatwo marigiti ngiuga ciana cia Gen Z itikoragwo ngĩra Ruto ndũkagayanie kĩrĩma macio nĩmo maũndũ marĩa twahĩtanirie na Ruto akĩnyingata na nĩekire wega. By the way ona ndĩreyũria atĩrĩrĩ ndĩrera atumia angĩ marokĩte kũnyona hau gĩcagi arata akwa ĩ rĩu deputy president witũ tũratũrĩraga ũrĩa waingatirwo nĩwe twĩhokete rĩu tũgĩconoka ngĩmoria rĩu rĩ korwo ndaikarire wĩra-inĩ ũyũ rĩ mbara ĩno twarahũrwo nĩ andũ a Kenya tũngĩrahũrwo nake inyuĩ no mwende makĩnjĩra bana Ngai nĩ wa magegania niĩ nĩ Ngai watharire kwĩ Ruto tondũ Ngai nĩ ehereire Ruto na ũngĩrora maũndũ make mathiĩte nĩ ũndũ wa thakame ya ciana maũndũ make mathiĩte magĩthũkaga ko ũmũthĩ ũyũ ngoragwo ndĩ deputy wake rĩ tũngĩraikara nake tondũ maũndũ macio areka ndingĩtĩkĩra ona gũtirĩ wĩra ũngĩrutĩka tũngĩkoragwo mbara tondũ maũndũ macio areka ma kũraga ciana ndingĩmwĩtĩkĩria maũndũ macio areka ma kũbora bũrũri ndingĩmwĩtĩkĩria koguo niĩ ngauga atĩrĩrĩ niĩ ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ twaumanire na Ruto akĩingatwo niĩ ndigakorwo ho niĩ ngakorwo mwena ũngĩ wa kũmũingata namba igĩrĩ niĩ ona ndĩna thayũ ona ũngĩndora mwĩrĩ nĩ mwega niĩ ngomaga rĩu ngarĩkia ndĩna thayũ mũingĩ mũno ngacoka niĩ ndĩna favor ya Ngai. Kimani wa Ichung'wa merĩte Ruto atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ twamũingata rĩ atarĩ gĩtĩ-inĩ hatirĩ mũndũ Mũgĩkũyũ ndarĩ na bata na mũndũ e bata na gĩtĩ provided gĩtĩ gĩkĩ gĩgĩkĩrĩma rĩ thutha wa mweri mũndũ ndũkamũigua rĩngĩ nĩ athira rĩu rĩ Rigathi wa Gachagua weragwo nĩ athira rĩ mĩcemanio yothe ya Kenya nĩwe waragĩrĩrio Ruto mũnini wake ma MP andũ a ODM au no Rigathi wa Gachagua waragĩrĩrio tondũ nake Rigathi wa Gachagua ena favor ya Ngai andũ makĩmwĩtĩkĩra andũ makĩmũiyũkia andũ nĩ maramwenda andũ nĩ maramuma thutha rĩu niĩ ona support ĩrĩa ndĩnayo rĩ ĩkĩrĩ maita ma ikũmi marĩa ndarĩ nayo ndĩ deputy president niĩ kĩũteti rĩ kĩmũciaca rĩ ndĩ hega gũkĩra harĩa ndarĩ gatonye tondũ mũteti nĩ andũ ũtiga tiga ũhoro wa gũthiĩ na ndege na thigari gũkuma thutha icio itirĩ meaning harĩ ũteti wa Kenya hinya wa mũndũ nĩ andũ arĩa makumĩte thutha niĩ hinya ũrĩa ndĩnaguo tiguo ndarĩ naguo ndĩ deputy president ndĩna hinya mũingĩ rĩu tondũ andũ nĩ maranyenda andũ nĩ maranjiũkia andũ nĩ marathikĩrĩria. I am better off than I was as deputy president. Tareke tũke aini tondũ nĩ ndaiguire hĩndĩ ĩrĩa mathire kũrĩa kuona deputy president na nĩ mathiĩte nginya gwa president hĩndĩ ĩyo mathire kuona deputy president nĩ werirwo nĩ wamokĩrĩra nĩ wamathinĩkania nĩ waiga nyĩmbo ciao itigathikĩrĩrio yet mwena ũngĩ nĩ waigĩte andũ moe kĩrĩa kĩngĩkorwo gĩkĩoneka. Niĩ ona ndirĩ na ũru gatonye wĩra ũrĩa ndĩnaguo nĩ kũrira nyũmba ĩno itũ na kũmĩgitĩra na ndona ũgwati hĩndĩ ciothe ngamĩra hena ũgwati aini acio metwo rĩ ndikĩrĩ na andũ kũu thĩinĩ thirikari ĩno gũtirĩ handũ itarĩ mũndũ gatonye nginya kwa Ruto thĩinĩ marĩa maraire makĩario gwake ũmũthĩ ndĩna riboti o kũu thĩinĩ aini acio metĩtwo mabangĩtwo moke mahenie andũ a kĩrĩma na no nginya ndingĩerire andũ aitũ mũtigetĩkĩre moke mamũhenie tondũ Ruto nĩ akinyĩte mũico abunge ake gũtirĩ mũndũ mangĩhota kũhe ũhoro aigue Mr. Esa gũtirĩ mũndũ wendaga kũmuona gũtirĩ mũndũ mũthikagĩrĩria Ruto we mwene gũtirĩ mũndũ wendaga kũmuona rĩu gũkĩbangwo aini macario maheo mbeca matũmwo atĩ moke mere mahenie andũ SHA nĩ ĩraruta wĩra atĩ moke mauge barabara cia Mau Mau nĩ irakwo atĩ moke mauge gĩthomo nĩ kĩrathiĩ wega rĩu niĩ nani ndĩ mũtongoria rĩ no nginya njĩre andũ akwa atĩrĩrĩ haha hena ũgwati no nĩguo Ruto atũbangĩire na wĩra wa mũtongoria nĩ gũcanũra andũ ake na kũmera ũrĩa kũhiana tondũ andũ rĩngĩ no mage kũmenya rĩu rĩrĩa ndamenyire mũbango ũrĩa wabangirwo rĩ aini acio mabangĩtwo maheo makaravani manjie gũthiũrũrũka makĩhenagia andũ makĩmeraga SHA nĩ ĩraruta wĩra makĩmeraga bara nĩ irakwo makĩmeraga ũrĩa Ruto arĩ mwega ũrĩa agĩrĩirwo atĩ kumi bila break na wana ta ũcio rĩrĩa ndakĩmenyire ũguo rĩ no nginya ngĩre andũ aitũ ũrĩa kũhiana ngũria atĩrĩ gatonye aini acio rĩ maheirwo mũndũ ciringi 50 mendie rũrĩrĩ makunyanĩre andũ ao aini acio arĩa aingĩ rĩ marĩhagwo ciringi 1,100 Friday 80,000 Saturday, 50,000 Sunday. Icio ũngĩringana nĩ 230,000 o kiumia. Ũngĩhũra maita na ciumia inya rĩ, mathũkũmaga 800,000. Rĩu we watiga ciringi 800,000 iria ũthũkũmaga na andũ aya rĩ makũrĩhaga rĩ nĩo mahinyĩrĩirio nĩ Ruto. We wathiĩ kwa Ruto wagĩra mbeca, wahũrwo mbica nake, akwĩra ũke ũhenie andũ arĩa ũhinyĩrĩirie. Andũ aya rĩ mairabu-inĩ nĩ ũrĩa mena stress nĩ kũhinyĩrĩrio nĩ Ruto na gũthũkia biacara ciao. We maroka gũgũthikĩrĩria ũmainĩre ũmarute stress. Rĩu mũndũ ũrĩa ũmahinyĩrĩirie ũrĩa ũtũmĩte magĩe stress rĩ nĩwe mwĩnake. Nĩkĩo andũ aitũ nĩ marakara. Na niĩ ona niĩ ona andũ tayarĩ ona itarĩtie rĩ andũ nĩ maugĩte aini acio matigũcoka gũthikĩrĩria nyĩmbo ciao. Ningĩ ngũria atĩrĩrĩ, SHA rĩ nĩ ũkũnindi mũini akwĩre kana nĩ ĩraruta wĩra, ũkũnindi ũgũthiĩ thibitarĩ wone kana nĩ ũkũrĩhĩrwo kana ndũkũrĩhĩrwo. Barabara cia Mau Mau kũrĩa Murang'a na Nyandarua rĩ nĩ ũkũnindi mũini akwĩre kana nĩ njake kana ti njake, ũkũnindi ũgũthiĩ wone na maitho. Economy kana nĩ rĩega kana ti rĩega rĩ, indo ciĩna goro kana itirĩ na goro, nĩ ũkũnindi mũini akwĩre. Ngwenda kwĩra aini aitũ atĩrĩrĩ, matige gũkoroka tondũ aini acio ti athĩni. Kũu kwa Yesa maheirwo 50,000, kwa Ruto maraheirwo 80,000. Mbeca icio nĩ wĩthũkũmagĩra we mwene gũtarĩ mũndũ ũrakũhe. Nĩkĩ kĩratũma we ũthiĩ kwĩ mũndũ ũrĩa ũhinyĩrĩirie andũ anyu, arĩa magwakĩte magagũtua mũndũ, arĩa magũthikagĩrĩria, arĩa wũinagĩra, mũndũ ũrĩa ũmahinyĩrĩirie na ũrĩa ũtũmĩte makorwo mena stress nĩgetha we ũke ũmarute stress, nĩwe mũrathiĩ gũcira nake ũkĩoyaga mbeca ciake. Na aini acio matikanjĩre atĩ marathiĩ gũcaria gĩa kũrĩa, acio ti athĩni, nĩ gũkoroka makorokete. Na nĩkĩo ũrona makĩrwo nĩ andũ atĩrĩrĩ, na nĩ ndĩronire Murang'a. Actually nĩ ndaiguire makiuga nĩ ũndũ wa mĩario yaku no makorwo me ũgwati-inĩ ta kaũndũ kau ka Murang'a. Ĩĩ niĩ ti mĩario yakwa, nĩ mĩtugo yao. Mũthũngũ wa mũndũ rĩ nĩwe wathaga mũthũngũ. Aini aya rĩ matuĩkĩte njorua na makagĩa na igweta nĩ ũndũ wa andũ arĩa mainagĩra. Andũ acio makũinagĩra nĩ mwanene aku na nĩo makwathaga. Mangĩkwĩra matikwenda ndeto cia Ruto rĩ na Soprano rĩ, ndũtigana nake. Kana ũgĩthiĩ Sugoi ũkainage kuo, kana ũthiĩ gwa Soprano ũkamũinagĩre, ũtige gũka kũrĩa andũ marĩ, tondũ rĩrĩ andũ aya nĩo makwandĩkĩte gatonye, andũ aya nĩo makũheaga gĩa kũrĩa. Marakwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio mũracera nake rĩ nĩwe ũratũhinyĩrĩria, nĩwe ũtũmĩte tũgĩe na stress, we ũka ũtũrute stress ĩrĩa twĩkĩrĩtwo nĩ mũndũ ũcio. Ũngĩcoka ũkorwo mũndũ ũcio mekĩrĩte stress nĩwe mũracira nake atĩa? Koguo njĩre niĩ atĩ niĩ ndirĩ na ũru nao, na nĩ ciana ciakwa. Na ona ta Samido nĩ ndamwĩtire. Na Samido rĩ atwarĩtwo gwa Soprano kĩa hinya tondũ nĩ mũborithi. Akĩrwo waga gũthiĩ gwa Soprano we nĩ ũkũbutwo. Agĩthiĩ. No uma kuo athiĩ kĩrabu kĩna haha Thĩka rĩ, akĩrwo nĩ anduga one term. Tondũ akĩrĩ mwathĩki agĩathĩkĩra andũ arĩa mamwandĩke. Samido aracokire aratwarwo Baragoi. Na mũbango ũrĩa ũrarĩ ho rĩ, e Baragoi tondũ thigari nĩ ciũragagwo rĩ, angĩũragĩrwo kũu rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngiuga nĩ thirikari yamũraga. Na ndĩrera Samido ndũgakinye Baragoi. Amba ũthiĩ Rũraya, ambe ũikare kũu. Kũrĩa America na nĩngamũkora kuo mweri 12, nĩngathiĩ kũrĩa gwĩtagwo Seattle. Nĩngathiĩ Ngemi kũrĩa United States. Na Samido nĩ kũu arĩ. Na nĩ ngũcaria aini angĩ erĩ tũthiĩ nao. Ndĩrera Samido atĩrĩrĩ, mũcara waku nĩ ciringi 40,000. We Samido weekend ĩmwe ũthũkũmaga 400,000. Mweri ũthũkũmaga 1.6 million. Wathiĩ gũte muoyo waku ũkinyĩrĩte ciringi 40,000 na gũkũ Baragoi. Ndũtigane na wĩra ũyũ. Tondũ rĩrĩ wangĩkorwo ũrerwo ũthiĩ Baragoi rĩ nĩgetha ndũkainagĩre andũ aitũ rĩ, ũcoke ũthiĩ kũu Baragoi ũtegwo ũragwo rĩ. Rĩu Samido rĩu angĩũragwo rĩu twatigwo nao. Na nĩ mwana witũ nĩwe tũinagĩra. Njuge atĩrĩrĩ, No kuma ũtungata-inĩ wa borithi ũguo na njĩra ya kũra ndũkuona hena ũgwati wa ũgwati ũrĩkũ? Rĩu rĩ, angĩkorwo arendwo aine nyĩmbo iria andũ matarenda rĩ, gatagatĩ ga kĩheo gĩake kĩa ũini na ũborithi rĩ, ndendaga gwĩka mathabu ndakĩrĩ mũndũ mũũgĩ Samido. Harĩ kĩheo gĩake kĩa ũini rĩ na ũborithi ndagũgĩka mathabu. Samido athũkũmaga 400,000 weekend, 400,000. Mwanake ũcio nĩ mũgĩtonga, ona kamwĩrĩ kau kanini ũguo. He's a rich man. Ena 1.6 million a month. Rĩu rĩ akinyĩrĩte 40,000 rĩ, atwarwo Baragoi oragĩrwo kuo rĩ, twana twake rĩ atũtiga nao. Okay. You know, njuge atiriri aini aya ngwenda kumera ndimaririe nie ni ndimarekeire ta baba wao na ndirĩ na uru nao na nĩ ngwenda kwĩra andũ a nyũmba itũ mamarekere. No gũkoroka marakorokete na andũ nĩ akoroku generally. Harĩ andũ 10 andũ 6 nĩ andũ akoroku, andũ 4 nĩo matarĩ akoroku. Ngwenda kuoya mweke ũyũ ũmũthĩ ndĩmarĩrie marĩ ciana ciakwa. Okay. Ndĩ ithe wao ndĩmere atĩrĩrĩ, ndamũthaitha ciana citũ kĩheo kĩu mũhetwo nĩ Ngai rĩ, kĩhũthĩrei ũrĩa andũ arĩa mũinagĩra marenda. Mũke mũtũinĩre nyĩmbo cia wendo. Ta rĩu nyĩmbo iria nyingĩ cia Gĩkũyũ tũthikagĩrĩria rĩ, 80% nĩ cia wendo na nĩ njega mũno. Kamũgũnda-inĩ ka mahũa ka DK. Yeah? Nĩ mairo cigana ka DK. Yeah? Wendo wa cebecebe wa Kamaru. Icio nĩcio nyĩmbo iria tũrenda moke matũinĩre, matũrute stress. Ta rĩu niĩ ona nĩ ngũmeta moke manyinĩre nĩgetha stress ĩrĩa Kasongo aratuĩkĩre kanyihanyihia. No ndeto cia ũteti nĩ matigane nacio, ndeto cia SHA matingĩmenya, ndeto cia barabara matingĩmenya. Na ningĩ rĩ, aini aitũ ndamũria atĩrĩ na gĩtĩo, angĩkorwo nyũmba itũ ndĩrenda Kasongo nĩ ĩramũmena nĩ kũmĩmena rĩ, na kũmĩhatĩrĩria na kũmĩnyarara na kũmĩagĩra gĩtĩo rĩ, inyuĩ mũrathiĩ gũikara na mũndũ ũrĩa ũrahatĩrĩria andũ anyu nĩkĩ? Mũreka kũherekia andũ anyu nĩkĩ? Na nĩkĩo ndĩronire mũini ũmwe, mũndũ ũmwe ũrĩa ũrabangaga andũ acio haha Mũrang'a, athiĩte haha Mũrang'a kũherekia andũ, gũtahĩkĩra andũ, ararĩ kwa Ruto kũrĩa mbeca, agoka kũherekia andũ, andũ maramwĩra we tiga gũka gũtũherekia na gũtũthebera, thiĩ kwa Ruto ũkarĩe kuo, ndũgoke gũtũherekia ithuĩ. Na hau nĩho andũ aitũ makinyĩte. Koguo ngwĩra kũini atĩrĩrĩ, matikauge atĩ nĩ mĩario yakwa ĩratũma makorwo me handũ hatarĩ hega, nĩ mĩtugo yao. Okay. Yeah? Okay. Kaihũ gacangacangi rĩ, gatigire kwao gũgĩthĩnjwo. Haya. Tiganai, tigai kwendia nyũmba yanyu, tigai kũturia andũ anyu, tigai kũnyitanĩra na andũ arĩa marahatĩrĩria andũ anyu. Mũndũ ũcio ũgwĩtwo Ruto na mũndũ wake Soprano nĩo mahatĩrĩirie nyũmba ĩno itũ. Nyũmba ĩno itũ nĩyo ĩmũheaga irio. Njohi ĩno mathiaga makanyua rĩ, mwene kĩrabu rĩ, oyaga mbeca icio akamũrĩha. Rĩu rĩ, gũka kũherekia andũ aya mũtindage na mũndũ ũrĩa ũmahatĩrĩirie rĩ, mũcoke mũke hwainĩ kũmaherekia rĩ, andũ acio matingĩkorwo marĩ akenu. Niĩ no kwaria ndaririe tondũ nani ndĩkĩrĩ mũtongoria, no nginya ngĩkiuge atĩrĩ haha nĩ mũrĩte raini. Rĩu rĩ, mũngĩgĩcoka raini ciana ciakwa ndamũria na gĩtĩo, ngwenda kwĩra andũ aitũ rekerai ciana icio citũ gwĩka mahĩtia ti ũru, nĩ gũcokera. Ona nĩ ndahoya mũndekere harĩa ndanahĩtia. Ona ciana icio citũ cia ũini rĩ, mũcierekere kuma ũmũthĩ ndamũthaitha ndĩ mũtongoria wanyu, macio nĩ mahĩtũkĩte, tiga magĩcokerire mĩtugo ĩyo gũthiĩ kwa Ruto kana gwa Soprano. Mangĩaga gũthiĩ kuo rĩngĩ na mage kũnyitanĩra na andũ acio rĩ, mũmamũkĩre, mũthikĩrĩrie nyĩmbo ciao, onao makĩone mũtu, mathomithie ciana ciao, no nao makĩgĩe na mĩtugo mĩega, mahe andũ arĩa mamaheaga irio gĩtĩo, meke wendi wao. Okay. Ũguo noguo ndingiuga. Reke tũke ndeto ya ABC. Tayari ĩno nĩ ndeto ĩkĩrĩtwo ngathĩti-inĩ ya gĩthirikari ona gũtuĩka maũndũ maya marĩ o igoti-inĩ, he hĩndĩ kwagĩa na thigithigi mũno nĩ ũndũ wa mĩario yaku ĩgiĩ IEBC. Ũguo IEBC ĩhana tondũ nĩ ĩroneka nĩguo ĩgũkorwo ĩhana, tondũ gwĩkĩrwo ngathĩti-inĩ ya thirikari nĩ kuga maũndũ nĩ kũrĩka mararĩka. Wĩna mwĩhoko na IEBC? Gatonya IEBC ĩyo ti njega nĩ andũ a Ruto. No gũtirĩ gĩthurano ĩngĩthũkia. Okay. Gĩthurano Gatonye kuma mũthenya ũrĩa gĩekĩrirwo polling station, kura igaikio na igatarwo, gĩthurano gĩthiragĩra hau. Ona nyamũ ĩno ya Bomas ĩkwenda yeherio, gũtirĩ handũ ĩrokĩra thĩinĩ wa sheria cia gĩthurano. Kura cikio na itarwo andũ me hau, coka iringanĩrwo kũmenyeke nĩ wacinda. Na niĩ ndarora rĩ, ndeka mathabu makwa rĩ, ndarora andũ arĩa matarenda Ruto rĩ, andũ a kĩrĩma, andũ a gĩcũa-inĩ, andũ a Gĩthii, andũ a Baruhia, andũ a Maathai, andũ a payslip, andũ arĩa othe a payslip nĩ andũ 3 million matiramwenda. Gen Z matiramwenda. Ruto tũkamũhota na makĩria ya kura 5 million. Difference ya candidate witũ na Ruto ya kwenda makĩria ya milioni icio. Gĩthurano kĩu gĩtingĩiyĩka. Ngwenda kwĩra andũ aitũ magĩe na mwĩhoko na ma relax. Kĩrĩa kĩ bata mũno mũno nĩ andũ kumĩra gũikia kura. Okay. Na njĩre middle class. Middle class nĩ inyuĩ Gatonye, andũ a tai na andũ a thuti arĩa mena mũcara, mũtikaiya kura. Gwathurwo atongoria ũru, andũ arĩa marona thĩna biũ nĩ middle class. Na rĩu nĩo marakaya mũno Nairobi. Ndĩrenda kwĩra middle class gĩthurano gĩkĩ kĩroka, mwĩkĩre iratũ cia raba na tracksuit, thaa 9 mũkorwo raini-inĩ mũikie kura. Okay. Tondũ Mũrarĩra ũrĩa mũhatĩrĩirio nĩ thirikari ya Ruto. Ruto acoka inyuĩ middle class gũtigakorwo kĩndũ ta inyuĩ. Na bũrũri ũyũ nĩ wathira tondũ middle class nĩ drivaga economy ya bũrũri. Tondũ mũndũ wa middle class nĩ akwandĩkĩra nyina maid, akamwandĩkĩra watchman. We mwene akandĩka mũndereba, akandĩka. Ũkona mũndũ wa middle class nĩ andĩkĩte andũ atano atandatũ. Middle class yona thĩna rĩ nĩ kwahĩtana. Na rĩu economy ya Kenya ĩrathũkire nĩ ũndũ wa middle class gũtunywo payslip. Payslip yake ĩkaborwo nĩ Ruto, ĩkaborwo akaga kĩndũ aratigĩrio. Ngwenda kwĩra middle class bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ manyu. Please mũtikanathiĩ kũhũra ngobu mũthenya wa gĩthurano. Mũtikanatinde mũciĩ mũgĩthoma novel. Mũtikanatinde hau mũkĩona TV, mũkĩona CNN na kũrĩa kũngĩ, mũkĩhũraga thimũ mũkĩũragia nũ wĩ mbere, raini nĩ nene, mũrona tarĩ ũkũhota, tondũ nĩguo mekaga andũ a middle class. Mũgatigĩra andũ aya angĩ maikie kura, maheo 200 200 200 maikie kũrĩa gũtagĩrĩire. Middle class gĩthurano gĩkĩ kĩroka, kura iria itaikirio 7 million nĩ cia Gen Z na middle class. Na andũ arĩa magũcenjia Kenya nĩ middle class na Gen Z. Mũgwĩka atĩa nĩgetha mũtigĩrĩre Gen Z aya nĩ meyandĩkithia kwa ũingĩ? Gen Z Kana nĩ ona tũramarĩria kwĩyandĩkithia na gũikia? Mũno mũno niĩ nĩ ndĩramarĩria kũrĩa guothe ndĩrathiĩ na nĩ ndĩramahe mweke. Mĩcemanio yakwa no nginya kwaria Gen Z, mwanake na mũirĩtu. Nĩ tũramarĩria mũno kũmera moe ibandĩ. Kwĩna thĩna wa ibandĩ, especially gũkũ Mount Kenya. Thirikari ya Ruto ndĩrenda anake aitũ moe ibandĩ. No tũgũtindĩka mathiĩ makĩoyaga, moe kura na tũikare tũkĩmaragĩria, na aciari nao marĩrie ciana ciao. Ũka make sure mwana waku ena kĩbandĩ. Oya kĩbandĩ ũmwĩre oe kura. Tondũ Gen Z nĩo magũtũteithia, tondũ matirĩ na ũkabira na matingĩenderio guoya na matingĩhakwo. Middle class, andũ aya a payslip, andũ aya a biacara nĩo monete thĩna mũno thĩinĩ wa Kenya na thirikari ĩno ya Ruto. Maga kumĩra gũikia kura maikare mũciĩ atĩ meterere ĩikio nĩ mumo ũyũ ũngĩ, ma no tũkona thĩna. Na kwoguo niĩ nĩ njũĩ kana IEBC nĩ ya Ruto kati yake. Twamũhota na kura mirioni 5, tondũ gĩthurano gĩkĩ ũrĩa ndĩrakĩrora kĩhiana kĩa mwaka wa 2002. O ũrĩa kũhiana noguo kwahiana, tũkĩingata Moi noguo tũkĩingata Ruto. Bũrũri wanyitanire wothe kũingata Moi na project yake, nĩguo bũrũri wothe ũnyitanĩte kũingata Ruto. Na Moi twamunanĩire kura maita merĩ. Ruto tũrenda tũmunanĩre kura maita macio matatũ. Ena kura mirioni 2. Ena kura mirioni 3, tũkorwo na kura mirioni 10. Tũrenda tũmũhote na makĩria ya kura mirioni 5, nĩgetha ona akĩgeria gũthiĩ Supreme Court akamenya ndangĩteithĩka. Na nĩũĩ nĩendaga kweheria Supreme Court, tũkĩmugĩrĩria nĩabangĩte kweheria Supreme Court yothe, ekĩre IEBC yake na ekĩre Supreme Court yake. Supreme Court ĩkĩrema. No ngwenda kwĩra andũ aitũ magĩe na mwĩhoko ka IEBC nĩ yake kati yake. IEBC ĩyo ona angĩkĩra Farouk atuĩke chairman kana Sudi no tũkamũhota. Hĩndĩ ĩrĩa wendaga kwaria ũhoro wa IEBC nĩ hĩndĩ ĩrĩa kũracokire kũrehe thĩna mũno, ũkĩrwo nĩ waria mĩario ĩhana tarĩ insensitive kana mĩario ĩhana Niĩ ona ndiarĩ na tarĩ ũru Gatonye. Niĩ ndaririe ndeto icio ndaririe ciaugĩtwo nĩ mũthũngũ wĩtagwo Kriegler. Kriegler thutha wa mbara ya 2007 2008 he commission yekĩrirwo yatongoragio nĩ jaji wĩtagwo Kriegler wa South Africa. Jaji ũcio nĩ arutire riboti yake na akiuga maũndũ maya ndauga mangĩaga gwĩkwo, gĩthurano gĩkĩ kĩroka gĩgatũma kĩrĩa kĩahĩtũkire kĩarĩ na mbara kĩoneke kĩhiana party ya Christmas. Ũguo noguo ndaugire, ngiuga atĩrĩrĩ, mũtikagerie kũiya gĩthurano na IEBC, mũtikagerie gũtindĩkĩrĩria Ruto andũ a Kenya, andũ matingĩtĩkĩra. Na ndauga ũguo tondũ nĩ ndĩronire ya Gen Z marehire thĩna hĩndĩ ya finance bill, tondũ ndĩrakĩrĩ o gũkũ 2007 2008 ndarĩ o gũkũ, ndarĩ mũndũ mũgima. Gen Z magĩũka ndĩrarĩ mũndũ mũgima. Andũ aya matingĩtĩkĩra gĩthurano kĩiyũ, andũ no makũrehe thĩna. Koguo ngĩria IEBC atĩ na gĩtĩo mũno, please mũtigatũtware ruti ĩyo ya kũgeria gũtindĩkĩrĩria andũ a Kenya Ruto. Ngĩkiugĩrĩrio ĩ mũndũ ũyũ arenda kũrehe mbara, nĩ mbara ĩrĩkũ ndĩrarehe? Andũ arĩa marehire mbara ya 2007 nĩ moĩkaine. Mũndũ ũrĩa wacindire ciana cia Kĩambaa rĩ, arĩ o gũkũ gũtirĩ kũndũ athiĩte, na no ũroraga ciana cia Gen Z. Koguo rĩ, nĩ moĩ ũrĩa mekire, na koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, twĩmenyerere IEBC, tafadhali bangai gĩthurano kĩega, mũtigatũrehere thĩna ũrĩa tuonaona, tondũ wanaruona na rumenya. Na history nĩ very very important, na gũtirĩ hĩndĩ ũngĩaga gũcoka gwĩ history Gatonye kuga atĩrĩrĩ, kwarĩ na thĩna ũkiuma mbara, mũngĩrehe thĩna rĩ no kume mbara. Niĩ ndiaugire gũtirĩ mũndũ nderire arute mbara, gũtirĩ mũndũ nderire athiĩ mbara-inĩ, no kuga ndaugire atĩrĩrĩ, reke twĩmenyerere. Na mwĩgito ti guoya Gatonye, na kwĩra andũ haha harĩ na thĩna rĩ, rĩrĩ nĩ irima twanatonya. Tũtigatonya irima rĩrĩ rĩngĩ. Ũguo nĩguo ndaugire. Ngĩkĩrwo ĩ ndwarwo kwa NCIC. Nĩ njiguĩte ũkĩrwo nyitwo nĩ ũndũ wa atĩ anga nĩ ngũnyitwo. Nĩ gũkoretwo na igeria ta rĩu tondũ kwĩ mũthenya ndoheirio nĩ thigari ciroraga andũ, thigari makĩria igana harĩa ha Jogoo Kĩmakia. Ndaumaga Gatanga, ndatindĩte Gatanga kanitha na mĩcemanio, ndetereirwo nĩ thigari hau makĩria ya 100 ciĩna mathaita makari mũno mũno mũno. Na thĩinĩ wa thigari icio ngĩkĩrwo ũrĩa mabangĩte. Mendaga kũnyita, mangunĩke maniũrũ, hihie kĩndũ gĩtarĩ kĩega kĩngĩnjũraga kahora. Koguo rĩ ngĩona ndikũng'ang'ana nao, ngĩcaria gacĩra ka mĩkĩra, ngĩkĩra ngĩũka gũkũ. Nĩ njũĩ nĩ bangĩirwo maũndũ maingĩ mũno, no Ngai nĩ amenyereire, na ngacokeria Ngai ngatho, na ngacokeria andũ arĩa othe mahoyagĩra ngatho, tondũ ndirakorwo na ihinda iritũ mũno, tondũ nĩ nĩ mageretie kũnjũraga kũrĩa Rĩmuru. Ndageretie kũnjũraga kũrĩa Mwĩki. Mũthenya ũcio thigari icio ciendaga kũnjũraga, ciendaga kũnjĩka maũndũ matarĩ mega. Ũrakĩona thigari icio ti njega. Koguo kũnyita mendaga. No ndingĩanyitirwo, no ũguo ũguo njĩkwo kaũndũ njoke ndekio. Rĩu njoke niĩ rĩu thiĩ ngue kahora. No ũguo nĩguo mekire Matiba. Ũguo nĩguo mekire Matiba. Atwarwo kũrĩa Kamĩtĩ, ekirwo kaũndũ Matiba ndacokire kũrũgama rĩngĩ. Koguo nĩ ndĩmenyagĩrĩra mũno. Gũtirĩ ũndũ ndingĩgĩka, Ngai nĩ akũndeithia, tondũ rĩu maũndũ mamwe nĩ beyond me. Ruto ũrĩa akwenda nani nĩ eke ũrĩa akwenda nani. No amenye atĩrĩrĩ, angĩnjũraga kana anjĩke ũndũ mũũru rĩ, bũrũri nĩ ũgwakana, tondũ bũrũri ũyũ harĩa ũkinyĩte rĩ, nĩ ũrona rĩu gĩkuũ kĩa Ojwang. Nĩ mũndũ ũtaroĩkaine nĩ mwarimũ, nĩwona thĩna ũrĩa wĩkuo. Rĩu ũngĩthiĩ ũtuĩke nĩ weka Rigathi wa Gachagua ũru kana maũndũ ta macio, na nĩ mũndũ ũrĩ na arũmĩrĩri mamirioni ma andũ rĩ, kũu nĩ gũthũkia bũrũri na kũrehe maũndũ matagĩrĩire. Ithuĩ tũgũthiĩ na mbere na kwĩmenyerera, kwenda kũria andũ mathiĩ na mbere na gũtũhoera. Na njokeria anake aitũ ngatho arĩa mararangĩra mĩcemanio yakwa, mũthiĩ na mbere na kũrangĩra mĩcemanio ĩno nĩ yanyu, niĩ ndirĩ thigari ndĩ nacio, nĩ inyuĩ thigari ciakwa. Na njokie ngatho kwa Hassan anake gũkũ Kiambu marangĩire mĩcemanio yakwa, na yatũmwo nĩ mwanake ũyũ wa Gĩkũyũ nĩwe ũtũmaga mĩkora yũke ĩthũkie mĩcemanio yakwa. Nĩwe ũtũmaga erĩte Ruto ndigakinya Kiambu, nĩ arĩtũmaga mĩkora hĩndĩ ciothe, no watũmĩte mĩkora ĩyo yarĩ Limuru, no we watũmĩte mĩkora kũu Mwĩki mena Sakanja. Ndĩmere atĩrĩrĩ, anake acio mararangĩra mĩcemanio yakwa, ndĩmere nĩ thengiũ, nĩ njoketie ngatho, mũthiĩ na mbere na gũtũteithĩrĩria, mũthiĩ na mbere na kũrangĩra mĩcemanio itũ, no tũgũthiĩ na mbere, andũ a Meru nĩ tũgũka, andũ a Embu nĩ tũgũka, mũtũteithie mũrangĩre mĩcemanio itũ, nĩgetha twarĩrie andũ na tũmahe ũhoro. NCIC nĩ yagwĩtire na ũkiuga ndũgũthiĩ? Matianjĩtire, ndonire ngathĩti makiuga nĩ makũnjĩta, no niĩ ndirĩ ndona summon. Na ngĩmera atĩrĩrĩ, na ngĩmandĩkĩra marũa ngĩmera atĩrĩrĩ, mũtananjĩta rĩ, mwanake ũcio wa kwa Ruto rĩ, ũcio ũraheana mĩtoka na nduthi na ndwĩrĩ, augire kura ciaga kũigana nĩ makongerera. Ngĩmera mũtananjĩta mwambe mwĩte mwanake ũcio. Ngĩcoka ngĩmera mũtananjĩta rĩ, mũjumbe wĩtagwo Malimu rĩ, augire okorwo nĩwe president hĩndĩ ya Gen Z angĩoragirie anake 5,000, mũtananjĩta mwambe mũmwĩte. Ngĩcoka ngĩmera mũndũ wĩtagwo Dan Wanyama rĩ, augire nĩ magũcokanĩria ndũrĩrĩ ciothe na Ruto magĩthere nyũmba ĩno itũ, mũtananjĩta mwambe mwĩte mũndũ ũcio. Mũndũ ũngĩ wĩtagwo Karibu rĩ, aririe kũrĩa Lamu akiuga Gĩkũyũ kĩingatwo kũu, gĩtikwenda kuoneka kũu, mũtananjĩta mwambe mũmwĩte. No niĩ mũtingĩnjĩta na mũtiĩtĩte andũ acio. Andũ acio nĩo maugĩte, nĩmo marĩtie maũndũ ma gũcũngĩra ngũĩ na makuga gĩthurano gĩkaiyo. Mũndũ ũgwĩtwo Kamketi rĩ, augire mena formula ya ũrĩa Ruto agwathana mĩaka 24. Moĩ wega gatiba ya Kenya yugĩte wagĩrĩirwo gwathana mĩaka 10 na ndũngĩthiĩ makĩria ya mĩaka, ndarĩ etwo. Ngĩkĩra mũndũ ũcio wĩtagwo Kobia nĩ wa Meru, ũtananjĩta, ngĩra wakiri yakwa mwandĩkĩre marũa, amwĩre okorwo nĩ ũrenda kũnjĩta rĩ, ũtananjĩta wambe wĩte andũ acio. Warĩkia kũmeta ũcoke ũnjĩte, tondũ niĩ ndaragia gũcokia mĩario yao atĩ marauga gĩthurano nĩ gĩkũiywo, na nĩ kuga mwaiya rĩ nĩ gũkũrehe thĩna. Koguo rĩ, ũtananjĩta njokie mĩario, tondũ niĩ nĩyo ndacokagĩria rĩ, wambe ũmete. Koguo wetwo matetĩtwo ndũgũthiĩ? Aca ndigũthiĩ. Eta acio anjĩte nĩ ngathiĩ, atetete acio ndigathiĩ. Menda kũnyita rĩ, ndĩ gũkũ, gũtirĩ kũndũ thiĩte, mũciĩ wakwa nĩ moĩ, Ruto anoka gũkũ, Kanja anoka gũkũ, Amini anoka gũkũ, Haji anoka gũkũ, gũtirĩ mũndũ ũtoĩ harĩa njikaraga. Wa Mũnyoro gwakwa Ruto anoka, Kanja anoka, gũtirĩ handũ matoĩ. Niĩ ona matikũni ndikũnjoheria barabara kwa Jogoo Kĩmakia. Makũni ndimoke gũkũ mũciĩ kwĩna CCTV nĩgetha magĩũka gwĩka ũrĩa marenda gwĩka cimũrĩke. Na CCTV nĩ tũrarĩkirie kũmenya nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Mũno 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 mũno. Tondũ ndeto icio irekire Central Police Station iramenyeka nĩ ũndũ wa CCTV. Ndeto iria irekĩkire kũrĩa Mbagathi mwanake ũcio ũroragirwo irekĩkire nĩ ũndũ wa CCTV. Nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ kũria andũ, mũndũ wothe ũngĩhota wa biacara, mũtongoria, ona mũndũ wothe ona mũrĩmi, ũgerie gwaku wĩkĩre CCTV. Ngari-inĩ ciaku wĩkĩre CCTV. Ta rĩu niĩ ona mangĩngĩra, harĩa hothe mangĩngĩra ona mangĩnjĩka ciothe nĩ ikũrekondwo. Ngari ciakwa harĩa hothe niĩ thiaga gũtirĩ handũ itarĩ nacio. Tondu uria turona Ruto agithie no nginya wibange wega kurekondi maundu maria marenda gwika. You know, ta riu mendaga hindi yo manyite mendaga gwikira ngari ciakwa micinga mauge ni ngoragwo na micinga. You know, mauge ni ati tukoragwo na micinga na bomu na maundu ta macio niguo mendaga gwika macoke moe kindu hihie nigetha hihi manjike uru niguo nderirwo ni thigari ciarĩ o kũu thĩinĩ cia nyũmba itũ na ngacokeria andũ a nyũmba itũ ngatho. Maundu maria mothe bangagĩrwo ndaraga njũĩ. Ta rĩu hĩndĩ ĩyo mwĩki no mũthigari wa nyũmba itũ wanjĩrire kũbangĩtwo. You know, rĩrĩa ndatũmĩirwo mũndũ wa gũthũkia kĩama gĩakwa ũrĩa watũmĩtwo amenye ũrĩa kĩama gĩakwa gĩgũthũka no mũndũ wa kũu kwa niece wa nyũmba itũ wangunyĩire. You know, koguo rĩ njĩre andũ a nyũmba itũ nĩ njoketie ngatho harĩa hothe muona ngĩbangĩrwo ũru, harĩa muona atongoria tũceraga makĩbangĩrwo ũru, harĩa muona nyũmba itũ ĩkĩbangĩrwo ũru, ona marĩ wĩra-inĩ mũgacaria gacĩra mũkahakikisha nĩ twamenya nĩgetha twakĩhota kwĩgitĩra tũtikahithũkĩrwo tũtoĩ. Tũkũrĩkia na maũndũ merĩ, Your Excellency. Budget nĩ ĩragĩtemanĩrio bunge na tũrerwo rĩu ĩno nĩ pro mwananchi, nĩ ya gũthaitĩra mwananchi atĩ gũtirĩ magoti merũ mararehirwo thĩinĩ wa finance bill. Nĩ njũĩ nĩ ũhotete kũmĩthũrima, ũngiuga atĩ ũhoro? Atĩrĩrĩ Gatonye, budget kwanza rĩ mbeca ciothe irekĩrirwo State House cia gwakĩra Ruto manyũmba na maobici na cia gũthiĩ mĩcemanio. Iria ingĩ irekĩrirwo kwa National Intelligence Service nĩcio Ruto arutaga, nĩcio cirathiũrũrũka na Mr. Yesa akĩheaga andũ. Yeah? Kahũa rĩ twahĩtũkĩtie bilioni 7 irekĩrirwo 2. Icio 5 nĩcio tũrendaga handũ ha gũthiĩ gwakĩra Ruto nyũmba. Nona? Gĩthomo rĩ today as we speak rĩ mwana ũmwe wa secondary agĩrĩirwo nĩ kũheo 22,000 itwarĩtwo 11,000. 11,000 nĩcio cirathiũrũrũka gũkũ ikĩhakaga andũ. Budget ũyũ wothe gũtirĩ ũndũ ĩrateithia. Ta rĩu no ngĩrora barabara cia gũkũ gwitũ rĩ cia Mau Mau rĩ irekĩrirwo tũbeca milioni 50 milioni 60 gũtirĩ wĩra ingĩruta tondũ ona andũ acio maraka bara icio rĩ mbeca iria marandai thirikari nĩ makĩria ya milioni icio 50. Ona mangĩheo ciringi 50 rĩ matingĩcoka. Mũndũ ũrĩa ũrekĩrirwo gĩtĩ kĩrĩa kĩarĩ kĩa Ndĩndĩ rĩ wĩtagwo Gatandi rĩ mbeca ciothe cia barabara irekĩrirwo kwa Nyanza kwa Jaruo kũu mekĩrirwo mbeca ũguo gũkũ gwitũ gũtirĩ. Na mbunge ya itũ no rũhĩ marahũra, nĩ ũngĩramonire kũu mbunge no rũhĩ marahũra, gũtirĩ kĩndũ gũkũ gwitũ kĩrekĩrirwo. Ona kwa Ruto Rift Valley no kũrĩra mararĩra, nginya mbaruhi ya Ruto arametire kũmahoreria kwao gũtirĩ kĩndũ gĩkĩrĩtwo. Mbeca iria ironganio ciothe ciĩkĩrĩtwo obici ya Ruto, obici ya Yesa na obici ya Felix Koskei. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩteithia na gũtirĩ bara igwakwo nĩguo ndakwĩra Gatonya tũrĩ o gũkũ nawe ona ini magĩũka matũre nĩ irakwo. Rĩu mũini agĩkwĩra bara nĩ irakwo na we nĩ ũrona na maitho hatirĩ bara ĩrakwo. Ta rĩu tũrarĩ handũ na haha hagwĩtwo Kĩrĩnyaga, bara ciahĩtũkĩtio kũu hĩndĩ ya Uhuru nĩ ciarũgamire. You know? Tũrarĩ bara na haha Rumuruti nĩ ciarũgamire. Finance bill he nyamũ ĩrathondekwo atĩ KRA ĩtĩkĩrwo ĩingĩre bengi yaku, ĩingĩre thimũ-inĩ yaku nĩgetha rĩu ka M-Pesa karĩa ũtũmagĩra maitũ guo Gatonye rĩ atĩ arĩhio igoti. Igoti rĩu rĩarĩhio rĩ nĩguo ndĩroragia chairman wa KRA ĩtagwo Ndĩritũ Mũrĩithi wa kũrĩa Nyahururu rĩ, ndĩramũria we Mũrĩithi ũratũtindĩka tũrĩhe igoti, sawa nĩ tũrakĩrĩha, rĩonganio rĩ rĩtiraka barabara, rĩtirekĩra maĩ, rĩtirekĩra thitima, rĩtiratwara ciana cukuru, mbeca ici nĩcio irathiũrũrũka gũkũ na Yesa akĩheaga andũ kĩgũraga mboco na noe. Rĩu ũcio nĩguo wĩra ũrĩa tũraruta. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩ Gatonya itagũconoka, ũrorete ũguo gũtirĩ wĩra ũkũrutwo. Ona mũnini. You know? Wĩra ũrĩa wĩkuo rĩu nĩ wa siasa. Mbeca ciothe cia thirikari nĩcio irarutwo Ruto akoya, nĩcio iraheo andũ kũrĩa State House. Nĩ ũronire mũjumbe wa Nakuru Town West, ndiũĩ kana nĩ ũramuonire video-inĩ? Agĩka atĩa? Akĩgaĩra andũ mbeca iria maraheirwo nĩ Ruto. Mũndũ 10,000 10 10 10 10. Rĩu ũcio nĩguo wĩra ũrarutwo Kenya wa kũhaka andũ. Mararĩ kũu andũ 600 maraheo mũndũ 10,000 10 10, icio nĩ milioni 6. Okay? Na mwambunge maraheo mũndũ milioni milioni, ambunge nĩ 11, icio nĩ milioni 11, MCA maraheo mũndũ 100,000, hau hothe rĩu tũrahũthĩra milioni 20. Yeah? Mũthenya ũcio ũngĩ rĩ andũ a kanitha wa Idi nĩ mokĩte. Yeah? Andũ 1,000 makĩheo mũndũ 100,000 milioni 10. You know? Rĩu wĩra ũrĩa wĩkuo rĩ, rĩu State House nĩ crime scene. Nĩ mbeca cia mũingĩ ikĩiywo igĩthambagio ikĩhakaga andũ. Na nĩ ũronire mũjumbe ũcio etagwo Harama video akĩra andũ ararĩ na 500,000 aramera ici mũnene aneana mũrĩ aranjibu mũndũ 10,000 10,000 10,000 10,000 mbia ici ciothe ironganio cia finance bill iria andũ mararĩha magoti nĩcio Ruto na Kindiki mararuta nĩcio marahaka andũ nacio nĩgetha atĩ magacokio 2027. Koguo ngwenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ mamenye atĩrĩrĩ haha hatirĩ bũrũri nĩ gũthira ũrathira nĩ kũborwo ũraborwo. Twaga kwĩrutĩra tuoye kura tũingate andũ aya bũrũri ũyũ nĩ gũthira wathira na ndũgacoka rĩngĩ kũrũgama. Na koguo budget ĩyo rĩ gũtirĩ kĩndũ ĩgũteithia Kenya, you know? Okay. No ũhoro wa ihaki na ũrĩa mbeca igũthondekwo ciume inengerwo Ruto na mũndũ wake mathiũrũrũke. Ta rĩu ngũria atĩrĩrĩ Gatonye, deputy president mũcara wake warutwo igoti nĩ ciringi 1 million. Mũndũ ũcio kuma oya gĩtĩ kĩu rĩ nĩ mĩeri 10, cio nĩ 10 million. O mũthenya araheana ciringi 3 million every day, aheanĩte makĩria ya ciringi 700 million. Arutĩte kũ mbeca icio ciĩ budget-inĩ? Reke ngurie rĩu ũmenye andũ aya nĩ marakua andũ a Kenya wana makĩthiũrũka gũkũ ithuĩ nĩ empowerment tũreka. Rĩrĩa Gachagua arĩ kuo rĩ nĩguo mwanake ũcio wa Gĩkũyũ athiĩte kwĩra andũ hakabete makĩmugĩrĩria. Rĩrĩa Gachagua arĩ kuo rĩ ndaheaga andũ mbeca, niĩ gũtakĩrĩ mbeca ndaiyaga, ndingĩamaheire mbeca irĩkũ Gatonya? Niĩ na mbeca cia kũheana tondũ ndiaiyaga na ndirĩ ndaiya na ndikaiya. Ngũria atĩrĩrĩ, mbeca ici irathiũrũrũka na Mr. Yes rĩ itirĩ budget-inĩ, mũcara wake nĩ ũĩkaine, mbeca iria aheanĩte rĩ nĩ 700 million, mbeca iria arutĩte kũ? Okay. Ũguo nĩguo andũ a Kenya magĩrĩirwo nĩ kwĩyũria. Ũkĩrwo atĩ andũ aya atĩ maroka empowerment, atĩ nĩ andũ maroka gũteithia, wĩyũrie atĩrĩ we mũkenya, mbeca ici irauma kũ? Mũcara wa mũndũ ũyũ nĩ ũĩkaine, ĩ nĩ mbeca citũ tũraruta irĩkũ? Ciumĩte kũ mbeca icio ciothe? Mbeca icio itirĩ budget-inĩ. Mbeca ici nĩ iria irarĩ cia thibitarĩ, mbeca ici nĩ iria irarĩ cia gĩthomo, mbeca ici nĩ iria irarĩ cia kahũa, ikahĩtũkĩrio obici ya Ruto, ikahĩtũkĩrio obici ya National Intelligence Service. Mbeca iria itwaragio ciũria igacoka ikarutĩrwo hau mũkareherwo, na no inyuĩ mũraruta no mbeca cianyu, no inyuĩ mũraruta magoti maya, no mũraruta inyuothe Kenya, igacoka ikareherwo andũ anini. Andũ aya nĩ marakua andũ a Kenya na wana magĩtuĩra atĩ nĩ empowerment mareka, na nĩ mbeca citũ maraiya magacoka makarehera andũ, na gũtirĩ mũndũ toĩ mbeca ici nĩ kũiywo ciyĩtwo, tondũ mũndũ ũyũ mũcara wake nĩ ũĩkaine na mbeca ici itirĩ budget. Gũtirĩ mbeca ciĩkĩrĩtwo budget cia empowerment, nĩ mbeca cia mũingĩ iraiywo. Waiga bũrũri nĩ gũthira ũrathira, no mũkĩingĩra kana actually mwaingĩra wĩ deputy president waingĩra bũrũri mwakorire ũrĩ o mũthiru. So warĩ thĩ bũrũri, no rĩu ũthiĩte thĩ nginya maita 10 harĩa warĩ, tondũ mbeca ciarĩ nini, gũtiarĩ kwega tondũ kwarĩ na mathĩna maingĩ mũno ma COVID na marĩa mangĩ, twarĩ thĩ mũno. Rĩu ningĩ tuoka rĩ tũgĩkĩra ngia rĩu ya ũici, rĩu ningĩ twĩ handũ horu mũno makĩria ya harĩa twarĩ, tondũ nĩ ũici mũtheri ũrathiĩ. Ngũrie atĩrĩ Gatonye, Mwai wa Kibaki tũrehire gĩthomo kĩa bure, Ruto yakĩninire. Rĩu rĩ ciana ciĩ mũciĩ nyamũ arauga atĩ andũ matarĩ na plan, plan ciake ciothe nĩ iragũire. University financing model nĩ iragũire, ya SHA nĩ iragũire, na arauga atĩ mimi siwezi peana kwa watu hawana plan. Plan zake zote zimeanguka. He has no plan, he's a clueless person. Arĩ mũndũ tu mũhũri wa biacara wa gũka kũhũthĩra gĩtĩ kĩu gũcaria biacara na gwaka na gwaka mabiacara make. Mũndũ ũcio ndarĩ na plan ona ĩmwe, nĩ gũtwenia atwenirie plan arĩ nayo, tondũ maũndũ marĩa mothe arehete nĩ magũire. Rĩu rĩ nĩ ũici mũtheri ũrathiĩ na mbere, na nyamũ ĩyo ya empowerment nĩyo ngwĩra andũ a Kenya na andũ aitũ, gũtirĩ ũici ũrũgĩte ũcio, tondũ no mũkĩũrie mũndũ ũcio nĩ hĩndĩ arokire aheirwo gĩtĩ mĩeri 10 rĩ, mbeca ici araruta kũ? Nĩ atwĩre kũrĩa irauma. Yes. Tũrĩkie na ndeto yuma ngathĩti-inĩ ũmũthĩ, ũhoro wa matharaita ma Kenya gũkorwo makĩhũthĩrwo kũrĩa nĩ RSF kũrĩa bũrũri wa Sudan. Ĩno nĩyo ndeto ĩrĩa watwĩraga. Ĩ nĩ ndaugĩte Gatonye, ngiuga William Ruto nĩ anyitanĩte na mũndũ wĩtagwo Hemeti wa kũrĩa Southern Sudan, ũrĩa ũrathondeka thirikari ya maigĩrĩra akĩenda kwĩhutia thirikari ĩrĩa ĩkuo, na nĩ mahũraga biacara ya thahabu na William Ruto, na arehaga thahabu gũkũ ikokĩra Kenya, igathambio igathiĩ Dubai, nake Ruto akamũteithia kuoya mĩcinga agĩtwaraga Sudan kũraga ciana na atumia. Na ndĩrarigwo Ruto nĩkĩ oragia ciana, tondũ warora rĩ kanitha ya Kĩambaa rĩ ciana ciacinirwo arĩ ndeto-inĩ icio, ciana cia Gen Z iroragwo nĩwe mwene ndeto icio. Rĩu rĩ Arateithia andũ a Southern Sudan na mĩcinga kuma Kenya. Na mĩcinga ĩyo nĩ ĩronekire. Na nĩ ndaugĩte ngĩrwo atĩ na Musalia akiuga atĩ nĩ maheni. Gachagua nĩ bitter mũno tondũ nĩ arutirwo gĩtĩ-inĩ. He is bitter, that is why he is talking that way. There is nothing like that. Today mĩcinga yakorirwo ya Kenya. Bũrũbũrũ cia Kenya, bomu cia Kenya, nguruneti cia Kenya. Tondũ arehaga ngũrũdi, akarehera Ruto, akanengerwo mĩcinga. Mĩcinga ĩrĩa yumĩte Kenya ĩtũmĩtwo South Sudan nĩ ĩroraga ciana na atumia. Koguo rĩ, Ruto tũkĩmũria ũhoro wa gĩkuũ gĩa ciana citũ kĩa Gen Z, ona gĩkuũ gĩa ciana na atumia a Sudan, thakame ĩyo ĩ moko-inĩ make. Tondũ tige nĩwe ciana icio itingĩrakua. Tige nĩwe ũretĩkĩra kũneana mĩcinga nĩgetha aheo thahabu. Na ndakwĩrire mũndũ ũcio nĩ mũndũ wa biacara. Ndarĩ na bata na gwatha bũrũri ũyũ kana kũũtongoria. Endaga gĩtĩ athũkũme acarie biacara. Na ndarenda kũmenya kana thakame nĩ ĩraitĩka, kana atumia nĩ marakua, kana ciana nĩ irakua. Bona one mbeca. Mbeca nĩ ciekĩrire mbere, na nĩ etĩkĩtie mbeca mũno. Na mbeca icio nĩcio ararehe kĩrĩma. Nĩcio aragũra mbunge aitũ nacio na aini aitũ. Koguo ambunge aitũ na aini aitũ mwakua mbeca icio cia Ruto, ona inyuĩ mwĩna thakame ya ciana cia Southern Sudan na atumia. Tondũ mĩcinga ĩyo nĩ ĩroraga ciana na atumia thĩinĩ wa Southern Sudan. Na nĩ rĩu nĩ aratũreheire hathara tondũ macani maitũ marĩa marathiaga Sudan nĩ mararũgamirio. Rĩu macani maitũ makwamĩte Mombatha. Mũndũ nĩ atũreheire hathara nene mũno ta bũrũri, na tũgacamba mũno, na tũgetanio na ciĩko itarĩ njega cia gũita thakame. No niĩ njuge atĩrĩrĩ, ndarora rĩ, o ũrĩa Ngai erire Kaini oraga mũrũ wa nyina Abel, William Ruto, ciana icio ũroragire cia Gen Z, ciana iria citũ wacinire Kĩamba, ciana icio ũroraga na atumia kũrĩa Southern Sudan, ũthamaki waku ũkũhũrũka na ũitĩke na ndũkawona rĩngĩ nĩ ũndũ wa thakame ĩyo wĩnayo moko-inĩ maku. Na mwandũ wa nyũmba itũ arĩa maranyitanĩra na Ruto gũkunyanĩra rũrĩrĩ rwitũ na kũmũteithĩrĩria gũita thakame na gũtongoria na ũtongoria wa gũita thakame, ndĩmere mũcera na mũkũndũ akũndũkaga take, na inyuĩ cuma yanyu ĩrĩ riko. Nĩ maũndũ macio mũratwĩka nĩ kũnyitanĩra na mũndũ ũraita thakame ya ciana na atumia, mũmũtũgagĩrie, mũkĩmũnyitagĩrĩra, mũkĩmũgocaga, mũgĩtwĩraga ũrĩa arĩ mwega rĩrĩa ciana citũ nĩ gũkua irakua, rĩrĩa ciana irakua Sudan, rĩrĩa atumia marakua Sudan. Ona inyuĩ kĩrĩa gĩkũmũkora, rũcamio rwa mwathani rũkĩmũkora, ona inyuĩ mũtihonokera ho. Reke tũkinyie hau. Mheshimiwa, no gũrĩ na kaũndũ ndenda kũgweta kana ihe? Niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ ingĩenda kuga no kuga kwĩra andũ a nyũmba itũ nĩ thengiũ. Tũthiĩ na mbere na kwendana, twĩmenyerere mũno, mbeca ici cia Ruto itigatũgayanie, akunyanĩri a rũrĩrĩ matigatũgayanie, tũikare twendanĩte, ũrũmwe witũ nĩguo hinya witũ, tũtwarane thabarĩ ĩno. No ngũthiĩ na mbere na gũcera matũũra-inĩ, na ndoka mũkanyamũkĩra ũrĩa mũnyamũkagĩra nĩ ngenaga. Niĩ ndĩikaraga ngĩmũheaga ndeto cia ma, niĩ gũtirĩ hĩndĩ ngamũhenia, gũtirĩ hĩndĩ ngendia rũrĩrĩ rwitũ, gũtirĩ hĩndĩ ngarũkunyanĩra. Niĩ nĩ ndeheanĩte na ngehotha kũhonokia nyũmba ĩno itũ ndĩkaninwo. Na koguo niĩ kĩrĩa ngũria no mahoya. Mũnyitĩrĩre na mahoya, mũndirikanage hĩndĩ ciothe. Ngai ahe hinya, ahe ũmenyo, ahe ũrũme, ahe ũcamba wa kũgitĩra nyũmba ĩno itũ ndĩkaninwo nĩ William Ruto. Tondũ twaga gwĩka ũguo twĩna mathĩna maingĩ mũno. Actually, tũtanarĩkia he ciũria ngugĩte nĩ ciorio. Mũndũ ũkugĩte gavana wa Nairobi kana gaka nĩ kaũndũ mũrabanga, na mũgagabanga atĩa? Nairobi nĩ tuonire thĩna o rĩngĩ. Twehokire mũndũ tũtoĩ. O ũrĩa twehokete Ruto, nĩ twekire mahĩtia maingĩ mũno Gatonye. Mwanake ũcio gavana wa Nairobi twamũheire gĩtĩ kĩa gavana tondũ twamũheire kura cia nyũmba itũ 500,000 agĩtũgarũrũka. Nĩ ahatĩrĩirie nyũmba itũ mũno na kũmenyarara na gũtũthĩnia, andũ a biacara makahũrwo, andũ aitũ makaingatwo, nyũmba ciao ikamomorwo. Gavana ũcio no nginya tũmweherie. Na nĩ twarĩtie na Kalonzo na nĩ tũgũcira nake na nĩ tũiguithanĩtie nĩgetha tũkorwo tũgĩsupport candidate ũmwe. Na ndikwenda, ndigũconoka ngiuga nĩ tũkũrũgamia candidate wa nyũmba ĩno itũ thĩinĩ wa Nairobi. Mũndũ ũĩ ruo rwa indo, mũndũ ũĩ kũramata, mũndũ ũĩ gũcokanĩrĩria indo, na mũndũ ũĩ nĩ ũru gũthũkia indo cia andũ. Tondũ mwanake ũcio wĩ kuo ndarĩ kĩndũ Nairobi, nĩkĩo atarona indo cia andũ ta ciĩ bata. Ti mũbiacara, ndoĩ bata wa biacara. Koguo kĩama gitũ kĩa DCP nĩ gĩkũrũgamia gavana Nairobi wa nyũmba itũ, na nĩ tũgũsupportwo nĩ andũ a Kalonzo na nĩ tũkũhotana, tondũ gatagatĩ ga kura citũ na cia Kalonzo na cia Baruhia tuonganĩrĩria nĩ tũkwaranĩria gĩtĩ kĩu nĩ tũkuona. Na tondũ tũgũkorwo tũkĩaria na andũ a Baruhia na Ikamba, itĩ icio kĩa gavana gĩa senator women rep nĩ tũkũbanga na tũiguithanie, no gĩtĩ kĩa gavana kĩu nĩ tũrenda DCP yoe na muno muno tukorwo na mundu wa nyumba itu, mundu uĩ ruo rwa indo, tondu indo iria nyingĩ ciĩ Nairobi ĩno nĩ cia nyũmba itũ. Koguo nĩ tũkwenda mũndũ ũĩ ruo rwa indo na ũngĩhota gũciĩgitĩra na ũngĩhota kũgitĩra andũ aitũ. Kĩũria kĩa mũthia, he mũndũ wa nyandĩkĩra message anjũria, former Chief Justice Maraga e gĩkundi-inĩ kĩanyu kana? Tũraigua akiuga Ruto ainũke, no ndokĩte harĩa tũrĩ. Oka nĩ tũkũmwamũkĩra, ithuĩ tũtirĩ na thĩna. Mũndũ wothe ũrenda Ruto ainũke nĩ witũ, you know, ũrĩa ũrenda Ruto ainũke kuma ngoro, no ti na mĩromo, tondũ kũrĩ arĩa marauga inũke na mĩromo, no ngoro ciao nĩ Ruto thĩinĩ. Nĩ mĩromo tu, no ngoro biũ wathikĩrĩria ũrĩa mararia, ngoro ciao nĩ cia Ruto. Acio tũtirenda ũhoro wao. No Chief Justice Maraga twamũthikĩrĩria rĩ, ũrĩa araria na ũrĩa tũraria nĩ iratwarana, koguo angĩũka tũnyitanĩre. Raila Odinga angĩgoka thutha-inĩ? Raila ndigwĩciria niĩ no ndĩmwĩtĩkie, tondũ nĩ ũrakunyanĩire andũ a Kenya, nĩ ũrendirie agency, arahangĩra nda yake. Rĩu ndaragĩrĩria andũ a Kenya, andũ no kũragwo maroragwo akirĩte, tondũ no kũrĩa ararĩa. Kanua gake nĩ kaihũru irio, ndangĩhota kwaria. Niĩ ndingĩmwĩtĩkia. Ndiũĩ andũ aya angĩ tũkoragwo nao hihi no mamwĩtĩkie, no niĩ ndingĩmwĩtĩkia na ndingĩmwĩhoka. Na niĩ ndikuona tofauti ya Raila na Ruto, nĩ kĩndũ kĩmwe, na nĩkĩo maranyitanire. By the way, onokorwo twathurire Raila rĩ, ũrĩa Uhuru endaga rĩ, angĩanyitire Ruto ningĩ manyitane. Koguo tũtiarĩ na mũnyaka, twarĩ na mũtino. Twarĩ na mũtino. Probably ũrĩa tũngĩgakiuga ciakĩrĩ hiti igĩrĩ, ĩmwe ĩ magego ĩrĩa ĩngĩ ĩtarĩ, ithuĩ tũkĩoya ĩrĩa ĩ magego ĩ. Rĩmwe tũkeyũria kahihi tũngĩoete hiti ĩno ĩtarĩ magego, tondũ ĩno ndĩngĩtũrĩa tũrire mũthenya ũmwe. Nĩguo ndĩreyũragia mũthenya ũngĩ, ndĩreyũragia atĩrĩrĩ, rĩu rĩ twarĩ na hiti igĩrĩ haha, ĩmwe ĩrĩ magego ĩrĩa ĩngĩ ndĩrĩ. Korwo hihi nĩ twaranĩirie na Uhuru rĩ, ndeciria ũtukũ korwo nĩ twarĩtie rĩ, Ĩmwe yarĩ kĩguru. Korwo nĩ twarĩtie rĩ, ngwĩciria Uhuru nĩ onete akona ici hiti nĩ igĩrĩ, ĩmwe ĩ magego ĩrĩa ĩngĩ nĩ kĩbogoyo. Hihi Uhuru akona ĩno ĩtarĩ magego rĩ, anga nĩ njega ndĩngĩtũnina. Korwo nĩ twarĩtie hihi rĩ, hihi no korwo nĩ tũngĩoete hiti ĩtarĩ magego. No niĩ ndingĩmwĩtĩkia. Acio erĩ ndingĩmetĩkia. Andũ aya twĩ nao aya so far rĩ, no tũramarora nao. Ndĩ careful, ndĩ careful, ndĩ careful mũno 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 mũno, gatonye mũno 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 mũno, tondũ mahĩtia marĩa ndekire nĩ manene mũno na nĩ maturĩtie nyũmba itũ na tũkona thĩna mũno mũno ta nyũmba. Ndingĩ afford to make a mistake a second time. No nginya ngorwo ndĩ very careful. Koguo na twĩ nao tũramathũrima kahora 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 kahora. Ngai atũteithie, atũhe ũmenyo, atũhe ũgĩ, atũhe discerning spirit, tumenye biũ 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 nũ tũngĩtwarana thabarĩ ũtangĩgarũrũka nyũmba itũ. Okay, tũgũkinyia hau. Thengio mũno, thengio mũno mwĩroreri, thengio mũthikĩrĩria witũ we watwamũkĩra kũhĩtũkĩra Kameme FM, Kameme TV. Tũgagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Reke tũkwendithĩrie mũthenya mwega kũrĩa wathiĩ kũmatha. Tũrahoya Ngai nĩgetha ũkĩrĩme kũrĩa kumagia. Njĩtagwo Gatonyo wa Mbũgua, ĩmwe kwa ĩmwe kuma mũciĩ wa Karen. Thank you so much. Ũrerorera Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a